Amen.
tũhonokagia na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku na hinya ũgocwo tene na tene. Ameni. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, nawe ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Ameni. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũthamaki waku nĩ ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Ameni. Arogocwo Ngai na Roho na Jesu mũkũũri witũ, mũtheru wa Isiraeli, Ngai wa kĩgongona, we ũtũũraga tene na tene. Ngai ithe witũ, rũciinĩ rwega nĩ tuoka mbere ya ũthiũ waku. Ngai ithe witũ, mbere nĩ gũgũcokeria ngatho kuona nĩ ũtũtongoretie ithuothe ũmwe witũ. Ngai ithe witũ, tũgĩũka gĩikaro gĩkĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩtĩte ndungata yaku Rabani, Ngai ithe wa maithe maitũ na mũtumia wake Debora, twĩ nake gĩikaro gĩkĩ na ciana ciake, ona bamĩrĩ yao ya mbarĩ wa Abu. Ngai ithe wa maithe maitũ, Ngai ithe witũ, arĩa marutĩte wĩra mũnene nĩ ũndũ kuma rĩrĩa Rabani akoretwo na thĩna wa mũrimũ, nĩ mehotorete harĩ we Ngai ithe witũ, ona kanitha ũndũ ũmwe Jesu mũthĩnjĩri mũnene. Nĩ twagwĩta nĩ ũndũ nĩ tũkũhoete nĩ ũndũ wa Rabani mũno kuma rĩrĩa arwarire, na tondũ nĩ ũmũtũrĩtie Ngai ithe witũ, tuoka gũgũcokeria ngatho nĩ matukũ macio ũratũhete we, na tũgaikarania nake gĩtugĩ gĩa kanitha. Ngai ithe wa maithe maitũ, na gĩtugĩ kĩa bamĩrĩ yao Jesu mũthĩnjĩri mũnene. Nĩ twagwĩta ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ũndũ mwĩrĩ wake nĩguo tũrathiĩ gũcokia tĩĩri-inĩ, no muoyo wake nĩ ũkuĩte ũgathiĩ ũkawĩiga handũ harĩa hega. Nĩ twagĩgwĩta ithuĩ Ngai ithe wa maithe maitũ, wĩtĩkĩra gũtũtongoria na ũtwarane na ithuĩ. Tũcoketie ngatho Ngai ithe witũ kuona ũtũgomithanirie o mũndũ auma gwake, ũguo tũgomanire, tũgomanie mĩĩrĩ na tũgomanie ngoro, naguo wĩra ũyũ tũrute Ngai ithe witũ twĩ hamwe nawe. Ngai ithe witũ, nĩ tũkũhoya ũtũtongorie na ũtwarane na ithuĩ, ũtũhe kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe Ngai ithe wa maithe maitũ, nginya rĩrĩa wĩra ũyũ ũrĩkorwo ũcokete na thutha. Gĩtũtongorie na ũtũikarie rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai na Roho na Jesu mũkũũri witũ. Hamwe no Ngai ithe wa maithe maitũ, twĩna ciana cia Rabani haha na mũtumia wake, nĩ twametĩria hinya ũrĩa umaga igũrũ Jesu mũthĩnjĩri mũnene, ũrĩa ũtaheanagwo nĩ andũ a gũkũ thĩ. Ngai ithe witũ, nĩ twametĩria wega waku Ngai ithe wa maithe maitũ, nĩ twekĩra gatagatĩ rũgiri Ngai ithe wa maithe maitũ nĩ ũndũ wa caitani, nĩ ũndũ aikaraga akĩũrũraga Ngai ithe wa maithe maitũ agĩetha andũ a gũtambura. Nĩ ndahoya nĩgetha ũteithie bamĩrĩ ĩno na ithuĩ tũteithie ta kanitha ona bamĩrĩ yao, tũtongorie no twĩke wega rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai na Roho na Jesu mũkũũri witũ. Ngai Baba tũtongorie, Ngai Baba tũtongorie, Ngai Baba tũtongorie. Ngai nĩ twagwĩta ũtũtongorie tũkiuma gũkũ Ngai ithe wa maithe maitũ, nginya rĩrĩa tũrĩkinya kanitha-inĩ kũrĩa tũgũthiĩ kũigua ciugo ciaku na maũndũ ma ndungata yaku ĩno wĩtĩte Rabani Jesu mũthĩnjĩri mũnene. Ithuĩ twĩ haha na arĩa me njĩra, ona arĩa tũtarĩ nao haha Ngai ithe witũ, twahoya gũtongorio nĩwe, na rĩĩtwa rĩa Ngai na Roho na Jesu mũkũũri witũ. Maũndũ mothe me guoko-inĩ kwa Ngai na Roho na Jesu mũkũũri witũ. Ameni. Mwathani agocwo. Tũkwenda gwĩta transport manager nĩgetha oke atũtarĩrie ũrĩa tũgũthiĩ na nĩgetha tũhote kũrĩkĩrĩria. Sore, ngwenda kuga rĩtwa
Rĩtwa nĩ Joseph Kimani wa Kahũra na gwitũ akĩrĩ ka Mũkabi na Ngai amũrathime. Thengiũ tũrathiĩ tũhunjĩtie ũrĩa twahota kwĩhĩka. Karibu sana. Nĩgetha tũhote gũthikĩrĩria. Mũrĩega harĩ twarĩa kwa njĩtagwo Kennedy na ndoka haha nĩ ũndũ wa tũteithanie ũrĩa tũgũthiĩ. Tũngĩrora thaa wega, thaa ici nĩ thaa 2:20 na si thaa 2:20 thaa 2:20 na tũrenda gũthiĩ tũtarĩ na ihenya mũno. Koguo mĩbango itũ ya transport ihana ũũ. Ngari iria tũgũkĩte nacio na iria twakora gũkũ nĩ tũgũbangana nĩgetha tũkorwo twĩna muoroto ũmwe. Na gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ njũĩ kwĩna andũ matarĩ na ngari, nĩgetha tũtigatige mũndũ gũkũ. Niĩ na Boniface akuhĩrĩria haha. Boni, so nĩ ithuĩ tũgũkorwo twĩna mĩbango ĩyo. Koguo mũndũ wothe ũtarĩ na ngari na arĩa mena ngari tũkwamba gũbanganĩra harĩa nja. Na nĩ tũgũkorwo twĩna mũtaratara wa ũrĩa tũkũrũmĩrĩra. Stop over ya mbere ĩgũkorwo ĩgakĩra. Tũtirenda gũtiga ageni. Tũgũthiĩ tumanĩte thutha kahora. Stop over ya mbere ĩgũkorwo harĩa gakĩra. Na ndĩgũkorwo ĩ ya kũrũgama atĩ hau kuma ngari nĩ gwetanĩrĩra ndagĩka 5. Tũcoke tũthiĩ kũrĩa gwĩtagwo ka Mũkabi. Njĩra ĩrĩa tũkũgera nĩ ĩno ya Kagũndũ-inĩ. Tũtigũcoka Kaharati. Na ngari ĩrĩa ĩgũkorwo ĩ mbere nĩ KBM 894. Ĩyo nĩyo ĩgũtũhe mwerekera. KBM Boniface kuhĩrĩria. Ũyũ nĩwe tũgũkorwo twĩ nake. Koguo niĩ wanyona kana wone ũyũ, ũcio nĩwe tũgũkorwo tũkĩteithania nake. Ngari ĩyo KBM ĩgũcoka ĩrũmĩrĩrwo nĩ ngari ya Haas. Ithuĩ tũcoke tũrũmĩrĩre, tũgũbangwo. Koguo ũngĩkorwo ũtarĩ na ngari no twende kũmenya haha mũndũ ũtarĩ na ngari. Nĩ ngũiguĩte nĩgetha tũkĩrore ngari iria twĩ nacio kana nĩ tũkũfit. Haya, koguo nĩ ũgũtuona na nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩrie maũndũ macio. Otherwise nĩ ũndũ wa harĩa tũrathiĩ kanitha-inĩ, twathiĩ ndereba o ũcio wa KBM harĩa kanitha-inĩ hena parking 2. Hena kanitha-inĩ wa Catholic, hau hena ground na hena barabara na kwĩna security. Koguo ndũkaigue wĩna wasiwasi, twakinya twabanga ngari wega nĩguo maũndũ mothe nĩ megũkorwo me sawa. Asanteni. Thank you. Mwathani agocwo nĩ twakinya handũ hangĩ hega agũthiĩ kuona mwĩrĩ. Tũkwenda kwĩgaya wega. Arĩa matekũingĩra kuona mwĩrĩ rĩu makinyire kũingĩrĩra harĩa. Nĩ ndamahe Kagũndũ-inĩ. Ĩni. Tuonere mwĩrĩ na wĩna hau kuona mwĩrĩ. Twauma rĩu hau tũgũthiĩ ngari-inĩ. Koguo nĩ twarĩkanĩra na andũ a Ngai arĩa mekũingĩra, nĩ tũgũthiũrũrũkĩria harĩa andũ aigana ũna nĩgetha tũgoce Ngai, andũ makĩonaga kĩ mwĩrĩ. No bamĩrĩ nĩo mekũrigia, koguo andũ arata aya aitũ ithuothe tũkũingĩra hau nĩ ithuĩ tũgũtongoria tuone mwĩrĩ. Na tondũ nĩ twahoerwo gũtirĩ na ũndũ ũngĩ, no kũingĩra tũkũingĩra nĩgetha tuone mwĩrĩ, nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Tũrũgame na igũrũ nĩgetha twĩbange wega, hau tũkirie nĩgetha tũhote kũingĩra. Bamĩrĩ mũhorerete na arĩa matekuona mwĩrĩ nĩo tũguga megũcoka na thutha ũguo maumĩrĩra haha.
Karibuni sana.
Amaema ya meno ulo
nama Githini wa kanitha noguo gutarie Yesu agabiria tumunyariri Ombe kirikaniro kieru Iro umite kuri Jehova Ucokeria ucokagiriria Kinoro muru urujaga Andu othe mundu na njira yake Wathani witu niothire ciiga Iciothe na gĩcio na wendani Mũtwe na moko na maguru Na matũ na maitho ningĩ na kanua Gĩro umĩte kũrĩ Jehova Nĩgũcokerio cokagĩrĩria Na mũru ũhurujaga Andũ othe mũndũ na njĩra yake Ũrĩa ciothe warĩkia kũmbwo Jehova kĩũitĩria Orege uge wa kũrutithia Kĩra o wĩra wake o mwene Umĩte kũrĩ Jehova Nĩgũcokerio cokagĩrĩria Na mũru ũhurujaga Andũ othe mũndũ na njĩra yake Kanitha wothe ũkĩgĩa tũmwo Ĩna nabii na arutani Cia mairigagwo cia kuonania Na gũteithania na gũtarana Ĩno umĩte kũrĩ Jehova Nĩgũcokerio cokagĩrĩria Na roho mũru ũhurujaga Andũ othe mũndũ na njĩra yake Ĩga wĩhinya nĩgũkũrana Rorĩa wa ma na roho mũru Ũrĩa ũngĩbuthia kanitha wothe Ũharagane ũtuĩke mũkuũ No umĩte kũrĩ Jehova Nĩgũcokerio cokagĩrĩria
Iuna tena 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 Iwewa kukueire Ikane ikane nata Ikuma irenewe Onama kinya mariatia Idurage ahiwe Imadena mode magiuka Adidemo magi Yeah.
tukamuona na maitho tondu niwe watukurire mwana ucio muoreri riu ni mwene hinya wothe ingikuga thiete tietaga twamakũriwa aciarĩtwo kwa Daudi na ndiwe Kristo nikuo mũkonekana arĩa karĩ ĩkaubĩtwo na tama ake mũharati ũrekio arĩkia kuga makĩona igũrũ arekio Ngai gĩtutu mekũina rũrũ igũrũ Ngai nĩagathwo arĩ gũciaranwo ciana cia Ngai ciendane matu-inĩ na thĩ ĩno aikarĩte thĩ ũtukũ arĩithia mbũri
mahinya makwa mothe indikinyagĩra Jesu indikinyagĩra Jesu indikinyagĩra Jesu ena ngoro yakwa yothe yakwa nĩyonjeke njĩra yakwa nĩ ngutheru na nĩ njĩra yakwa mbata o matuku mothe gũkũthi nĩndĩkinyagĩra Jesu nĩndĩkinyagĩra Jesu nĩndĩkinyagĩra Jesu ena ngoro yakwa yothe yakwa nĩ ya muoyo na nĩ njĩra ya gĩkeno gĩtagathira mũciĩ-inĩ wakwa igũrũ nĩndĩkinyagĩra Jesu nĩndĩkinyagĩra Jesu nĩndĩkinyagĩra Jesu ena ngoro yakwa mũgambo wa Jesu nĩ mwathani witũ Jesu nĩ mũkũri witũ nĩkinyagĩra yacirithia nĩamaricaĩ na nĩkĩmarũa othe mamũricĩirie ndundu mecirie ndĩmamũtegea kĩaria nĩguo mamũcambie Jesu akĩmahota no thingu na ũhoro hama Ngai nĩaihũrire kĩmeia mahinga icio tondũ andũ arĩa angĩ makĩario ũcio no maingatwo thunagogi makĩrwo maikaragĩra agĩtĩkia Musa makoa mĩrigo magakuithia andũ na matingĩoya na kĩara athukirwo nĩ Jesu imeo amerire atĩ makeraga rũmurumagate ngamĩra makamĩmeria magĩturwo Jesu amera manambĩrĩra thike mũndũ mũkuũ ĩkagemio igũrũ na thĩinĩ kũiyũire igunyũ akiumũrĩrwo nĩ Jesu ĩmatheragia ikombe igũrũ na thani na thĩinĩ gwĩ gĩko gĩa ũici na ũtunyani magetia thakame ya andũ arĩa atheru kuma ya Habili na anathi othe ona arĩa Zakaria ũrĩithi mũtheru Jesu nĩacirithirio nĩ Afarisai na ndĩkimarũa othe mamũrigicĩirie athira ndundu mecirie mamũtegea kĩaria nĩguo mamũcambie Jesu akĩmahota no thingu na ũhoro hama wa Ngai nĩaihũrire meia mahinga icio tondũ andũ arĩa angĩ makĩario ũcio no maingatwo thunagogi makĩrwo maikaragĩra ũgĩtĩkia Musa makoa mĩrigo magakuithia andũ na matingĩoya na kĩara athukirwo nĩ Jesu imeo amerire atĩ makeraga rũmurumagate ngamĩra makamĩmeria magĩturwo Jesu amera manambĩrĩra thike mũndũ mũkuũ ĩkagemio igũrũ na thĩinĩ kũiyũire igunyũ makiumũrĩrwo nĩ Jesu ĩmatheragia ikombe igũrũ na thani na thĩinĩ gwĩ gĩko kĩa ũici na ũtunyani
Mai
ciana cia thamaki mangĩkarega gĩthima ona niĩ nĩngamarega twarega roho thingu tũkagaya ta Esaũ endetwo nĩ ithe arathimwo akĩenda irio cia iria rĩmwe tũgakenwo mũno mũno ikiri cia gatũrũme nĩmakagoca mathani mena thũmbĩ cia thahabu arĩa matarĩ mathani thĩinĩ wa nyũmba ya ngoro makagaĩrwo mũtino nĩ ũndũ tiayona tiahoro ndũngĩgaya ta Musa rĩrĩa rĩkwa Firaũni akiuma nyũmba yo nene akĩgaya mĩnyamaro tũgakenwo mũno mũno ikiri cia gatũrũme nĩmakagoca Mwathani mena thũmbĩ cia thahabu gũkena nĩ ũrĩa ũkerega tondũ ndakariganĩra aigĩirwo thũmbĩ yo nene igai rĩtanathira ũrĩa wĩna mũtharaba angĩkaga kũhurũkia ona tekuona mũnyaka nĩakagaĩrwo thamaki tũgakenwo mũno mũno ikiri cia gatũrũme nĩmakagoca Mwathani mena thũmbĩ cia thahabu arĩa athingu nĩ arathime rĩrĩa mekũnyarirĩka tondũ wa kwĩrĩgĩrĩra bũrũri warĩa me muoyo ngũmwĩra na matwĩ mbũri gatagatĩ-inĩ ka nyamũ mathani-inĩ mo igũrũ cia kũhingũra matu-inĩ tũgakenwo mũno mũno ikiri cia gatũrũme nĩmakagoca Mwathani mena thũmbĩ cia thahabu Mwathani endire Betũrũ nĩ ihiga rĩa ũthamaki rĩrĩa rĩoni ona angĩkorwo nĩ athĩni kana ciana cia ũthamaki mangĩkarega gĩthima ona niĩ nĩngamarega twarega roho thingu tũkagaya ta Esaũ endetwo nĩ ithe cia gatũrũme nĩmakagoca Mwathani mena thũmbĩ cia thahabu arĩa matarĩ mathani thĩinĩ wa nyũmba ya ngoro makagaĩrwo mũtino nĩ ũndũ tiayona tiahoro ndũngĩgaya ta Musa rĩrĩa rĩkwa Firaũni akiuma nyũmba yo nene akĩgaya mĩnyamaro tũgakenwo mũno mũno ikiri cia gatũrũme nĩmakagoca Mwathani mena thũmbĩ cia thahabu gũkena nĩ ũrĩa ũkerega tondũ ndakariganĩra aigĩirwo thũmbĩ yo nene igai rĩtanathira ũrĩa wĩna mũtharaba angĩkaga kũhurũkia ona tekuona mũnyaka
kwenda roho yakwa inaruo ona mwili wakwa wothe no Ngai ndangĩnjiguithia ingĩona igerio iritũ ndaiga ngoro-inĩ yakwa o ũrĩa ũkwenda ona ngĩgĩa nduma ndomĩrĩria ngoro-inĩ ĩka Ngai wa ũhonokio o ũrĩa ũkwenda thĩnĩka ndĩ o nyiki nĩkuonana na ratakwa Ngai wakwa ĩka wakwa o ũrĩa ũkwenda ũngĩnjĩta tũtigane na kĩrĩa nyendete mũno kĩiyũkie nĩ gĩaku Ngai o ũrĩa ũkwenda ndani wakwa garũra o ta ũrĩa kwagĩrĩire anjiga no tuĩke Ngai o ũrĩa ũkwenda roho yakwa ĩna ruo ona mwĩrĩ wakwa wothe no Ngai ndangĩnjiguithia ruo o ũrĩa ũkwenda ona ingĩkua mwĩrĩ ũyũ nĩngona gĩkeno igũrũ nĩngainaga nyĩmbo igũrũ o ũrĩa ũkwenda ingĩnjĩta tũtigane na kĩrĩa nyendete Ngai na gũkũ thĩ
Jesuito imudhambetio nĩ thakame mũhonokia witũ nĩ wa kwĩhokwo nĩ mũkũmwĩhokao rĩu inyuĩ nĩ mũthambĩtio nĩ Jesũ rĩu ngoro cianyu nĩ njerũ ta ira nĩ mũthambĩtio nĩ mũhonokia nĩ mũceraga na mũhonokia na mũtheragio nĩ thakame nĩyo igongona rĩa gũtũthereria nĩ mũkũrĩtĩkia rĩu inyuĩ nĩ mũthambĩtio nĩ Jesũ rĩu ngoro cianyu nĩ njerũ ta ira nĩ mũthambĩtio nĩ mũhonokia gũikania nĩ agoka narua nĩ mũgakorwo mũrĩ ake ngoro cianyu nĩ igakinya igũrũ igatũrage na Mwathani inyuĩ nĩ mũthambĩtio nĩ Jesũ rĩu ngoro cianyu nĩ njerũ ta ira nĩ mũthambĩtio nĩ mũhonokia ĩtigai mehia manyu mũthambio nĩ thakame inyuĩ nĩ mũthambĩtio nĩ Jesũ rĩu ngoro cianyu nĩ njerũ ta ira nĩ mũthambĩtio nĩ mũhonokia mũkinyĩte harĩ Jesũ witũ nĩ mũthambĩtio nĩ thakame mũhonokia na mũtheragio nĩ thakame nĩ igongona rĩa gũtũtheria nĩ mũkũrĩtĩkia rĩu inyuĩ nĩ mũthambĩtio nĩ Jesũ rĩu ngoro cianyu nĩ njerũ ta gũikania nĩ agoka narua nĩ mũgakorwo mũrĩ ake ngoro cianyu nĩ igakinya igũrũ ngoro cianyu nĩ njerũ ta ira nĩ mũthambĩtio nĩ mũhonokia ĩtigai mehia manyu mũthambio nĩ thakame yake gĩthima gĩa thakame kĩrĩ haha nĩ mũgũkĩhokao rĩu inyuĩ
twaririkana rĩu kĩhendo kĩa Jesu otorĩa mwathani rĩrĩa akuire ngoro yarutire ĩcoke kũrĩ Ngai o ũguo na ithuĩ tũrĩ ake ngoro citũ ciothe nĩtũmweone wakũhoya Jesu ũikarie ũtukũ wothe ona hingo ciothe wakũhoya rĩngĩ ũikarage ngoro-inĩ citũ rĩu ndũgatonye ũguo nĩtũkwenda rĩu tũrĩ thĩ tũtũre na kĩendo na tha cia Mwathani Ũtatũ Mũtheru Ngai ũmwe twĩka wakwa nĩ thĩ na niĩ nduĩke waku Yohane thũu nĩ gwatuka twaririkana rĩu kĩhendo kĩa Jesu o ta ũrĩa Mwathani rĩrĩa akuire ngoro arutire gĩcoka kũrĩ Ngai o ũguo na ithuĩ ake ngoro citũ ciothe nĩtũmweho rĩu twakũhoya Jesu ũtũikarie ũtukũ wendo na tha cia Mwathani Ũtatũ Mũtheru Ngai ũmwe twĩka wakwa ndĩ thĩ na niĩ nduĩke waku Yohane thũu nĩ gwatuka twarira akuire ngoro arutire ĩcoke kũrĩ Ngai o ũguo na ithuĩ tũrĩ ake ngoro citũ ciothe nĩtũmweho rĩu twakũhoya Jesu ũikarie ũtukũ wothe ona hingo ciothe twakũhoya rĩngĩ ũikarage ngoro-inĩ citũ rĩu ndũgatonye ũguo nĩtũkwenda rĩu tũrĩ thĩ tũtũre na kĩendo na tha cia Mwathani Ũtatũ Mũtheru Ngai ũmwe atumia othe anake na airĩtu ona tũirĩtu ũkĩhai toyo inyuĩ mwĩrirĩirie njĩra muoyo amũkerirĩria ũrĩa mũtarĩ wa maeni iguai gĩtina kĩa nyũmba ĩrĩa ya ũhonokio Jesu akĩire andũ othe tũkoima werũ-inĩ magerio-inĩ make etire Petũrũ na Jakubu na Johana makĩrathimirwo kĩhana maithori akĩmatua nyũmba ya ũhonokio ya kũhonokia nĩo andũ othe yume gwĩ Caitani iguai gĩtina kĩa nyũmba ĩrĩa ya ũhonokio Jesu akĩire andũ othe Mwathani twathurire Petũrũ na Jakubu na Johana atatũ akĩmambatia kĩrĩma gĩtheru akĩmahoera
Yemuoe na iguru bende urana ibaranete Yemuoe na iguru bendera yake Murute wira mutare na guaya wira mwathani ni muingi ma Ara urana mutare na guaya Kahora kahora mwana girie Eandiria wira saitani Kristo niwe munene witũ na mbere tũrĩ aingĩ mũno Twĩhambe na Jesũ nĩtũgatoria injiri na kana nĩ iti mũrango tũtikatwone gũcitũ araũranai mũtarĩ na guoya kahora kahora mwaranagĩria eanĩriai wĩra wa Saitani Kristo nĩwe mũnene witũ mwene hinya wothe twagũthaithama na ndũgatũtige ithuiki arayathira amũre ndwaku waku igũrũ tũkaheo muoyo araũranai mũtarĩ na guoya kahora kahora mwanagĩrie eanĩriai wĩra wa Saitani Kristo nĩwe mũnene witũ andũ arĩa angĩ mwĩthagathagei na mũtigakane Jesũ mwathani mwega na mũreri mũngĩ mũrega ndagakena araũranai mũtarĩ na guoya kahora eanĩriai wĩra wa Saitani Kristo nĩwe mũnene witũ ngakena mũno ndakinya igũrũ kũrĩa mwathani twathire nĩokandĩria maũru mothe marĩa ndonetwo nĩ Saitani araũranai mũtarĩ na guoya kahora kahora mwanagĩrie Maguta matheru nĩguo mwahumbirwo kĩrumi ngiuma kũrĩ Ngai makanitha ma ndũrĩrĩ ciothe hĩndĩ ĩrĩa mwaitĩrĩirio maguta mũgĩtuo itugĩ cia thahabu mũcuragie tawa nĩguo mwahumbirwo kĩrathimo hamwe na kĩrumi ikiuma kũrĩ Ngai ngata ciothe cia makanitha nĩmũigĩrĩirwo moko mũkĩĩta mũrũgamĩtio mbere ya Ngai mũgĩtuo aira nĩguo mwahumbirwo kĩrathimo hamwe na kĩrumi ikiuma kũrĩ Ngai athuri na atumia hĩndĩ ĩrĩa mwaingĩranirio nĩ kanitha aira mehumbĩte irĩkanĩro amĩtwa yama nĩguo mwahumbirwo kĩrathimo hamwe na kĩrumi ikiuma kũrĩ Ngai anake na airĩtu mũthenya ũrĩa mwaciarirwo rĩngĩ nĩ kanitha mũkĩbatithio marĩtwa meru aira marũngĩo nĩguo mwahumbirwo kĩrathimo hamwe na kĩrumi ikiuma kũrĩ Ngai kana nĩ theru ciarathimĩirwo mũthamaki wa Ngai nĩ Jesũ hĩndĩ ĩraigire mũmenyerere kwĩtithia kamwe nĩguo mwahumbirwo kĩrathimo hamwe na kĩrumi
Akeranĩria maguta matheru nĩguo mwaumirwo kĩrathimo hamwe na kĩrumi ikiuma kũrĩ Ngai akanitha mandũrĩrĩ ciothe hĩndĩ ĩrĩa mwaitĩrĩirio maguta mũgĩtuo itugĩ cia thahabu mũcuragie tawa nĩguo mwaumirwo kĩrathimo hamwe na kĩrumi ikiuma kũrĩ Ngai ngata ciothe cia makanitha mwaigĩrĩirwo makwamũkĩrĩka mũrũgamĩtio mbere ya Ngai mũgĩtua ira nĩguo mwaumirwo kĩrathimo hamwe na kĩrumi ikiuma kũrĩ Ngai athuri na atumia hĩndĩ ĩrĩa mwaingĩranirio nĩ kanitha Ngai amehumbĩte irĩkanĩro na mĩtwa yothe nĩguo
igũrũ ya mwenawe nĩ onga kenaga tondũ ngatũraga hakuhĩ makĩria Ngai wakwa hakuhĩ nawe Ngai nĩ gwakwenda hakuhĩ makĩria Ngai wakwa ihingo
Matuko
Githini wa kanitha noguo gutarie Yesu agabiria tumunyariri ombe kirikaniro kieru ino umite kuri Jehova gucokereria ucokagiriria kinoro muru urujaga andu othe mundu na njira yake wathani witu niombire ciiga ciothe na gĩcio na wendani mũtwe na moko na maguru na matũ na maitho ningĩ na kanua gĩno umĩte kũrĩ Jehova nĩgũcokerio cokagĩrĩria na mũru ũnjaga andũ othe mũndũ na njĩra yake rĩrĩa ciothe warĩkia kũmbwo Jehova kĩũitĩria korege ũgĩ wa kũrutithia kĩra o wĩra wakĩo mwene umĩte kũrĩ Jehova nĩgũcokerio cokagĩrĩria na mũru ũnjaga andũ othe mũndũ na njĩra yake kanitha wothe ũkĩgĩa tũmwo kĩna nabii na arutani ciama iringagwo cia kuonania kĩna gũteithania na gũtarana kĩno umĩte kũrĩ Jehova nĩgũcokerio cokagĩrĩria kĩna roho mũru ũhurunjaga andũ othe mũndũ na njĩra yake ĩra hinya nĩgũkũrana ũrĩa wa ma na roho mũru kĩũrĩa ũngĩbuthia kanitha wothe ũaragane ũtuĩke mũkuũ no umĩte kũrĩ Jehova nĩgũcokerio cokagĩrĩria Yes, thank you so much. Karibuni sana kutoka kamati. Wachungaji na wakazi wote. Tafadhali mnaenda. Kamini inastara barabara kutoka Kadogo. Ni wageni. Yes, ndio. Ya kama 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 mambo ndio wanaotumia. Ndio. Asante so much. This is the
Assistant Chief, Governor, MCA, andũ acio othe nĩ ohete itĩ hama-inĩ ĩno. Ũguo mũndũ wothe wĩ haha nĩ mũtongoria. Nayo hama ĩno nĩ ya family. Family ya ĩtagwo na gĩthũngũ immediate. Immediate nĩ kuga nyina wa Shirũ na ciana ciake. Na andũ arĩa othe maciaranĩirwo na Rabani othe megũkorwo me itĩ-inĩ ici. Na Ngai witũ ũkorwo mwega. Akionekana ira sakayo kwero meya neketukia ulila na kulemela. Nikamutiga kinya
Zakayo kweromeya nikindukia kuri dhahabu na kuri fedha. Haya nakionekana hiyo Zakayo ikweromeya nikindukia kuri dhahabu na kuri fedha. Asante timu ya sawa mwangu atia migambo ya sawa na matiambĩrĩirie kũina nĩ gũthondeka marathondeka ko na Ngai witũ nĩ ũkorwo mwega. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ tondũ ndamenyithio atungatĩri aitũ nĩ aingĩ mũno nĩ ngwĩhoya na gĩtĩo atungatĩri arĩa mangĩkorwo matarĩ a gĩthomo gitũ gĩa kũrinũ please mwĩtĩkĩre ndĩmũhe haha na gĩtĩo kĩnene nĩ ngũmũhe haha na gĩtĩo kĩnene mũno nĩgetha tũgĩthondeke maũndũ macio moke wega. Ũguo hi please ũndeithĩrĩrie haha harĩ aini akwa na aini tũkũmahe itĩ ici cia mbere nĩgetha tũtigagĩtinde tũkĩmeta tondũ nĩ mekũina mũno tondũ mũthuri ũyũ ũhurũkĩte ararĩ mũini na nĩwe ũratũtongoragia nyĩmbo gũkũ cia gĩkũrinũ na maũndũ magakorwo me mega. Ũguo please mũnjĩtĩkĩre tu nĩgetha hathiĩ wega tondũ atungatĩri akwa nĩ aingĩ mũno na Ngai witũ nĩ gũgũtũteithia. Family yothe akorwo wĩ brother ya Rabani kana wĩ sister ya Rabani kana wĩ mũtumia wa Rabani kana wĩ mwana wa Rabani ithuothe tũgũikara hema-inĩ ĩno na Ngai witũ nĩ egũkorwo mwega. So man please ndĩroiga atĩrĩrĩ andũ arĩa mena harĩa rũgongo please ikũrũkai andũ a family please nĩ nderwo nĩ mwebanga wega ikũrũkai na nĩ hegũthiĩ wega. Utugi waku ũrĩa ũkinyanĩria nwaku nĩndakũhoza nĩ tondũ ũrĩ mwega. Ũgeithagia ngoro yakwa hĩndĩ yetereire rĩrĩa andũ mandiganĩire ũkoragwo mwega. Nĩndakũhoza nĩ tondũ ũrĩ mwega. Tukigocaga tuthie na mbere tukibangaga arĩthuĩra ciana-inĩ kũrĩa nawe kwega ibura ĩmwe kĩbataga tũrĩa kĩrĩma-inĩ kĩmũrathima nĩ tondũ ũrĩ mwega. Tondũ nĩwe mũnyũmbi ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ yetereire rĩrĩa andũ mandiganĩire ũkoragwo mwega. Nĩndakũhoza nĩ tondũ ũrĩ mwega. Mũiru wa Benino kĩmũwe mwana nĩ tondũ ũrĩ mwega. Ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ yetereire rĩrĩa andũ mandiganĩire ũkoragwo mwega. Nĩndakũhoza nĩ tondũ ũrĩ mwega.
ire Nendele mandia nirio kwa mwendani Nendako asante tondo imwega. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana DJ, asante sana. Mutika maketo guthio guo nginya twibange. No horo cio ni mwega niraigua migambo yo ĩ sawa. Ngai amũrathime mũno. Timu itu ya Kĩgoco. No horo cio kĩrĩ mwega. Atumia itu othe a gĩthomo tũraikara njukua-inĩ ĩno. Na mwĩtĩkĩre atumia a atungatĩri maikare mbere. Nĩ ndona mũtumia wa Archbishop witũ nake nĩ akinya. Karibu sana mũtumia wa Archbishop, karibu. No horo cio gĩthiĩ wega. Ũguo atumia othe a gĩthomo gitũ tũgũkorwo twĩ haha na Ngai wa muone ũkwe mwega. Nayo andũ arĩa metagwo immediate family na mũtungatĩri Amos Ũthiũ kĩndeithagia wĩtĩkĩre andũ acio maikare haha. No horo cio nĩ ũkorwo wĩ mwega. Njukua ĩno nĩ ngugĩte rĩngĩ nĩ ya atongoria. Ũguo korwo wĩ hau na wĩ MCA na wĩ sub chief na wĩ governor nĩwe twahe njukua ĩno na nĩgetha hathiĩ wega. Thank you so much atongoria. Ngai amũrathime. Andũ a family, the extended family nayo ĩ mwena ũyũ. He mũndũ wĩtagwo Mheshimiwa Thiong'o ndĩramuona. Nayo family ĩyo ĩngĩ yothe mwĩtĩkĩre tũikare mwena ũyũ na nĩgetha hagĩthiĩ wega. Ndĩrakwĩra ũguo tondũ nĩ ũru mũno gũkĩrithia mũndũ. Nĩ ũru mũno Mheshimiwa akinyĩte ndĩmwĩre agĩthiĩ na harĩa thutha. Githĩ ti ũru? Tondũ nĩ kĩhoto na nĩndĩramenya nĩ maroka me njĩra na ũhoro ũcio kĩrĩ mwega. Asante sana. No tũgĩthiĩte wega. Andũ arĩa me barabara please. Andũ arĩa me barabara please nĩ ngũmwĩhoya na gĩtĩo mũingĩre tondũ igongona rĩrĩ nĩ iharĩrĩkĩku na nĩ tũthiĩte wega. Andũ a family please mũke hema-inĩ ĩno na family ya Arabani maikare mbere. Ciana cia Arabani, mũtumia wa Arabani megũikara mbere na Ngai witũ nĩ egũkorwo mwega. So thank you so much. Nayo njukua ĩrĩa itũ nĩ ya atungatĩri othe. No horo cio nĩ ũkorwo wĩ mwega. Na nĩ ndona atungatĩri aitũ no makinyĩte. Haiya. Mũraithe witũ Njaũ, Archbishop arĩ haha. Menya ũhoro ũcio ũrĩ kũbanga. Nĩgetha tũkĩmenya kana mekwamba gũthiĩ na harĩa nĩ ũndũ wa delegation ya gũka. Na nĩgetha hagĩthiĩ wega. Ũguo Prince Njaũ ĩtĩkĩra kũ-coordinate ũhoro ũcio na nĩgetha hagĩthiĩ wega. Asante sana. Nĩgetha hathiĩ wega atungatĩri acio ma-coordinate nĩgetha tũmenye ũrĩa mekwĩbanga nĩgetha mokanie hamwe na atungatĩri arĩa angĩ na nĩ hegũthiĩ wega. Ndona andũ no marebanga. Asante sana. Thank you so much. Tũthiĩte wega. Andũ arĩa me harĩa rũgongo mũtungatĩri Kamunye please andũ a family mwĩtĩkĩre kũhorera tondũ mũthenya ũyũ nĩ wanyu. Mwĩtĩkĩre ithuĩ othe twĩbange na Ngai wa muone ũkorwo mwega na maũndũ nĩ megũkorwo me very good and very nice. Waimbaji karibuni. Haya. Ikawa isinda situma mwathi wako nĩondo cia manene ũningĩire ũrotũra kumagio nĩ ciothe nĩũndũ karu waku Imanueli amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nyinyi-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega Jesũ nĩguo mwega na rũciũ nginya tene. Ciana ngora rĩmwe nĩngatigĩra aigua guoya yakĩire ĩgwatagia kana nyitĩte guoko kamĩrĩria ngatho ciakwa kuma nyinyi-inĩ wakwa nĩkuonete ĩmwe nĩguo mũthĩ na rũciũ nginya tene. Tũkaina hamwe na andũ aya nĩgetha twĩkĩre riri igongona rĩrĩ ritũ rĩa ithe wa Shiro. Nĩmũreka rũhiũ ũguo tũgoce Mwathani tũtige gũikara na kĩeha.
o tukiumagereria family uguo tukibangaga nigetha twambiririe Tuthuriria one ngoma arĩa marore matiraina kuigwa wabino wingia kale kuigwa kuria toria mukira isiaka siakwa kumaine wakwa nikwanete mweri tukiambara nĩguo mũthenya ũcio nginya tene hũra karuhi ũguo tikũmboeka ũtikũmboeka andũ a bamĩrĩ tigai kũmboeka hũrai karuhi ũguo nĩgetha mũthirwo gĩkĩeha ndĩrĩ na andũ ingĩ kiuga nĩkuonete ciama na nĩũkaringa nĩkuona ũkamahonokia tumia nake na airĩtu ũroroco ikatho ciakwa kuma nyinyi-inĩ wakwa nĩkuonete ĩmwe njĩkĩambara nĩguo mũthenya ũcio nginya tene akende atoe itamboe atake kioro yotika motiga kinya koimame kendo kakigoro akende kenya ile sakayo ekwaro meya nekenduke kurela na kurevela makibangaga wega ndona mũtongoria witũ wa kahũa Prince tikira tũrehe njukua-inĩ ĩno nĩyo yatongoria asante karibuni sana yethithalo twena mũrata yona karĩangi yejesu nĩrĩo rĩtwa rĩake ĩnoe mũndũ erie mũndũ nigetha tuingate kĩeha nĩ kĩingate nĩ gĩkeno na nigetha tũmĩrĩrie bamĩrĩ twĩ hamwe ĩni ũguo ithe wa Shilo ndangĩhota kũmũinĩra rĩu mũinĩre tondũ wĩ muoyo mũthenya tuonane
wonete we makona iguru goce Jesu we wonete we makona iguru goce Jesu. Na ndugaikare thi tafadhali turugamite oro uguo twibange nigetha tuine nyimbo cia gikurino na nigetha tungatĩria aitũ maikũrũke na nyĩmbo icio moke mebangĩte tondũ mũtungatĩri ũrĩa tũrathika nĩ mũtungatĩri ũkoretwo arĩ mwarimũ wa nyĩmbo, koguo please twĩbange wega gĩthomo, nyĩmbo horeru wega cia gĩkũrinũ nigetha na watungatĩri magĩũke wega nigetha tũcoke twĩtĩkĩrie arĩa megũtũrutĩra mwĩrĩ na nigetha hathiĩ wega. Tũkĩbanga gũkũ nigetha twambĩrĩrie andũ aitũ a gĩthomo gitũ ithuothe twĩ mwena ũyũ gĩthomo gitũ, uguo karibuni sana gĩthomo gitũ ithuothe twĩ mwena ũyũ. Wona twakinya mwena ũyũ hai wĩkũ hai ũkandeithia kũbanga andũ mwena ũyũ na nigetha hagĩthiĩ wega kũringana na protocol, especially atumia a atungatĩri maikare mbere na nigetha hathiĩ wega mũno. Uguo karibuni sana, ndona my sister nake gũkũ, asante sana, nigetha twĩbange na Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Uguo hai ũkandeithia kũbanga andũ acio nĩ ũndũ wa gĩthomo na nĩ hegũthiĩ wega. Uguo rekei tũine na nigetha tũkĩace in atungatĩri aitũ, twende kazi. Endelea ngũtungata na hinya wa mwĩrĩ ngoro yakwa yũragia ino ngathiĩ igũrũ ndonyitĩte nderekeire matu-inĩ kiugo-inĩ kĩa Baba gĩkarĩithagio nĩ Jesũ mũrĩithio takano ĩrĩ na hinya mwĩrĩ ngoro yakwa yũragia inogathiĩ igũrũ ndonyitĩte nderekeire matu-inĩ kiugo-inĩ kĩa Baba gĩkarĩithagio nĩ Jesũ mũrĩithio takanoa Hallelujah.
igora kura iguru enoke mwae avira itoya nokienu goya kwa ina maidori eteire ija iguru Bana ukara itoke nyumba honokie bana matewa honokia tewa honokirenu igoya kwa ina maidori eteira ija iguru nyumba yandu eteira korosia makiuga yemanine Edemaga izame honokie honokia dewa Edaya honokia Ekoya kwa ina maidori Eteire iya ilu Kakore anakojwa Edeoma jumeranu Akemwela ikonekiru Edaya minago honokie honokia Nakirianu Goya kwa ina maidori Eteira ija iguru Wadikele liai Ema diate etire Nakare ikuoke amura Oke amaki etaria Honokia neuma Nakirianu Goya kwa ina maidori Eteira ija iguru Wadikele liai Gaye kwena kumuhonokia Itoake natea Eteira Asiane itutukira limo Dole akuone makariokyo Emape moke Amwena idwe twabatanie Eteira Asiane itutukira limo Akemuragia Egaia kwa adiganike Akenatia Eteira Asiaria itotokera limo Umane magaturio Ebagai Ondo igeru etu igekara Ito akenatia Otuhora yoko Asiaria itotokera limo Kuna magi monoria Nekamorania Aeta bagari hato bagari Etenua kwa yoke Ekonoa Ayore atare Ake natea Eteira Asiaria itotokera limo Ula emu Eivire mugabo Eterina Jehova Ehaoigatea Jehova kemwera Emorathimithia Ewaitaga maithori makoria kuerea Ekeno gitu Atwareirwo andothe Mameza orake Kureithini airo Endereokire thĩ Tarĩ wakenire No macio maithima ciaire Ewaitaga maithori makoria kuerea Ekeno gitu Atwareirwo andothe Mameza orake Aivarima Mariareire Mothe Eharaika One Aita Maidori Makoria Kuerea Agekeno Gitu Atwareirwo andothe Mameza orake Tworeirio ro uguo twitikirie nigetha aria makirira mwiri nigetha marahure nigetha na ithuĩ tũmetĩke ũguo tũtigaikare thĩ
tafadhali tutikire kurugama iguru nigetha tuhe kanitha gitio na tuhe mundu gwitwo ithe wa Shiro gitio giake kia muico. Sam wa Kafuku tafadhali hari uri Sam Kafuku witikire guka nigetha wonane na Asha witu ugwitwo Jau. Thank you so much. Ungirora hau hama-ini yaku hena iratathi riho ria guscan uguo no uscani rugano na thimo yaku nigetha uhote kuruona. Ona haha gate-ini ugitonya hena scanner i hau na ni uguscani rugano na horo cio ni gukorwo wi mwega. Atungatĩri aitũ othe nginya arĩa matarĩ akũrinũ ithuothe tũkwĩbanga harĩa ũguo njorotete nigetha tũkorwo hau hamwe na athuri a kanitha na atungatĩri aitũ othe a kĩgongona nao makĩrĩ harĩa na nĩ ndĩrona mũtungatĩri witũ wa thĩ nĩ aramabanga wega na Ngai witũ nĩ egũkorwo mwega. Ũguo ithuothe tũgũthiĩ ũguo tũthiĩte wega na Ngai wa muoyo nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka wega. Tũrarangio ũguo nĩgetha mũkorwo mwebanga. Ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ amũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no ũtũhonokie ũrĩa tũhonokagia ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona kũgocwo tene na tene. Amen. We nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio no ũtũhonokie ũrĩa tũhonokagia ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Arogocwo Ngai na roho na Jesu Kristo mwathani witũ. Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka na Jakubu mbere ya roho waku mutheru tũgũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thengio nĩ tondũ Jehova nĩ warahũrire ngoro citũ ona mĩĩrĩ itũ mwathani Ngai wa muoyo na twĩna thayũ na kĩrĩrĩro kĩa muoyo. Rĩĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo. Nĩ tũgũkena nĩ tũkwambararia rĩĩtwa rĩaku nĩ tũgũgũtĩĩa mũno mwathani Ngai wa muoyo nĩ tondũ wa gũtũigana muoyo mwathani. Rĩĩtwa rĩaku Ngai rĩroneneha. Ĩtĩkĩra kwamũkĩra ngatho citũ. Rĩĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo na roho na Jesu Kristo mwathani witũ. Tuohere meka na mahĩtia mwathani Ngai tondũ tũrĩ ehia tũrĩ rũciaro rwa ndamu rwa ĩna tũkĩhagia o mũthenya. Nĩ tuonaga na nĩ twaragia na nĩ tũiguaga na nĩ tũrangaga mwathani tũrekere Ngai na nĩguo ithe witũ mwathani Ngai wa muoyo ithe witũ igongona rĩrĩa tũngĩruta mwathani Ngai wa muoyo rĩtĩkĩrĩke nĩwe. Mwathani Ngai wa muoyo hamwe na ndungata ciaku arĩ na ithe witũ ithe witũ arĩa magomanĩte gĩikaro gĩkĩ mwathani. Na mathira gũkũ thĩ ĩno mwathani Ngai wa muoyo nĩ oke gwaku igũrũ akahurũka. Kĩtie wĩra nĩ tondũ nĩ ũmwĩtĩte mwathani. Wĩtĩkĩre Ngai kũmahe hinya na makĩria nyina wa mwathani ona ciana cia Ngai wa muoyo. Mahe ithe witũ mwathani Ngai kũmũrĩria na ũmahe ithe witũ mwathani Ngai ngoro njega. Ona kanitha mwathani noguo tũngĩhoya. Rĩĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo. Kuona atĩ harĩ ithe witũ mwathani Ngai wa muoyo mũtongoria wa andũ aingĩ na nĩkĩo tũgomanĩte haha tũrĩ ithe witũ mwathani Ngai mĩhĩrĩga yothe. Rĩĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo. Nĩtũtongorie no tũrĩithie. Rĩĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo na roho na Jesu Kristo mwathani witũ. O mũthĩngũ tũtongorie wenda-inĩ gwaku na kwa roho na kwa Yesu Kristo. Na kwa roho na kwa Yesu Kristo mkuu wetu. Amen. Na kwa roho na kwa Yesu Kristo mkuu wetu. Amen. na ithe witũ tũgĩe na kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro. Rĩĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo na roho na Jesu Kristo mwathani witũ. Maiga na Ngai ũgocwo na roho na Jesu Kristo mũkũri. Yesu nĩ mũrĩithi wa mbũri ciake,
rĩu tũrĩ ake tumakioneke tũmũikagĩra wagĩtũtwara ũndũ kwĩna nyota kana kwe Yesu nĩ mũrĩithi na kayũ gake nĩko twetereire gatũkania ona gatũkania no twĩkendaga tũrĩ rũru rwake na tũkamũ ya Yesu nĩ mũrĩithi nake nĩ mwende nĩ gũkua kwĩre nĩ ũndũ wa mbũri twĩkĩrĩtwo ũina ũmenyekage na nĩ rwa thakame Yesu nĩ mũrĩ ũini atũikaragia na mũĩngĩ atũingata rĩrĩa tũgakua Ngai tũrũgamie oro rĩngĩ tũtikamaka ohũre rũhiũ nako ũtaramenya rwĩmbo mũrĩithi Kariuka Wagĩkũ agendia ewe na thanju na rĩgu rũgendo tũgwatĩte twĩrĩtwo nĩ Ngai witũ ituona kũrutwo na kwega rũgo kana kĩanda rũgo kana kĩanda tũthiĩ gwake mũciĩ mũtangĩtigĩra mũtangĩrĩra ingĩ nĩ tũtirĩ guoya twĩna arata akuĩ iharaika ingĩ meho na Mwathani Jesu Kristo na Mwathani Jesu Kristo ndiwe mũtũtangĩrire utondũ mũgũthiĩ gũkora tũtigacoka gũthĩna hĩndĩ kwa Ngai tũgatũũra nĩ kwa Ngai tũgatũũra mĩthenya yothe yothe tũngĩgĩũka na ithuĩ biũ ũguo mwathũra ũguo toguo wega ma Jesu Kristo nĩamwĩtaga nake no amwetereire nake no amwetereire ũcio mũthaka gĩgĩũka na ithuĩ ũguo mwathũra acani mũtingĩregwo ũguo toguo wega ma Jesu Kristo nĩamwĩtaga nake no amwetereire nake no amwetereire mũciĩ ũcio mũthaka arĩa marĩ na hinya nĩ arĩa mena wĩtĩkio arĩa mekũhamba ĩno na niĩ nĩngũigua ngĩtwo ngatuĩke mũthigari nginya ĩrĩa
igongona rĩa marĩo na ndirio nĩ Jesũ rĩrĩa igire nĩ ndoka Gwĩka ũrĩa ũkenagĩire witũ Ameni Jehova gocwo Ndĩmũria gocwo na gocwo Mane gwĩ igongona Aku nĩrogocwo ũmũthĩ na rĩgocwo matu-inĩ Ithe witũ wĩ igũrũ rĩtwa rĩaku we nĩrĩa mũrũ wa thamaki
mwaki wakuoke oria wendete we Jehova ene gwawekagwo kuthi na oria wekagwo kuiguru irio cia gũtũigana na ũtũrekere mehia maitũ tũrĩa na ithuĩ tũrekanagĩra ndũgatũtware herio-inĩ no tũhonokagie ũri-inĩ warĩa me muoyo thikĩrĩria igũrũ ĩno agĩrũkaĩra nĩũndũ wa thĩna na tondũ rĩ mũnene na ndingĩmũigua ndũgatũtige atongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki rĩroimaga Misiri nyũmba ya ũkombo na tondũ rĩ mũnene na ndingĩmũigua ndũgatũtige ũtongorie Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo na tondũ rĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua ndũgatũtige. Andũ no maikare thĩ na nigetha ngwete kiugo kĩmwe nigetha njĩtĩkĩrie Bishop nigetha tũtware mbere ya Ngai nigetha tũgĩthiĩ na mbere. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Wĩgũrũ rĩa ũcio mũriganĩtie nake ũmwĩre welcome. Thengio mũno tondũ ithe wa Shiro ndangĩhota kuuga ũguo na nĩkĩo twoiga on his behalf. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ nĩ ũndũ wa mabata marĩa matwaranaga na andũ nĩ tũrĩ na mũciĩ wĩ haha njorotete na no ũhũthĩrwo nĩ arũme othe no mahũthĩre mũciĩ ũyũ na maũndũ nĩ megũkorwo me mega. Nĩ tũrĩ na mũciĩ ũngĩ wĩ harĩa njorotete orona hau na atumia othe na irĩtu ũngĩambatĩra haha haragerera mũndũ ũrĩa wakinya na harĩa mũico wa kanitha he gacĩra gaikũrũkĩte ũgaikũrũka ũgacoka oro haha. Nĩ ũkuona wabici ciĩho na nĩ nyingĩ na nĩ njega. Thengiũ mũno Mheshimiwa Charity nĩ ndona nĩoka. Ndeithĩrĩria harĩa ũguo nĩgetha tũgĩe na gĩtĩ harĩa ngugĩte ha Mheshimiwa please. Hau ũguo ndeithĩrĩria Mheshimiwa ũcio ikare hau na nĩgetha hagĩthiĩ wega. Thengiũ mũno Mheshimiwa Charity Kagĩna. Karibu sana. Atungatĩri othe me harĩa njorotete ũngĩthiĩ na kanitha ĩno ũrĩkie mũico ũrĩa na harĩa mbere hena wabici ciĩho na nĩ ikũhũthĩrwo nĩ atungatĩri othe. No arũme matirĩ thĩna ũngĩthiũrũrũkanga gũkũ ũguo no ng'etie kana nĩ kũrĩithagio nĩ Mũmaathai na ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Koguo rĩu na gĩtĩo kĩnene mũno ngwenda gwĩtĩkĩria mũtungatĩri tũikarĩte ro ũguo thĩ tũine kĩbungo kĩngĩ kĩmwe kĩrĩa kiugaga erĩ na atatũ magomanĩte nĩ ũndũ wa rĩtwa itheru rĩao nao magakorwo me ngoro ĩni nĩgetha wona twaina rwĩmbo rũu kĩbungo kĩu o kĩu tu tũikarĩte thĩ oro ũguo twĩtĩkĩrie Bishop nĩgetha atu direct au hangĩ ũrĩa tũgwĩka na Ngai wa muoyo aromũrathima. Na mũririkane kwĩna scan nĩ ũndũ wa rũgano tũtirĩ na ng'ano cia kũheana. Koguo ũngĩrora hau ũikarĩte hena scan ona harĩa gĩti-inĩ hena scan nĩ ũgũ scan nĩgetha rũgano rũke thimũ-inĩ yaku na nĩgetha hagĩthiĩ wega. Erĩ na atatũ magomanĩte nĩũndũ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ nao magakorwo me ngoro ĩmwe marũmĩtie ũhoro ma Ngai Yehova gatagatĩ-inĩ kao. Erĩ na atatũ magomanĩte nĩũndũ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ nao
mĩkorwo ĩmwe marũmĩtio ma Ngai gatagatĩ-inĩ kao. Karibu Bishop. Rekei tũhoe. Jehova Ngai arogocwo na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Tũgwĩte na igũrũ kwĩ Ngai ithe witũ na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Matatũ nĩ make Ngai ithe witũ na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩ tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Ameni. Ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩ tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩ tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Ngai ithe witũ arogocwo na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Jehova Ngai, we ũtũũraga mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai wa Iburahĩmu, Ngai wa Isaka na Ngai wa Jakubu. Twĩ mbere yaku na mbere ya Mũrũguo na mbere ya Roho Mũtheru, tũkĩnyihia mũno na tũkĩambararia rĩĩtwa rĩaku, nĩ tondũ we wĩ mwega. Baba mwega, nĩ tũgũka harĩwe tũgĩgũtũũgĩria na tũgĩkwambararia, nĩ tondũ nĩ ũtũkinyithanirie mũthenya wa ũmũthĩ, ona akorwo nĩ tũrĩ na kĩeha nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ ũmwe witũ, gũtirĩ ũndũ tũngiuga no tũgocire rĩĩtwa rĩaku. Mbere nĩ tũgũgũthaitha mũno ũtũrekere mahĩtia maitũ na mehia maitũ. Ngai mwene hinya wothe, maũndũ marĩa mothe o mũndũ wĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ ekĩte matangĩgũkenia, marĩa mangĩkũrakaragia, nĩ tũrekerwo nĩ kwenda kwa Jehova, ũtũthambie na thakame yaku Jesu gatũrũmeka Ngai, nĩgetha twagĩrĩre tũrĩ mbere yaku. Rĩu ningĩ nĩgetha igongona rĩrĩ rĩa ndungata yaku rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka. Hena atungatĩri arĩa marĩ mbere itũ Mwathani, Ngai mwene hinya wothe, arĩa mokĩte onao marekere mahĩtia mao, ithuothe tũrekere na ũndũ wa kwenda gwaku, nĩgetha twagĩrĩre tũrĩ mbere yaku. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai ithe witũ na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Amen. Tuoka haha Mwathani kwambĩrĩria igongona nĩ ũndũ wa ndungata yaku Rabani ũrĩa we ũhurũkĩtie, tondũ nĩ ũronire arĩ wega ũmũhurũkie mawĩra maritũ ma thĩ ĩno marĩa wamũheire kuma o hĩndĩ ĩrĩa aciarirwo. Na rĩu Ngai mwene hinya wothe, tondũ nĩ arĩkĩtie wĩra wake, na rĩu nĩ tuoka haha nĩ ũndũ wa kũmũrutĩra igongona rĩake rĩa mũthia, nĩ twagũthaitha mũno nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũtongoria gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ngai mwene tha twahoya kuma rĩu haha nginya harĩa tũrĩrĩkĩrĩria, o nginya rĩrĩa tũrĩcoka gũthiĩ mũciĩ, nĩgetha tũgacokie mwĩrĩ wake tĩĩri-inĩ, ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Kwĩna andũ marĩ ng'endo-inĩ marahire gũkinya gĩikaro gĩkĩ, nĩ twahoya wĩtĩkĩre kũmatongoria. Noguo matongoretie aya me haha na magakinya na thayũ, noguo twakũhoya nacio marĩ njĩra ũmakinyie na thayũ, na moko tũturanĩre hamwe. Nĩ tũgũgũthaitha mũno nĩ ũndũ wa andũ arĩa mangĩheo handũ ha kwaria, reke orona Baba wa matu-inĩ wĩtĩkĩre Ngai mwene hinya wothe marie kũringana na ũrĩa megũkorwo merĩtwo, nĩgetha Baba wa matu-inĩ ũndũ wa kũhũthĩra mahinda. Rĩu ningĩ no tũkona tondũ wa bamĩrĩ yake, tũkĩhoera mũtumia wake na ciana ciake na arĩa othe metanĩtio nake, nĩgetha wĩtĩkĩre kũmahe thayũ ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai mwene hinya wothe tũrĩ mahinda-inĩ make ma mũthia, nĩgetha Baba wa matu-inĩ gũtikae kuoneka ũndũ Ngai mwene hinya wothe mũũru, no reke tuone oro maũndũ mega, tũkĩmenyaga atĩ Rabani nĩ ndungata yaku na nĩwe wĩkĩte ũũ Mwathani, no ũkamwĩta nĩgetha ahurũke na atũranie hamwe nawe. Rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Ngai Baba tũtongorie kwenda-inĩ gwaku na kwa roho na kwa Jesu Kristo mũkũri witũ. Amen. Ngai witũ tũtongorie kwenda-inĩ gwaku na kwa roho na kwa Jesu Kristo mũkũri witũ. Amen. Ngai Baba tũtongorie kwenda-inĩ gwaku na kwa roho na kwa Jesu Kristo mũkũri witũ. Amen. Tũtongorie
tutongorio kuma riu nginya mahinda mara turekereria ni Ngai ithe witu na roho na Jesu Kristo mukuri witu. Amen. Uthamaki iguru na thi tuthamakirwo ni Ngai na roho na Jesu Kristo mukuri witu. Amen. Macio twahoya mangeigana maiganithio ni Ngai ithe witu na roho na Jesu Kristo mukuri witu. Amen. Amen. Ritwa ria Jehova rirogocwo. Muriega inyuothe muriega ringi na ria gatatu muriega mwathani arogocwo. Ritwa ria kujitagwo Elijah Njuru na ndi muhonoku ni nyendete mwathani na ni hoyaga Ngai andeithie gugatorania na gugakinya muci wa matuini. Bwana Yesu asifiwe. Muthenya wa umuthi tukite haha ni undu wa ndungata ya Ngai Laban Njuguna uria Ngai ahurukitie na uria aronire ari wega akinyie wira wake muthia. Na ni undu ohoro ucio tutino ndu tungiuga ni tondu maundu ta maya ni matukoraga na ithuothe ni tukoragwo tukimenya ati hau agerete ithuothe noho tugerete tondu gacira ni kahingirwo kara kagerirwo ni Enoku na Elijah na tukirwo gutiri angi tiga oro acio no Ngai akiendire hihi riria tuguuranirio tugithie na mwiri tugarurwo mwiri no riu tondu tutigikinyite hau njira no iriku no ino na ni wega tutindu tukuga no kwira Ngai ni wega. Bwana Yesu asifiwe. Riu ihinda riri nitoka kwambia igogona ria ndungata ya Ngai Labani ngwenda kuga atiriri nituguthie na mbere oro wega no he kaundu ngwenda kwamba kugweta o riu njuge ati haria murona hemeria na ni ndona kana karoima hau gagathie haria ona gathie hau ringi tugukoha handu hariku koguo rora karora akarore muno ndagetikire kana kau gathie hau ringi tondu ona gathie hau ni tugukoha riu hau hangi ni karekerwo no riu gathie ringi tugukoha hau koguo andu acio mari haria ona ungiona mokirie giti gitikagirwo hau andu acio mareke maikare oro hau nigetha undu ucio korwo kiri mwega. Mwathani arogocwo. Riu undu uria ungi naguo ni tugukorwo twina ihinda tuguthie na mbere program itu twambagiriria kanitha tugacokerera family tukarigana aria ciangi uguo nio procedure itu na nio tukurumirira uguo tuguthie na mutaratara ucio haha mbere tukwambira kanitha tucokerere family tucokerere aria ria angi megukana hau thutha na ni ngwenda kuria waheo handu kwaria wetiwe muhunjia na ho ndaria nginya ni undu wa tungatiri tumuhunjia twina kene ni thagathagite na ni haririirie karibu Eroda Karanja na ni haririirie tiga guthoma kamuhari waheo handu kwaria tiga kuga ni ndiheagwo ndagika 2 wewe kutaheagwo ndagika 2 ndugagitikire kuruga waheo uga ni tondu nyendaga ndagika 30 ndiri wa ndagika 2 icio ndaheo reke njigani tondu ru warugama hau ge ni ndiri wa ndagika 2 ni twamenya wewe wi muhitia tondu na rio riu ritietagirira ritietagira muthamaki uguo ndaguo gotoni kuri andu a muthemba ucio akerwo twakuhe ndagika 2 warie akarugama akaiga ni ndiri wa ndagika 2 ndugetikire gukorwo uri mundu ucio okorwo ndirehoka ucio ndanoka guku mathiko ma Labani ni atigirwo na kuu twe haha andu aria megwathika na njira yothe tugwathikana tugukorwo hamwe na inyui tugitwarithania igongona riri nginya haria turigikinya kurikiriria na tondu ni ndi munene wakwa na ni aroka haha ni aroka ni atwathite twina athuri aya ria turari mucemanio ana aratwira mathaa maria ekwenda tutigakiria igongona na noguo nginya turaririe na andu a family na turarikanira uguo undu uri ungi riria MC ari rugama haha akorwo we ndwikiritwo program ni tiga utiroka kumuheherera ati no ani ni ingiaria ona ni ingiageithania tamenya we family ndiraguthurite tondu family githitira mathurite na makandika na makauga tukwenda kwaririo ni andu ariku riu we woka tiga kuga ati ni ingiageithania ni ingieka we ukorwo uri bunge kwiragwo uri out of order etiguo nigetha twathikanire koguo tutie family na tutie muthuri uyu ndaria maundu macio na nigukorwo ndi haha ngirora na ngirora maundu mothe nigetha tuhegirie ku maintain time nigetha tuthii na mbere riu ni undu ohoro ucio tukuigira direct kanitha-ini nigetha tuithingire kanitha-ini nigetha tutwarithio tuheo andu aria mekwaria thiini wa kanitha na andu aria megukorwo magitutabania na njira ya muthemba ucio no nigetha kanitha-ini twakinya twambagia gwika atia aria moi
Twakinya kanitha-inĩ twamba gwĩka atĩa? Twakihoya. Next. Ĩni. Twauma kũina tũgathiĩ maũira, tũgathiĩ kiugo. Tũkarĩkia ĩtiguo. Kwa andũ moĩ procedure cia kanitha. Twambagĩra mahoya nĩ twahoya. Tũgathiĩ kĩgoco, tũkaimia kĩgoco. Tũgathiĩ kũigua kiugo, maũira, tũkaigua kiugo, tũkarĩkia. Ĩyo nĩyo procedure ĩrĩa twĩnayo mũthenya wa kĩ? Na rĩu ndĩrenda andũ arĩa megũtongoria nyĩmbo tũrũgame haha, twambe tuinithio nyĩmbo cia gĩkũrinũ. Ti ingĩ cia kĩgoco, cia gĩkũri. Ndĩrona ma expert me haha. Nyĩmbo cia gĩkũrinũ tuinithio nyĩmbo cigana ũna, tũgoce Ngai. Nigetha tuigue twaiganĩra na tuigue tondũ gũkũ tũrĩ nĩ kanitha-inĩ wa Holy Ghost Church of East Africa, ũrĩa Rabani arathomaga kuma kĩhumo gĩake, kuma mũnini, kuma rĩrĩa honokire nginya haha akinyĩte. Tondũ kwa Rabani nĩ haha mũrĩmo. Nĩ muona ũguo njorotete? Hake nĩ harĩa ndagĩka 10 gũthiĩ. Koguo arathiũrũrũkaga ũguo agoka haha kanitha kana rĩngĩ agakĩrĩra haha. Koguo kanitha wake nĩ ũyũ na nĩkuo tũrĩ kĩwanja-inĩ. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, ndĩrenda tũrũgame na igũrũ, tuinithio nyĩmbo 2-3 rũgama. Korwo nĩ ũrĩa tũtongoreria. Twenda mbeũ ici njĩthĩ magatũtongoreria nyĩmbo rĩu nao na mahĩtia. Johana ngũkũ wĩkũ? Mahĩtia ũkarũngaga. Nĩkĩo tũrenda magatũtongoragĩria tũmanachĩte nĩgetha makinye hau hangĩ. Bas, karibuni. Yes, mwathani arogocwo. Cia gĩkũrinũ. Ũkĩrai inyuothe na nĩgetha tũgoce Ngai witũ. Gwĩthĩnjaga mũno kũraya kũndũ andũ arĩa mathiaga. Nyĩmbo na gĩkeno nĩcio ciũrĩte kuo. Jesũ nagĩo hĩndĩ ciothe. Gwĩthĩnjaga mũno kũraya kũndũ andũ arĩa mathiaga. Nyĩmbo na gĩkeno nĩcio ciũrĩte kuo. Jesũ nĩakumagio hĩndĩ ciothe. Nĩtũthiĩ ithuothe thĩ ĩyo njega. Nĩtwakekwo tũtekanja. Ĩkĩana andu tũtikona kũndũ ondũ nĩ kwa Jesũ tũgatũra. Kũndũ kũu nĩ hamwe othe. Nĩmakenaga mũno ngoro ĩmwe. Ĩno tũthiĩ twakene ona ithuĩ. Tũtũre matu-inĩ nginya tene. Ngai bahĩire mwana wake. Guoya thĩinĩ ya ũthamaki. Tondũ nĩathurire nĩ gwathamia Jakubu. Akiuga ndũitonye mũciĩ. Nĩaturirio maru nĩ araika. Hĩndĩ ahotire hinya thĩ. Na akiuga nĩaconia arĩa me rungu rwa thĩ. Arĩa me iria-inĩ rĩrĩa inene. Nĩtũthiĩ ithuothe thĩ ĩyo njega. Nĩtwarekekwo tũtekanja. Ĩkĩana andu tũtikona kũndũ kũu ondũ nĩ kwa Jesũ tũgatũra. Ngai bahĩire mwana wake. Guoya thĩinĩ ya ũthamaki. Tondũ nĩathurire nĩ gwathamia Jakubu. Akiuga ndũrĩrĩ itonye mũciĩ. Rũrĩrĩ nĩigwĩtwo kĩrĩma-inĩ. Kĩigĩrĩirwo igai na muoyo. Nakĩo nĩ gĩtheru no nĩ kĩrĩma. Kĩnene gũkĩra irĩma Ciothe kĩrĩma-inĩ kĩu hena rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova. Na arũme makainĩrwo nĩ amwe arĩa methamĩte na maathani. Nĩmagakũnjũrĩrwo hema njerũ ya igũrũ rĩao nĩ Jehova. Tondũ akenera mwana wake arĩa rumate gwa Saitani. Mũthenya wa Mwathani wagũka gũkũ thĩ. Ndũrĩrĩ nĩikawona wĩ mũnene mũno gũkĩra mũthenya ũrĩa Ngai ombire gũkũ thĩ. Tondũ nĩguo wa ithũĩro na ciira Ngai. Tũkaigua matu-inĩ mĩthiĩre kĩgoca yatheru arĩa makoiga Ngai ũrĩ ũhoti gatũrũ
rumiori wama Ewa tuanilie njera Imadhani maku Jesu Imadharu mone Netokona ibula Emena siana siake Isaka na Jakobu Mariona makine Nao nabiyome Imamodyo Rukeirie Eifura ebwegose Inamadena make Egatoro miake umba Egotorania wake Ineaga tokoria ndwaria Emoibete baraire Emaka otadamadia Enamoya nano ayo Imakero yodelike Enamorania na Jesu neagetiaga Elopesya olamaki Esekero metweyao Marutero muoyo Oria maigeiro igoro Ikondo nemedorire Emuoyo oria mwere Oria goka mwathani Jesu Inaroyora magela Inagiteke mwago wake Nathigari cia igoro Enisio ndungata cia watho Akanua kamwathani Igekero indo cia mbala Esiuga ndũrĩrĩ ciothe Tondĩkona ndũrĩrĩ ciothe Iria ikoima moko thĩ Hamwe na Iburahĩmu Ĩgĩtina kĩirathimo Jesũ nĩagaciamũrania Ithano nĩamũrĩirie Hamwe matwarwo muoyo-inĩ Arĩa angĩ maikio riko Arĩa magaikio mwaki-inĩ Nĩmakarĩra morie Enĩrĩ mwathani wa guothe Wana mũgeni Ena ndone wa kũhurũka Ĩkana kĩndũ gĩa kũrĩa ngoro-inĩ cianyu Ĩkagama ĩmakũria gũkena na kũrathimwo Ngoro iria ireire agamathani Akanua kamwathani Ĩthikero ndũmĩrĩrai Inyuĩ mwendetwo nĩ Ngai Ngai mũheo igai Rĩrĩa mwathondekeirwo Mũcemanio ũrĩa wa igũrũ Nĩrĩo acemanio Mũkena nĩ arĩa mwathani ageta mabuku-inĩ Ĩro nĩhĩtire Ĩna kiugo gĩa mwĩhokete ndagaconorĩra Gũtirĩ mũndũ kagiria andũ megũce Hamwe na ngirigana na mĩrongo ĩnana inya Ĩro nĩhĩtire Na kiugo gĩa mwĩhokete ndagaconorĩra Nĩthumũrire nĩ ũndũ wa ndagĩtũmathĩtwo Atũire matongoragia Ona mbathi njerũ Ĩro nĩhĩtire Na kiugo gĩa mwĩhokete ndagaconorĩra Nacio nĩ igai cia Jesũ
nutire mbara-inĩ ningĩ one thũmbĩra therie na thakame ĩrone hĩndĩire na kiugo rĩa mwĩhokete nagatũnorie Jehova ndiririkanĩro thĩinĩ wa ngoro ya Iburahĩmu ĩna gĩcĩtĩra mĩthwa ya mĩthegu na ndĩkarũrĩra ĩnatuirwo ĩtina ĩnyana ĩtikĩnyendeka ĩthĩkĩrũmu yakirwo na ũgĩ Musa nĩoimĩre igokĩrikainĩ mũtũmwo wakĩrwo aikũrũka Mesia kaingĩ ciĩranĩro cia Iburahĩmu ĩnathire na hinya makĩruta nduotheko makinya njĩra-inĩ magĩka ũũru ĩrekio Iburahĩmu meli nĩo irathimo-inĩ cia ithe ĩkoirĩra magetheru makĩgio magairĩkanĩro matungatagĩra mũhianano marega gũikara ngaithe Iburahĩmu ĩrĩa atuire ithe othe ciao ciakinya Kanani ĩgirĩirie Ngai cia ndũrĩrĩ Samũeli aciarwo agĩthaitha Jehova makĩrũĩrio kĩrĩkanĩro Daudi nĩerirwo kĩrĩkanĩro gĩacoka igũrũ ngoro ciothe nĩo ikaurũka kĩgongona kĩrĩa kĩmatu-inĩ gĩtĩirwo na gĩkĩrathimwo na irĩkanĩro igĩcoka igũrũ na Jehova ndakaigarũrĩra ĩthaithai Mwathani akamwamũrania na irathimo iria ciothe arathimĩirwo nĩ ithe hĩndĩ ĩrĩa atuĩkire mũthĩnjĩri. Mwathani arogocwo. Hau hauma kũgandũra nyamũ ici ciĩtagwo ngatũ ĩtiguo kwauma kũgandũra ngatũ koguo nĩ tũgũkĩharĩrĩria kũina na nĩ ndona no tũine hau hetagwo ĩyo ĩtagwo appetizer ya kĩgoco koguo nĩ ndona nĩ hoke wega na nĩ tũgĩkĩhatwarithia wega twagĩkinyĩra hau hangĩ rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Because of time ndikwenda gũthiĩ na mbere mũno ngwenda gwĩta Pastor Deru nĩgetha tũtabanie ũhoro-inĩ wĩgiĩ kanitha na nĩoĩ time ĩrĩa ndamũhe nĩ time nini mũno nĩgetha tũtwarithie hau hangĩ. Karibu Pastor. Thengio Mwathani arogocwo. Mũrĩega inyuothe mũrĩega rĩa kerĩ rĩa gatatũ mũrĩega. Nĩngwenda kuoya kamweke gaka na ihenya o ta ũrĩa nderwo nĩ Bishop nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere ũhoro wĩgiĩ kanitha. Ha marĩtwa makwa anjũ manjĩtaga Nderu njĩtagwo mũtungatĩri Samueli Njĩhia wa Kũng'ũ na gwitũ nĩ gũkũ Kamũkabi ngacoka ngathama ngathi kũrĩa Kasarani hunjagia handũ hetagwo Shiranga. Mwathani arogocwo. Rĩu ndĩ gũkũ ndĩ mũciĩ tondũ mũthuri ũrĩa Tirabani reke njuge nĩ tawe ũkĩndorete kinya hau nginyĩte. Rĩu ndĩ gũkũ nĩ ndĩraigua wega mũno na ngona nĩ mwĩkĩte wega ona inyuĩ nĩ gũka nĩgetha tũgĩe na ũhoro ũcio wa kumagaria Rabani na njĩra ya gĩtĩo. Mwathani arogocwo. Ndikwenda kũrĩa kahinda mũno ngwenda kũnyita mũndũ ũrĩa ũgũtũnyita ũgeni etagwo Njaũ nĩgetha agĩtũnyite ũgeni ta kanitha tondũ nĩwe magĩkoretwo na Rabani mũno. Karibu Njaũ. Mwathani Jesu arogocwo. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngwenda kũmũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Mũrĩega rĩngĩ mũrĩega. Njĩtagwo Njaũ wa Mũthama gũkũ nĩkuo gwitũ Kamũkabi na niĩ nderwo ndĩmũnyite ũgeni ta kanitha. Ngwenda kũmũnyita ũgeni mũno thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kuona ũyũ nĩ mwĩtano ũrĩa Mwathani etanĩte
na uyu etanaga kuringana na wendo wake. Nigwenda kunyita ugeni inyuothe mukite igongona-ini riria mũrũ wa ithe witũ Laban. Muigwe mwe karibu muno tukiruta wira uyu wa Laban kuona mwathani ni akoretwo uhaririirie thini wa gikaro giki turi ndi ita gukinyite ningoiguite mwataririo ungigia na bata o wothe haha hena ofici imwe haha no ihuthirwo ni ari ithe witũ aya me haha hau atungatiri mukwambata uguo na haria atumia mukwiritwo wega haha mungiambatira mwathi haria ninge muikuruke ofici cianyu ina haria no ngibatara mai ungithie straight haha hale mwisho hena itangiria mai no kuhingura mai ma guku makorwo me matheru muno guti kundu kungi mai me bururi uria mwega ta guku guo guthi hau uhingure wikire gikombe onyu na ndugatindi ukiuria mundu mai ma guku ni mahoere tondu maikara kuria mutungatiri munene ikaraga uguo gutiri kindu kingi guthukira mwathani arogocwo guo muigwe mwe karibu muno muthuri urahurukio ni njamba tondu arorete maundu mothe uguo ndukaigue undu ungi guthukira na nikio murona mucemanio witanitwo ni undu wake mukite mwina wendo mwathani arogocwo jitikiria nyonanio mutumia tondu ni ngiri na ndaheirwo guku na ndarutirwo wira munene muno ni Labani hamwe na mutumia wake niguo matigirire ni ndagia na mutumia riu no wega onake agiukia mugeithie tondu ndahereirwo o gikaro giki oke tu amugeithie riu mukiigwe munyititwo geni gikaro-ini giki na ndikwenda gukiria horo ucio tondu horo ucio niguo wa Ngai mirika ndukigeithani. Mwathani Jesu arogocwo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hamarĩtwa njĩtagwo Sarah Milka wa Njaũ. Gũkũ nĩkuo gwitũ Kamukabi na niĩ na Jesu twĩ ndũgũ mũno. No ngũkena nĩ ũndũ wa mũthee kana baba gũkorwo atoranĩtie tondũ niĩ ngĩka ũhiki anjĩtaga mwarĩ tondũ nĩkuo ndarutirwo na nĩ akoretwo abuatĩte ciugo icio mũno. Koguo Kristo agĩtana hatirĩ mũndũ ũngĩrega. Ngai amũrathime. Ngai wa muoyo aromũrathima. Thank you Mr. Njaũ. Mundu ucio ungi gutwariria na ndirero ni bishop twarie no kuhi muno tutigathukie maundu ma family. Tukwaririo ni Paul Karanja uria makiri age mate na Mr. Laban. Rekaide mugeithie thiini wa mwathani. Murega thiini wa mwathani. Murega ringi. Murega matatu. Ngai wa mwaro murathima. Uguo mwaigua njĩtagwo Paul Karanja. Na gũkũ nĩkuo gwitũ. Na gũkũ nĩkuo tũkoretwo na Labani. Rĩu niĩ ũhoro wa Labani ndiũĩ ingĩũrutia kuma kinya. Tondũ andũ amwe nĩ moĩ mũno ũrĩa tũrehanĩte na Labani. Kanitha ũyũ warĩ haha na nĩho tũkoretwo na Labani. Reke njuge niĩ ndĩ mũhonoku na ndĩ na thayũ wa mwathani na ndirĩ ũndũ ndirenda kwaria wa Labani. Ũrĩkũ nĩ atĩ ni murata plus murata ndu aria matũranĩtie mĩaka ĩrĩa yothe tũtũrĩte mĩaka ĩrĩa Labani atũrĩte mĩaka ĩrĩa niĩ njikarĩte kinya hau tũkoretwo na Labani tondũ twarutanirie gĩcagi na rĩu ndikwenda kwaria ũndũ ũngĩ no njuge ndungata ya Ngai hurũka no hurũke thayũ no hurũke nĩ tondũ na ithuĩ nĩ tũgũka we nĩ watũtongoria nĩwe tũtongoretie na ithuĩ twĩ thutha tũgĩũka kũrĩ we nĩgetha tũgatũrania ũkena nĩ mũndũ ũrĩa wĩiguanĩte na Ngai tondũ nĩ tũkaheo muoyo wa tene na tene ta ũguo ndamwĩra njĩtagwo Paul Karanja na gũkũ nĩkuo kwarĩ gwitũ no rĩu nĩ ndĩ gwakwa Nyandarua gwitũ gwakwa nĩ Nyandarua gũkũ nĩkuo gwa aciari akwa kanitha ũyũ nĩguo tũrereirwo na kinya hau tũkinyĩte. Ngai wa mwaro mũrathima. Reke ndinginye hau. Ngai wa mwaro mũrathime. Amen. Ugai hameni. Rĩu tũkũhakania hau twaririo nĩ mũtumia ũmwe wa kanitha wĩtagwo Hana wa Jason. Mwathani arogocwo. Murega inyothe thiini wa mwathani. Murega ringi. Murega ona ndi mwega. Kenjuge ngoro yakwa ni njega na ina thayũ wa Kristo ni tondu wa kuhonokia. Mwathani arogocwo. Ndirakena ihinda rĩrĩ
nĩ tondũ wa kũmuona mothiũ manyu mũkĩte kũmĩrĩria ngoro citũ. Mwathani arogocwo. Ũrĩa tũtigĩte ihinda rĩrĩ ararĩ chairman wakwa na ni ndĩrarĩ chairman wake. Mwathani arogocwo. Tũrakoretwo tũkĩrutithania wĩra wega na ndĩraigua ngoro yakwa ĩna ihoru ngĩrigwo hihi ithenya rĩa mũrũ ithe witũ rĩgũcoka ũũ, no tondũ Ngai nĩoĩ maũndũ mothe nĩndĩramenya nĩ kũmenya maũndũ macio na no egũtũhe mũndũ ũngĩ ũngĩhota gũtũtungatĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai akĩrutagĩra na ngoro yothe. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga atĩ wĩra ũyũ tũrutaga tũũmĩrĩirie mũno, tũtongoirio nĩ kũmenya nĩgetha tũkaheo mũcara muoyo wa tene na tene. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa ndakorire mũrũ ithe witũ thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Ngai akorirwo akĩnduta ũguo atĩ wĩra ũrĩa ngũruta thĩinĩ wa Mwathani atĩ nĩ ngaheo muoyo wa gũtũra tene na tene. Mwathani arogocwo na heo mũcara. Koguo nani ndĩraigua mũrũ ithe witũ nĩ gũthiĩ athiĩte, na tondũ Mwathani oigire gũtirĩ mũndũ ũkambata na mwĩrĩ atĩ tũrĩambataga na njĩra ĩno athiĩte nayo rĩ, nani ndĩraigua kwĩrutanĩria nĩgetha rĩrĩa Mwathani Jesũ arĩguũranĩrio nani ngatũra gĩkeno-inĩ gĩake. Ngai wa mwero mũrathima na mwĩke wega, na tondũ ararĩ na kĩoneki mũngĩcũthĩrĩria na hau nja ya compound ĩno nĩ mũkuona rũgiri ti rwega. Koguo mũrũ wa ithe witũ ararĩ na kĩoneki rĩa kũiga rũgiri rũrũ. Koguo rĩrĩa tũrĩmwĩta Ngai wa mwero mwĩta aratĩkĩra gũtonya thĩinĩ wanyu mũke nĩgetha tũirigĩre rũgiri rũrũ tondũ nĩkĩo kĩoneki kĩrarĩ na mũrũ wa ithe witũ. Ngai amũrathime. Thengiũ Hana. Mũndũ ũcio ũngĩ ũgũtwarĩria nĩ mũndũ ũrĩa wakunyangagwo mũno nĩ Rabani mũyuthi etagwo Mariamu wa Kamau. Karibu sana nyina wa Maina. Mwathani arogocwo. Praise God. Atongoria Mwathani arogocwo na ithuĩ aya angĩ Mwathani arogocwo. Nĩ Hana gũkunyangwo. Mwathani arogocwo. Rĩu onakorwo ndakunyangirwo nĩ ndagĩrire, no onakorwo nĩ ndakunyirwo ngwenda kamũira njari ndagĩka ĩmwe mũndũ wothe ũĩ twakunyangirwo nake akorwo handũ harĩkũ haha matongoretio nginya nĩ mũndũ ũgwĩtwo John wa Maritha. Mwathani arogocwo. Koguo magĩũka ũguo nake Ruthu wa Sami akorwo agĩharĩria rwĩmbo rũrĩa tũkũina tondũ ithe wa Shirũ arĩ mwarimũ witũ, nĩ atũrutĩte ũhoro mwega, ũhoro wa Ngai. Mwathani arogocwo. Niĩ ngĩaria rĩ ndĩraria arĩ mwarimũ wakwa wa Sunday school na ngaria hana my brother tondũ niĩ nĩ nderirwo hĩndĩ ĩmwe nĩ aciari akwa atĩ Rabani na mũtumia wake atĩ nĩ my brother na my sister tondũ aciari akwa nĩo mamarũgamĩrĩire kĩhiko. Mwathani arogocwo. Koguo niĩ ndĩraria handũ ha kanitha na handũ ha my brother. Koguo ithuĩ tũtiũrĩirwo tondũ tũinaga tũkauga atheru marĩkia wĩra watho nĩ mambate igũrũ, na tondũ nĩ ambatĩte nĩ gũtũtongoria tũtongoria. Hĩndĩ ĩrĩa tũikarĩte handũ o mũndũ nĩ aiguaga niĩ nĩ ngũthiĩ toro akerwo nĩ ũrĩa ũngĩ good night koma thayũ. Rĩu onake tũkũmwĩra good night. Wera mũndũ good night rĩ ona ye to ũgĩkomaga. Koguo na ithuĩ no tũrĩka atĩa no tũrĩkoma, na tondũ nĩ ndĩrona andũ nĩ maumĩra nginya Gladys cie haha. Ndirona mũndũ mũtigaru na ũrĩa watigara nĩwe wenda gũtigwo thĩ kwenda rĩu tũine rwĩmbo. Nĩ twarutagwo rwĩmbo rwega mũno na mũtungatĩri mũthama arĩ o waho tondũ atũinithagia nginya atĩ ĩrĩ gĩcinga. Mwathani arogocwo. Ona tũtiamenyaga ithuĩ niĩ kwanja ndaiguaga gĩcinga ngeciana gĩcinga kĩa riko. Koguo rĩ tũtikĩrĩ icinga njega cithondekekete. Rĩu nyina Njeri ndũgeke kamero tũkĩine rwĩmbo andũ akwa aya. Tika tũkĩina ikinya. Arĩa marĩ na hinya nĩ arĩa mena wĩtĩkio, nĩ arĩa mekũrũmbara ĩno, na niĩ nĩ ngũigua ngĩtwonga tuĩke mũthigari nginyagĩre arĩa marĩ mbere, nĩ njohwo mathita ngarũe mbara ngarũe ndatangaheo taji rũcitũ na imenyera andũ othe. Giritanagia na Mwonokia-kwa ĩyo mathĩita makwega na nĩngaheo taji twĩ narĩa matũrĩtie igũrũ na mĩrate
tũtingĩtigĩra ona kũndũ gwĩ gĩkuũ o nginya ngataria Sitani njohwo mathita ngarũe mbara ngarũa ndanangaheo taji citũmaimenyera andũ othe ona nĩũiguĩte ũgĩtwo kaũrane ũtuĩke mũthigari mwega Jesũ nĩegũgwĩta rĩu mũkarũe mwĩ inyuĩ mũtarie andũ aitũ Sitani njohwo mathita ngarũe mbara ngarũa ndanangaheo taji citũmaimenyera andũ othe Mwathani agĩtũrathime tũrutĩirwo wĩra mwega nĩ ithe wa Shiro tũkuga arohurũka ũhoro. Niĩ njĩtagwo Mariam wa Steven na gwitũ nĩ gũkũ na njĩkĩire ũhiki gũkũ na Steven gũkũ koguo no akĩrũgame eke ũguo. Ĩni ũcio nĩwe my people. Thengio nyina wa Maina. Ndĩ mwari ũcio ũngĩ nĩgetha tũthiĩ rĩu kũrĩ arata ngwenda mũndũ wĩtagwo Koigi kogeithia andũ. Ũyũ nĩ mũrata wakwa na tũkoragwo biacara-inĩ ndĩkĩanagĩria kayo. Geithia andũ. Mũrĩega kanitha wa Ngai? Mũrĩega kanitha wa Macakaya? Matatũ mũrĩega? Mũrĩega ona niĩ ndĩ mwega. Thengiũ mũno ndungata ya Ngai nĩ kũhe mweke ũcio ndigũtanyaga. Na niĩ njuge nĩngĩkenete nĩ gũkorwo nginyĩte gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Niĩ ndigĩciarĩtwo gũkũ njũkĩte na ũndũ wa gũkorwo nĩndanyitirwo ũgeni gũkũ nĩ andũ ega. Njiarĩtwo na ngarerwo kanitha-inĩ wa Limuru. Na mahinda nĩ makinyire ngĩkĩenda kũgĩa na mũhiki. Hau nĩho ndokĩire kũndũ kũrĩkũ? Na andũ acio mekwaragia ta nyina wa Maina nĩo manyitire na makĩndehe gũkũ. Na ngĩkora andũ ega. Nĩ ũigua gũkora andũ ega? Niĩ ndakorire andũ ega. Matongoretio hĩndĩ ĩyo arĩ bishop. Mũthio nĩ Archbishop Mũhurũku wĩra. Na makĩnyita wega. Niĩ ndanyitirwo wega na ngĩigua ndĩ mũciĩ. Ũguo ndaheirwo mũtumia gũkũ nĩ Archbishop hĩndĩ ĩyo arĩ bishop. Na nĩ tũtũirio rata. Na ũmwe wa andũ arĩa manyitire ũgeni ndarehirwo nĩwe hamwe nĩ bishop ũrĩa wĩho mũndũ gwĩtwo Elijah Njũru. Athuri arĩa ndagwetagĩrwo ũmwe wao arĩ Rabani. Na mahinda macio tondũ tũkĩreirwo kanitha-inĩ arĩa mũkĩrĩa mahinda makwa nĩ mũĩ ũrĩa tũkĩte rĩ. Nĩ gwakĩrĩ moritũ marĩa marĩ kuo. No nĩ ndomagĩrĩrio ngerwo atĩrĩrĩ, he mũthuri ũrĩa tũramenya nĩ egwĩka atĩa? Ũhoro waku nĩ ekũtwara ũrĩa wagĩrĩire. No ũmwe wagwetagwo nũ? Nĩ Rabani. Ũguo nĩwe wanyitire na ũhoro wakwa ũkĩgĩa kĩ? Na hĩndĩ ĩyo kwarĩ na athuri angĩ metagwo wa Petro Maina. Na ndũngĩagĩkorirwo wĩ mũndũ ũrathiĩ ũguo nĩmbe ũgũika kĩ? Ũrĩa wagĩrĩire. Ũguo Rabani nĩ anyitire wega na makĩndua mwana wao. Ũguo rĩu na nyumĩte kanitha wĩ haraihu. Ndĩ gũkũ ndĩ kĩ? Na nĩ thengiũ mũno. Ndikwenda gũkĩria hau tondũ nĩ rũgano rũraihu. Thank you. Asanti. Hena mũrata wa Rabani Bishop Johana Willy. Nake atwaririo ndagĩka nini nĩgetha tũthiĩ tũrĩkĩrĩirie. Thank you. Mwathani arogocwo. Mũrega inyuothe. Tugatĩrĩ mũrega. Mũrega kanitha. Ngai amũrathime. Marĩtwa makwa nĩ ũguo ndetwo, itagwo Johana Willy.
gwitũ nĩ Nyandarua itũũra rĩtagwo Mũnyaka. Gũkũ nĩkuo njiarĩirwo na ũhoro mwega. Mwathani arokumio. Ũhoro ũrĩa ũtũmaga ndũre na ũrĩa njaragia toguo ndĩraria. Ndaciarĩirwo gũkũ nĩ mũtungatĩri witũ mũnene Bishop ithe wa Mbũgua na athuuri acio marĩ hau mbere. No nĩ ngenaga nĩ Mwathani tondũ nĩ andũragia ndĩ mũgendi na mũhonoku. Jesu nĩ mũrĩithi na mũthamaki wa ngoro yakwa. Mũthuri ũyũ gwĩtwo Ravani no njage kwaria ũhoro wake mũno na njĩra nene, no nĩ ngũkena tondũ kwarĩrio atĩrĩ nĩ Paũlũ atĩ onakorwo nĩ tũkanirio kwaria ũguo atĩ ona gwakorwo mwĩna andũ aingĩ akũmũtwara kinya mamũkinyie kũrĩ Kristo, maithe mũtirĩ namo maingĩ. Arogocwo Mwathani. Na nĩ wega mũndũ kũgĩa na ithe. Niĩ nĩ ngenaga mũno mũthuri ũyũ waria wĩtagwo Paũlũ Karanja. Rĩrĩa Mwathani anjĩtĩkĩririe kũgĩa na ũhoro ũrĩa mwega, nĩwe mũndũ wa mbere ũrĩa ndaciarire na ũhoro mwega. Ngai arogocwo. Amen. Ndoima gũkũ mwaka wa 72 ngĩthiĩ Nairobi ta mũthũkomi. Mũndũ wa kerĩ ũrĩa ndaciarire na ũhoro gĩcoka ngĩmũrehe gũkũ amenyo nĩ kanitha nĩ Ravani ũyũ mwaka wa 72. Ndamũkorire handũ hetagwo Ndigo harĩa Majengo akĩendia makara. Tũkĩaranĩria nake ngĩmũhe ũhoro mwega wa muoyo akĩwĩtĩkĩra. Twĩna mũirĩtu wetagwo Miriam Wanjikũ. Ngai arogocwo. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ngũkena mũno tondũ ona nũngie mbere yanyu nĩ njũĩ mũndũ nĩ akoimwo thutha nĩ wĩra ũrĩa arutĩte. Harĩria wĩra waku mwega ũrĩa ũkarũgamia mbere ya Ngai. Ngai wa mũndũ wa mũico nĩ mũtungatĩri Joseph Kimani ũrĩa ũkĩrĩ mũhunjia wa kanitha ũyũ, pastor wa Ravani. Rĩ mwena ũcio nĩ twarĩkia wa kanitha ũyũ nĩwe gũtũrĩkĩria. Karibu sana. Mũrĩega inyuothe thĩinĩ wa Jesu. Mũrĩega rĩngĩ. Oyai moko ũguo. Tigai kũmaka. Mũrĩega rĩngĩ. Mũrĩega maingĩ. Mwena ũyũ mũrĩega. Mũrĩega rĩngĩ. Nĩ wega nĩ ũndũ wa Ngai. Nĩ wega nĩ tũgũcokia ngatho Bishop inyuerĩ tondũ mwĩ haha. Tũgũcokeria Ngai ngatho mũno mũhunjia Sami nĩ tondũ wĩra ũrĩa ndungata ya Ngai ĩrarutĩte Ravani. No nĩ muone kwaria. No nĩ mwaigua chairlady ũrĩa auga kwĩ hĩndĩ twagĩire na thĩna. Nĩ mũrona rũgiri rwitũ ũrĩa rũtariĩ bwana PA, na nĩ ngũkena mũno tondũ Bishop nĩoĩ wĩra ũrĩa watũrutĩire twĩna njaũ na sheria na andũ aya angĩ kwenja kĩwanja gĩkĩ. Nĩ mũrona ũguo mũikarĩte ona gũtũheithia taitũ ya mũgũnda ũyũ. Nĩ PA rũgama. Na nĩ wega nĩ tũcokagia ngatho ona nĩ atũthondekeire handũ hangĩ na harĩa thutha. Nĩ tũrutĩte wĩra mũingĩ na Ravani tondũ ndoka ndamakorire ũguo Johana auga ndamakorire gũkũ marĩ anake na ningĩtĩkia na my brother Elijah Stanley na andũ aya angĩ othe. Na tũtingĩaga gũcokeria Ngai ngatho ona akorwo nĩ akuĩte ndungata ya Ngai Ravani nĩ ta aronaga nĩ egũthiĩ tondũ rĩrĩa o kiumio kĩrĩa kĩngĩ twatindĩte harĩa na Joeli na tũkĩarangia na kwarĩ na athuri angĩ nao mokĩte nĩ mathiaga handũ hangĩ kwa Bishop na nĩ magĩthiaga kuo. Na rĩrĩa matũtigire, rĩrĩa twatigirwo hau na Ravani nĩ twaririe mũno akĩnjĩra we nĩ ekwenda ngari ya kũmũrehaga gũkũ na ya kũmũtwara Kamunya wĩha ndũrũgame na ya kũmũtwaraga kwa nyina wa Kamunya tondũ nĩ amwendete mũno. Oka gũkũ agacoka agoka gwakwa agaikara gũkũ agĩe na gakari ga kũmũkuga. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, ngari rĩ ũrĩtwaragĩrwo nũ? Niĩ na ndaga ngatwarĩrwo nĩ mwanake wa mũrũ wa maitũ. Na nĩ ngũcokia ngatho hana rũgama o nĩ njũĩ nĩ ũkũheo handũ rũgama. Wende cia Ravani ndiũĩ kana no warie nĩ ũrĩa twanathiĩ na njaũ na andũ aya angĩ ikara thĩ. Nĩ tũrutĩte wĩra mwega na wĩra ũcio o ũguo tũrutĩte Ngai atũteithie tondũ Ravani ti kũrĩa gwaregetwo no ithuĩ nĩguo tũtigeka atĩa
na mundu angetigwo ri ungetigwo ni mundu githe to ureke mukinyira oguo hare ari ni turi korwo ho ni ndikorwo ho nawe ni uri korwo ho tondu no gutigwo no gututiga tutiga kiria kiuru ni kuregwo twimenyagirire tutikanae kuregwo ni undu Saũlũ ri riria turite ri na tikuhunjia no gukira ni ngukira Saũlũ riria turite ri maturite na Samueli na Israeli ni mendire muthamaki wa kumuthongoragia aturite akienda kugia na mundu wa kumutongoragia no riria andu a Israeli maregire Ngai erire Samueli atiriri tiwe marega nenie meka atia na Samueli he handu akinyire amuririra muno Ngai athire amuroro na amwira matwarane akirwo uguo arega Ngai ona ni noguo ndatigana naki uguo Ngai atigana nawe akurega uguo ngwendaga kwaria horo akuregwo ndikwenda kwaria muno no ne nguga ni wega family na Debora na ciana ciake Ngai amuikaragie na mumenyagire kiria kinene no ihoya na kuhoera bururi Ngai amurathime. Thank you. Ale twajago Joseph Kimani kana kahura gwitu no guku Ngai agocwo. Asanti. Riu ni twarikiriria mwena wa kanitha utire na mwari ungi ukwaria riu mugukira na iguru tutongorio nyimbo cigana ona ni Mr Mutito nigetha tukiririo muhunjia na nyimbo iria tugwika atia tukuina na tutigakiine nyingi tuine igiri. Basi Bwana asifiwe. Amen. Kama unaniona naomba unipungie mkono. Bwana asifiwe. Nie mwena wa kanitha ngoragwo ngirora horo igie kigoco na horo ucio kiri mwega. Ngwiriragiria andu moimire andu aria tugocaga nao ni ndiramuona mwitikire mukoimira guku guo nigetha tugoce mwathani nigetha tugemie igongona riri tondu ni wega. Bwana asifiwe. Amen. Mutirugame na iguru tukwambiriria unyite na guoko nigetha njikarage nao. Githe hau atikire hega tahura no herwa kuguo wega uguo na andu moimire guku kiharo-ini tugoce mwathani. Mundu ngahota kumira no imire ndiona mutumia wa kabani arenda kumira njaũ ndũmũhe njĩra na hau nigetha ũke na guku unyite na guoko njikarage nawe ũkuĩra mũtĩ wakwa kombĩrwo njikarage nawe ine mothe nĩgetha ũndeithie kũhotana Ada matirahota kuruga yeni nigetha tuge tukire na hinya mwathani aya ni oguo yeni na die dire ina mwathani aendi editizia zaitani na luthi
twarekia gukinya mucio cio wa iguru ndorogaruga guo wale guo togoca mwathani ire wacio ngahota kugoca riu avai warekia gukinya mucio wa matu-ini ndire ndarekia gukinya mucio cio wa iguru saitani Wanagua. Aiya. Ede na morata utana yake. Makanajo ele tambo. Makanajo kadeo. Dikabotiga kijakoima. Ede na takedo yake oro. Sekela ila sakayo. Ekwaro meya nekedo pega. Orela bura kore. Somoriganĩtie nake high five ũguo mwone hai ĩnĩ nĩ mũrata ũtanarĩangĩ ĩraitamũ nĩata kĩndũ ikamũtiga kinya nĩata kĩndũ kĩega kĩgoro ĩkuoerwo meya nĩ kĩndũ kĩega Yesu nata kĩndũ kĩega kĩgoro ikuoerwo meya nĩ kĩndũ kĩega ũrĩ thabu gĩthiĩ rĩu mwathani nĩngũmenyete gĩgĩtege matũ igue mahoya wĩ marĩa kũhoya rĩu nĩ thĩno wĩndete kĩndũ kĩega kĩgoro ikuoerwo meya nĩ kĩndũ kĩega gĩtigũkũhoya maingĩ mwathani nĩndakinya gwaku ngaeo rũndũ ĩna ndũre nawe tene na tene wĩndete kĩndũ kĩega kĩgoro niĩ kwarwo meya nĩ kĩndũ kĩega tugereria kwenduma tuonaga ũtheri nĩgetha tũmĩrĩrie bamĩrĩ ya Raban atĩrĩria kwenda nduma tuone ũtheri na mathĩna moka tuge haleluya niĩ rĩrĩa kwenduma nyonaga ũtheri ndingĩtigĩra imakania cia thĩ gĩcaitani onaga ana ta mwaki ndĩenda kĩndũ kĩega kĩgoro ĩkwarwo meya nĩ kĩndũ kĩega ndiĩndete kĩndũ kĩega kĩgoro ĩkwarwo meya nĩ kĩndũ kĩega gĩtitharĩ twĩna mũrata ũtana tarĩangĩ ĩjesu nĩrĩo rĩtwa rĩake na mũndũ oerithia mũndũ ũmera nĩ mwendete omoko na igũrũ ũire
Muturaiga wega ugaireke asante. Thank you Mr. Mutito. Jaubanga andu ayo guo kwendaga tondu riu turorete kuigwa kiugo kia Ngai na ngwenda gwita mutungatiri Jason Wakava nigetha oke atukiririe mutungatiri uria ugutuhe kiugo kia muthenya wa umuthi. Karibu sana mchungaji, karibu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kayugo Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Jason na kwambia na kuga mutungati wakwa awa senior bishop na tungatiri ario the mokite hamwe na pastors na andu othe a kanitha andu aria angi mokite a family na ageni aitu othe ni kwenda kumugeithia thini wa ritwa ria Jesu. Muriega thini wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ni gukena muno muthenya wa umuthi ni tondu mahinda maria twakinya ni twirirwo kuma kiambiria ni kumagaria ndungata ya Ngai Rabani na turamumagaria twina umiriru muingi tondu arari njamba. Ndiraririkana kuri guothe twanathi mathiko-ini akauga tutige kurira tondu ni aramenyete njira nino. Tanathie muno ni ngwendaga mutumia wakwa hari ari arugame na iguru ageithie kanitha wega. Ini ucio niwe mutumia wakwa. Mwathani arogocwo. Ndagaruruka u ni ngwendaga kuhe family pole sana. Nyina Ashiro hamwe na family yaku. Ndiramenya ni mutigitwo ni muthuri mwega. Tondu Rabani makiria ma ukorwo muthuri wa kanitha-ini uyu ni arari murata. Tondu ni aturutagira wira. Maitu ni erega gwitwo na maitu ni akoretwo murwaru. Rimwe ni akinyaga handu agakorwo ni arwara na maitu ndarwarire ati kurwara gwa gukoma. No hindi ciothe nie na my brother na aria angi twahuraga thimu tukera Njau na tukera ithe wa Ashiro na ni okaga gwitu nigetha kurehe mahoya na kumiriria family na ni matwaranire karugendo kanene muno na maitu maritha. Ndakiri mundu mwega
tondu ndararĩ mũgũta wĩra-inĩ wa Ngai nĩkĩo tũkĩte. Apart from that, nĩ ngwenda na nĩ njũĩ nyina Acirũ nĩoĩ ndĩa mũthee aiguire ũru Ngai nĩ atũheire kahinda ga kũhoya o maita maigana ũna. Tũgathiĩ mũciĩ ngamũkora hau akanjĩra ĩhĩ ndaiguire mwĩrĩ ũru na tũkagĩa na hĩndĩ ya kũhoya Ngai. Na kuoguo no njuge nyũmĩrĩirie ndũgamĩte haha atĩ ithe wa Acirũ nĩ ararĩ na kĩĩrĩgĩrĩro atĩ Ngai ũrĩa etĩkirie nĩ arĩ hinya. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũcio ndarĩ na nganja naguo, na nĩ tũrathiaga hau na tũgaikara nake na tũkaria ndeto cia Ngai tũgacoka tũkahoya. Rĩĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Twakinya hau ndikwenda gũthiĩ mũno nĩ tondũ wa mathaa ndona rĩu pulpit nĩ oka. Nĩ ngwenda kũmũthaitha inyuothe twĩharĩrĩrie nĩgetha kiugo kĩa Ngai kĩharĩrĩrike wega nĩgetha tũreherwo nĩ mũtungatĩri witũ. Na nĩ tũkinyaga hĩndĩ twathiĩ mathiko-inĩ, ndiũĩ kana andũ nĩ kũmenya matamenyaga gĩtũmi gĩa tũheane kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kĩnyitithanagia mũndũ na kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũũra. Tondũ andũ arĩa maranyitithanĩtio na Labani na ũhoro wa gũciarwo kana kũgĩa ndũgũ kana biacara nĩ matiganĩte nake. Akorwo nĩ athiĩte na njĩra ĩrĩa ya kwa Ngai, kĩrĩa gĩgatũma muonane nake iriũkĩro-inĩ rĩa muoyo nĩ kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Kĩu nokĩo kĩgarũraga mũndũ ngoro, gĩkamũgarũra meciria nĩgetha agathiĩ na njĩra ya kwa Ngai, nĩgetha mũthenya ũrĩa karumbeta gakahuhwo Labani arahũke, tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ arĩa makuĩte nĩ makariũka na tũtikamahĩta. Rĩu Labani nĩ ũmwe akorwo nĩ ũrenda gwatũrania nake na gũkamuona, nĩ wĩharĩrĩrie nĩgetha kiugo kĩa Ngai gĩkũgarũre. Ũkĩenda gũthoma kamũhari kamwe kandĩkĩtwo thĩinĩ wa maandĩko ma Thimo 32, niĩ ndĩ mũhunjia kanitha-inĩ ũyũ nĩ kwenyamũrĩirwo hunjagia ũhoro wa Jesu. Thimo 14 mũhari wa 22 32 handĩkĩtwo atĩrĩrĩ: mũndũ mwaganu nĩ atungumanagio thĩ arĩ o ũru-inĩ wake, no ũrĩa mũthingu hĩndĩ yake ya gũkua akoragwo ena irahĩro. Mwathani arogocwo. Ngwenda kũmũringĩrĩria tondũ nĩ mũnganĩte mũno na gĩkuũ nĩ kĩonekete na nĩ kĩhotomagia mũndũ. Tiga kwĩnyitĩra thĩ ĩno to gũtũũra mũno, tiga kwĩhoka hinya waku na ũũgĩ waku. Nĩ tondũ wathiĩ na njĩra ya waganu wage kũmenya Jesu, kiugo kĩa Ngai kiuga atĩ mũndũ mwaganu nĩ atungumanagio o waganu-inĩ wake, no mũndũ mũthingu ona hĩndĩ ĩrĩa egũkua nĩ akoragwo na irahĩro tondũ nĩ agatũũra muoyo. Mwathani arogocwo. Ndigũkĩenda twĩke ũndũ ũngĩ no twĩharĩrĩrie. Ĩtĩkĩra kiugo gĩkĩ gũgĩthikĩrĩria, kĩhingũrĩre ngoro, kĩhingũrĩre meciria maku nĩgetha ũigue mũgambo wa Jesu. Ũtigane na waganu waku, ũtigane na njĩra ciaku, ndũkanatungumanio ũru-inĩ wa waganu waku. Gĩa na kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa gĩgagũteithia nginya rĩrĩa ũgakorwo ũkomete ta mũrũ wa ithe witũ Labani. Kwenda kũmũrehera na gĩtĩo kĩnene mũtungatĩri wakwa Reverend Sami Samueli, nĩ mũtungatĩri witũ kanitha-inĩ ũyũ, na nĩ njũĩ nĩ atũheaga ũhoro wa Ngai ahetwo hinya nĩ Roho Mũtheru. Ngwendaga ithuothe twarahũke na igũrũ, kĩrai na igũrũ. Ini ũmũthĩ tũkwerũka mũhunjia witũ tũrũgamĩte, wĩtĩkĩre mũtungatĩri witũ tondũ nĩ twarũgama, wĩtĩkĩre gũka hana gĩtĩo kĩnene nĩgetha ũtũringĩrĩrie njĩra ya Ngai ũrĩa Mwathani akũhotithĩtie, nĩgetha tũheo kĩĩrĩgĩrĩro ithuothe na twĩtĩkĩre kũhorera. Mũhunjia arũgama haha, wĩtĩkĩre gũkirĩrĩria nginya mũtungatĩri atũhe ũhoro. Karibu sana. Mwathani Jesu arogocwo. Haleluya. Ekae kweli mathiko ni moke. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Ikarai thĩ mbere ya ũthiũ wa Ngai. Ngwenda kuoya mweke ũyũ njokerie Ngai witũ ngatho tondũ ũrĩa anjĩtĩkĩria ndũgame mbere yanyu. Bwana asifiwe. Marĩtwa makwa njĩtagwo Sami Samueli na ndutaga wĩra
wa kuhunjia horo mwega wa Mwathani no nĩ ngĩtandukaga njũa tondũ ndamenyire kanitha-inĩ ũyũ ũngĩtuĩka no kũhunjia gũtheri andũ aku nĩ makũhũta. Mwathani Jesu arogocwo. Ũguo nĩ ndandukaga njũa o ngĩhunjagia. Ngwenda kwamba gwĩtĩkĩria mũtumia wakwa oke haha tondũ mũtumia ũyũ nĩ akwĩrĩirwo mũno ona kũngĩra tondũ Raba nĩ aikaraga akĩgwetagwo toina nyĩmbo tondũ ithuĩ toinaga nyĩmbo cia rũcinĩ ũkaigua anjĩra na rĩu ndarutirwo nĩ Rabani rĩu nĩ mũkuĩre na nĩ ngwendaga amũgeithie wona amũgeithia tũcoke twenyũrane na inyuĩ kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo kanitha wa Macakaya mũtikĩngeithie ũguo mwena wa tungatĩri na mwena ũyũ mũngeithie. Mwathani akumio njĩtagwo Ruth wa Mbui wa Eliud wa Mbu na gũkũ nĩkuo mũciĩ na ndatiga gũtuĩka wa Eliud wa Mbu ngĩgĩtuĩka wa Samueli. Ta ũguo ndiramwĩraga nĩ ndĩraiguaga ngwĩrĩirwo mũno ona rĩu nĩ ndĩraigua ngwĩrĩirwo tondũ ngwĩraga nyina wa Maina harĩa kwĩ hĩndĩ mũndũ onaga mũndũ tatangĩkua, yani nĩũĩ nĩ tũgakua no kwĩ hĩndĩ ũngĩikara ũguo wone Rabani ndangĩkua na wa muoyo arocirathima na cingĩre meciria-inĩ manyu. Ngai aromwĩka wega. Mwathani Jesu arogocwo. Mũnjĩtĩkĩrie ndĩmũhere kiugo kĩa Ngai na mbere ya ndehetwo wa magegania. Bwana Yesu asifiwe. Ngwenda kuga atĩ Rabani ararĩ mũrata wakwa mũno no menye ararĩ mũrata wakwa ũndũ ũmwe ũrĩa Rabani ekire ũkĩmakia nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndahikanagia. Hĩndĩ ĩrĩa ndahikanagia na nĩ ta mĩaka hakuhĩ 30 rĩu ĩrathiĩ gũkinya. Rabani athĩnjaga haha kamũkabi. Inyuĩ nĩ mũĩ mbeca ciakwa cigĩthira. Ũndũ andũ arĩa mokĩtwo hingi wakwa ona ndĩ ũrĩa wahandaga watongoragio nĩ nduthi. Bwana asifiwe. Na hĩndĩ ĩyo nduthi mĩaka ĩyo ona gũtiarĩ. Rĩrĩa mbeca ciathirire to gũtiarĩ thimũ na maũndũ mothe nĩ njĩkĩte ngĩririkana Rabani na nĩ mũrata wakwa. Ngĩingĩra ngari ngĩmũkora nginya haha thĩnjaga. Akĩnjĩra Sami maũndũ nĩ mega nĩ sawa. Ngĩmwati mega tondũ ũhingi maũndũ mothe nĩ ndĩkĩtie ona nduthi nĩ ndĩhĩte. Kĩndũ itarĩ no nyama. Ũguo ũhiki wakwa tũtikarĩa nyama. Akĩnjĩra nĩkĩ tondũ mbeca nĩ cieka atĩa nĩ ciathira. Anjĩrie thikĩrĩria ngũkũhe nyama rĩrĩa ũgatonga nĩ ũgeka atĩa ndũngĩthaka we. Rĩrĩa ũgatonga nĩ ũkandĩha nyama. Agĩatũra nyama mwena mũgima mbũri ĩtagwo ng'ombe mwena mũgima. Agĩcoka agĩtinangia. Hĩndĩ ĩyo ndienda Ruth amenye. Ndingĩenda amenye atĩ nyama gũtirĩ. Igĩtinangio. Kainde mũhe ũhoro wa magegania. Ngoro yakwa na Rabani yanyitanĩra hau. Akĩrehe nyama. Na ona ndiramenya nĩ cia mbeca cigana. Tondũ akũrinũ nĩ marĩ yũndũ ciao thaka. Tondũ nyama ndũngĩgũra kĩa maiko. Mũtiramenya. Agĩũka nyama tũkĩrĩa rĩu niĩ no kũrĩa tũrarĩa ngona nyama no kũrĩa tũrarĩa. Bwana asifiwe. Nyiraje hĩndĩ etagwo Ruth akajua kaĩ nĩ ũrĩte nyama nene ngamenya we ndũramenya bahasha iria cikũhingũrwo nĩcio tũkũrĩha nyama nacio. Bwana asifiwe. Rabani twarĩkia gĩthomo nĩ mũkĩmũyũ nake ndũngĩkomba Rabani kĩndũ. Rabani wa mũkomba no nginya wĩke atĩa. Ndĩcirĩtie akũinũka agacoka akĩnjĩta thutha wa hama itarutĩte kanjũ. Akĩnjĩra rĩu ũkĩmenye ũrĩa twakĩrĩkanĩire. Ngĩmwenda akĩnjĩra aca we bahasha ikĩrĩ hau. Ũhiki wakwa warĩ mũhothe wega. Ndetirio mũno mũngĩmwĩra tumũra bahasha icio no nengere mũthuri ũcio mbeca. Bwana asifiwe sana. Ndĩenda tũhũrĩre mũthuri ũgwĩtwo Rabani rũhĩ rwega tondũ wa kũnyitĩrĩra. Amen.
riu turaria nawe no nemwo ni kugura nyama niki wae Bwana asifiwe no nemwo na riria othe njukite guku ndie ndaga gutwara Ravani nyama-ini haria tauni ngatiga ndeka atia na ndamugurira ndiga ndamwira ni nyama iria warehire hindi yake riu agicoka nake akimenyera kaundu o turana nake ndoka gukwa kanjira o nyama iria yake na reke ndimwire ni ndagio muno ni Ravani tondu ndoka no ngia njuke na nyama no ngia njuke na mbeca ciake na Ravani ndungimugurira nyama kilo endaga kilo cigana 2 thengio Mwathani Jesu arogocwo ndagweta uguo nigetha mumenye muthiri uria turathika umuthi uria ahana ndirari guku ta wiki 3 thiru njukite kuona Bishop na muthiri uria ndirakorire guku ni Ravani na Ravani ona hindi ono ndagurire nyama na Ravani he rwimbo ainire twihithio twi nake no ndiramenya ati ndakaina rungi akiina rwimbo ruragwo ati arahura na ibara nikite atia nihite na ndireciria riu ararahurira na ku rugongo. Bwana Yesu asifiwe. Mujitekerie ndimwe kiugo kia Ngai na ndimuhunjia uhunjagia ndagika itari nyingi na reke ndimwire na undu wa hinya wa Roho Mutheru mekaga sure andu ni maigua. Bwana Yesu asifiwe sana. Guthoma ibuku ria Korintho wa keri 5 muraini wa 13. Akorintho wa keri 5 muraini wa 13. Na mujitekerie hujie ta mukorino. Bwana asifiwe. Hujie ta andu aria matari iremba mujitekerie hujie ta mukorino. Ibuku riri riandikirwo ni Paulo na riandikitwo ciugo ihana uu amure tungikorwo ni kuguruka tugurukite ni undu wa wira wa Ngai na tungikorwo tuhoreire meciria tuhoreire ni undu wanyu. Bwana Yesu asifiwe. Tondu wendani uria Kristo atwendete naguo niguo utuhatagiriria ni undu tuonaga atiri ati mundu umwe ni akuire ithenya ria andu othe na tondu ucio gukua ni magikuire othe. Ugai ameni. Bwana asifiwe. Kanitha uyu witu wa Korino noguo kanitha uria wiroragirwo ni makanitha maria mangi tondu uikaraga ta andu aguruki. Bwana asifiwe. Na tindi ndamwira niguo handikitwo angikorwo ni tugurukite ni tondu wao wa Mwathani. O noguo kanitha uria wikaga maundu opposite na nikio tuonekaga ta andu magurukite. Taugu hinde nguharagira kiugo giki rucini nguririkanaga ati miaka yakwa yothe yogima thibitari nie ndimiui. Bwana asifiwe. Yani githomo-ini ngi kiri uguruki wakio warwara handu hotwarwo kuri andu mathondekagirwo nie ndatwaragwo kanitha-ini ti uguruki handu arwo thibitari ndatwaragwo ki kanitha-ini. Baba oka akora ndi murwaru oragia mami Sami ni arwari ati ni arwarire ni mutu mwai mumutware ki kanitha-ini akahoerwo Ngai. Haleluya. Ogwo gutire kindu kingi ndathomithitio tiga kwihoka Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Giki nokio githomo kiria ki maundu makio ma mwanya ati nyama itaramenyeka uria thijitwo ndungika atia no jogu ni ndiamenya ni murarire utamenyete uria thijitwo ndungika atia ndungiria. Ona umuthi uyu ingiuka kamukabi nyina njiraga na njukire na nyama ngamuria niki akaja njukire na nyama. Bwana asifiwe. Tonera yani amenyerete uria athinjagwo ngakimuria na ni wakiriire ri ndureke turi oguku ritwa na Jehova rirogocwo. Angikorwo ni kuguruka tugurukite
tugurukite ni tondu wao wa Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio horo wa ma agikorwo ndi kuguruka tugurukite tondu wa Mwathani uigwe agikorwo ndi kuguruka tugurukite tugurukite ni undu wa wira wa Ngai na tungikorwo tuhoreire meciria tuhoreire ni tondu wanyu. Bwana asifiwe. Inyuĩ ndũramũtareire mba ũngĩtũngana mũkũrinũ mũhoreri ũkamenya ahorera ti tondu wa Ngai ni tondu wao o wetu wehera iũndũ-inĩ citũ tũgeka atĩa tũgacoka rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Angĩkorwo nĩ kũruga tũgũrũkĩte tondu wa Mwathani na mũngĩtuona tũhoreire tũhoreire ni tondu wake wanyu. Ĩtĩkia kana wae gwĩtĩkia kanitha ũrĩa ũtangĩthinĩkania ũtangĩthinĩkania nĩ mũkũrinũ ndathinĩkanagio. Mũkũrinũ no ahote gũthioma, no ahote kwaria na Ngai. Bwana asifiwe. Na kũngĩkinya handũ hangĩ ũmũrehere thĩna nĩacomoraga rũhiũ ta Petero. Kana mũtiraririkana ũrĩa maandĩko ma Ngai moigĩte hĩndĩ Jesũ augire atĩrĩrĩ rĩu thiĩ mwendie tũbuti mũgũre hiũ. Mwaririkana mũndũ tena rũhiũ rĩu rĩake atĩa nĩagũre. Na ũngĩkorwo biũ ndũrĩ na mbeca endia kĩ nĩguo handĩkĩtwo hau nĩho Petero augĩire atĩrĩrĩ Jesũ nĩ hĩndĩ wauga niĩ ndũraga na rũhiũ ha kana mũtiũĩ rũhiũ rwa Paulo rũtiagũrirwo thutha rwagũrĩtwo kĩ mbere. Niwamwĩrire Mwathani niĩ hĩndĩ wauga no niĩ ndĩna ruo haha. Mwathani Jesũ arogocwo. Thikiriai ndĩmwĩre kanitha ũyũ nĩ kanitha wa magegania mũno na nĩ kanitha ũrĩ hinya wa Ngai. Ũmũthĩ ngwenda kwaria ũhoro wa gĩkuũ ũrĩa gĩkuũ gĩtarĩ na hinya ona hanini igũrũ ritũ. Rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Mũraini wa 14 handĩkĩtwo atĩrĩrĩ tondu wendani wa Kristo ũrĩa atwendete naguo ũtũhatagĩrĩria nĩ ũndũ tuonaga atĩrĩ atĩ mũndũ ũmwe nĩakuire ithenya rĩa andũ othe tondu ũcio gũkua nĩ magĩkuire othe. Haleluya. Bwana asifiwe. Ona ũcio no ũgũrũki ũngĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩtĩkĩtie atĩ tũtikuaga. Bwana asifiwe. No ngĩthima mathiko ma kũrinũ ũkarora mathiko ma kũrinũ makanitha mathiko ma mũndũ mathiko ma mũkũrinũ me tofauti tondu ithuĩ handũ ha kũrĩra nĩ gũkena twĩkaga atĩa tũkenaga. Ona rĩu ũngĩrora iũndũ ũrĩa tũreka haha nĩ kũina tũraina tũkenete tũkũngũĩtie nĩ tondu ithuĩ nĩ tũĩ ũcio nĩ ũgũrũki mwega na nĩ ũgũrũki wa kuonania nĩ tũĩ kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Rabani ekĩte atĩa athiĩte. Rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Ũguo rĩ handĩkĩtwo mũndũ ũmwe nĩagĩkuire na agĩkua ithenya rĩa andũ othe na andũ othe rĩ magĩgĩkua. Rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Ithuĩ tũtiaragia ũhoro wa mũndũ gũkua twaragia ũhoro wa mũndũ gũkoma toro. Rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Ona Biblia ũngĩthoma wega handũ ha kuga mũndũ nĩakuĩte yugaga mũndũ nĩakomire kĩ toro. Rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Nĩ ũndũ ũcio no nginya tũmenye atĩ andũ arĩa othe makuĩte ti gũkua makuĩte arĩa mendete Mwathani no nĩ gũkoma makomete metereire karumbeta kahuhuo mokĩre hamwe na Mwathani. Rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Mbere ĩyo rĩ mũndũ ũtarĩ na Mwathani thĩinĩ wake nĩakuaga. Mũndũ wĩna Mwathani thĩinĩ wake ndakuaga tondu gĩkuũ nĩ kĩeherire. Bwana Yesu asifiwe. Rekei ndĩmũganĩre rũgano hanini rwaganirwo nĩ mũndũ wĩtagwo Josephus. Josephus nĩ Godfather augire ciugo ici. Augire atĩrĩrĩ Jesũ witũ ũrĩa twĩtĩkĩtie ũrĩa arĩ we irigithathi na mũtũũrio witũ ũrĩa ekire nĩgetha ahote gĩkuũ rĩ ekire atĩrĩrĩ Akolosai 2 mũraini wa 14. No njaga gũtinda ngĩthoma ũthiĩ wĩthomere Akolosai 2 mũraini wa 14. Gĩkuũ rĩ nĩkĩo gĩathanaga gũkũ thĩ
shaitani ahitia matu-ini mahitania na Ngai ahoire rutha aikũrũke gũkũ thĩ. Aikũrũke gũkũ thĩ ũndũ wa mbere okire anyitĩte gĩkuũ na moko, athire mũgũnda-inĩ wa Edeni, na mbere ĩyo gũtiakuĩte mũndũ. Bwana asifiwe. Agĩtũma mũndũ ehie, nake mũndũ kuma hĩndĩ ĩyo akĩanjia gwathwo nĩ gĩkuũ. Bwana Yesu asifiwe. Ũguo ũndũ ũrĩa mũnene wa shaitani nĩ gĩkuũ. Bwana asifiwe. Ithuĩ gĩkuũ kĩagwetwo tũtimakaga, ona rwĩmbo rũu no tũkũina. Gĩkuũ kĩagwetwo tũtimakaga. Nĩkĩ? Nĩ tondũ ithuĩ gĩkuũ tũtirĩ hamwe nakĩo. Nĩ tondũ harĩ ũmwe wakuire ithenya ritũ. Ugai ameni. Harĩ ũmwe wakuire ithenya ritũ, na nĩwe Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kristo nĩgetha ahote gĩkuũ-rĩ, ibuku rĩa Ngai rĩandĩkĩtwo atĩrĩrĩ, Akolosai 2:14, we mwene nĩ gũikũrũka aikũrũkire agĩthiĩ kwa ngoma. Haleluya. Agĩthiĩ kwa ngoma. Mũthenya ũrĩa Jesu akuire mũtharaba-inĩ, andũ arĩa matoĩ rĩu menyai, Jesu akua ndathire na kwa Ngai, acokire na thĩ. Bwana asifiwe. Wona akua acokire na thĩ agĩthiĩ kwa ngoma. Andũ othe arĩa makuaga, gũtirĩ mũndũ wathiaga kwa Ngai ihinda rĩu. Haleluya. Othe mathiaga kwa ngoma. Iguai woigue nginya Jesu athire kũ? Kwa ngoma. No rĩu-rĩ agĩthiĩ kwa ngoma-rĩ, tondũ shaitani nĩwe mwene gĩkuũ-rĩ, ũguo mũndũ wothe ũrakua-rĩ, mũndũ ũrĩa ũramũkaribisha na kũu gĩkuũ-inĩ-rĩ, no ariai nani, no nĩ mũcukari tondũ nĩwe mũnene wa gĩkuũ. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya gũgĩkua mũndũ ũtahana andũ arĩa angĩ etagwo Jesu. Akua-rĩ agĩgĩikũrũka stairs-inĩ, o ũrĩa andũ arĩa angĩ mekaga atĩa? Maikũrũkaga. Akinya-rĩ, mũndũ ũcio ndamwĩra ugaga atĩrĩrĩ, acũthĩrĩirie ũguo shaitani akĩona kayo wakua nake akĩhana atĩa, tondũ araikũrũka arĩ na ũtheri. Haleluya. Ũtheri ũmũrigicĩirie, ũtheri mũnene. Aikũrũka rĩrĩa matũnganire nake agĩkora nĩ Jesu. Ugai ameni. Jesu akinya kũu, maandĩko ma Ngai maugĩte atĩrĩrĩ, akĩĩra shaitani, rĩu nĩ ndoka, na ndinoka gũikara gũkũ ta Thamwĩri. Haleluya. Ngwĩciria nĩ mũraririkana ona Thamwĩri akua athire kwa kĩ? Nĩ mũraririkana athuri? Akinya kũu, shaitani aracarĩria Jesu handũ ha gũikara, ona gĩikare kũ? Akĩmwĩra aca, niĩ ndinoka gũikara gũkũ. Haleluya. Ndoka kũriũkia andũ arĩa othe makuĩte. Bwana Yesu asifiwe. Me thĩinĩ wao wa Mwathani. Handĩkĩtwo atĩrĩrĩ, agĩgĩtia cabi, agĩtia shaitani cabi. Nĩ mararanĩria, akĩmwĩra rehe kĩ? Cabi. Menyai rĩu cabi ciĩtagio ciake. Cabi ciĩtagio tondũ kwarĩ tũnyũmba kũu thĩinĩ wa hell kana Hades. Kwarĩ tũnyũmba twĩkuo andũ mekĩte atĩa? Na mahingĩirwo no. Haleluya. Akĩoya cabi akĩhingũra kanyũmba ka mbere, agĩkora mũthuri ũyũ wĩkuo etagwo Thamwĩri, na nderu ikinyĩte ha? Ikinyĩte hau. Bwana Yesu asifiwe. Agĩthiĩ karĩa kangĩ agĩkora Elija Mũtishibi eha hau. Agĩthiĩ karĩa kangĩ agĩkora Mutha eha hau. Rĩrĩa makorire akĩmera tigai kũmaka, nĩ tondũ nĩ ndaheo kĩ? Nĩ ndaheo kĩ? Nĩ ndaheo cabi. Mwathani Jesu arogocwo. Thoma Bibilia wega ũtagũtũgũga. Mathayo 27 mũraini wa 52 handĩkĩtwo atĩrĩrĩ, naguo mũthenya ũcio Jesu agĩkĩriũka. Haleluya. Nacio mbĩrĩra cia andũ arĩa othe, arĩkagia yo na inyuĩ, andũ arĩa othe athingu. Bwana asifiwe. Cigĩka atĩa? Andĩkai ũrĩa handĩkĩtwo ciatũka, handĩkĩtwo gwĩka atĩa?
gwatoka ciothe cigiatoka. Bwana asifiwe. Hindi yo ni thiku ya kaigana. Oguo Jesu we mwene niwe wahotire gikuo. Gutire mundu ungi wahotete gikuo mbere yao ya Jesu. Wona ahinguka, wona ariuka muthenya uria Jesu ariukire, itikia yugo ndiramwira, muthenya ucio Jesu ariukire na andu 100,000 ria 40 ikae mutoi. Gutire mundu ukagiria Rome gose mwena 100,000 ya 40 ikae muina gondu mutoi. Uguo ni kuga atiriri, ona tungirega Jesu riu tumurege. Amen. Kihunjio kira Jesu ahunjirie kwa ngoma. Hallelujah. Muthenya ucio wa kiumia rucini, ariukire na andu 100,000 ria 40 hagakata ikigua kauga atiri ikigu gutire mundu geka atia Jesu eke atia ito no we shune we tu ura utakwenda Jesu ateuga onake ecirite ni ngamugocithia gutire thikiriria already ena 100,000 ria 40 ina na gutire mundu kagiria tondu acio already mariuka. Bwana Yesu asifiwe. Na andu reke ndimwire andu ni momagia ngoro. No imagine kwa ngoma na Jesu ni ahunjia na kuri matigirwo kwa ngoma matagweka atia matakoigua horo wa Jesu kuri matigirwo kuu. Ndirona Jesu akiariria ta ago kamera woi pio ni guku ni ndoka guikara Samueli ona ari munabii munene ndari na hinya niki aturaga ku ndari na hinya wa kuhota gikuo. Bwana asifiwe. Nie no nie tu ndina hinya wa kuhota gikuo ni tora Jehova rogocwo ona ri guguruki ucio niguo tukoragwo twinaguo. Haleluya. Nikio mathiko-ini maitu ma mukurindo no tuinire tukiuga ati Jehova handire kaniro. Bwana asifiwe. Haleluya. Ondoguo kanitha uria ona tuka mathiko-ini no tugweterera Ngai eke atia arie. Ona riu ni raini he raini uma mutiko maiguite ndinamenya tondu nie ndiguaga ona ki uguo ndiguaga na haha ni hathiomo maita maigana ona. Mwana Jesu arogocwo twakinya iguru andu aria maiguaga thiomi ni mukona thina. Bwana asifiwe. Nie no kuga ngauga nie ndire kindu njikaga atia njiguaga ri tora Jehova arogocwo gutire mundu kagiria gaturo meke atia mureke hunjie kihunjio evangelical tondu mwarimu uyu wakwa ndari no ndu ngerathomithitie arathomithitie atiriri hatiri undu ungitia kuhunjiria andu horo wa Jesu. Bwana asifiwe. Mukwendaga ndimwire atia mukwendaga ndikamwire ati gikuo ni kiahotirwo. Haleluya. Ehede my father arwarire muthuri mukuru arwara ngiona ni ahinyiririka muno ngithi ngimukora ngimwira baba ndienda tuthi nawe thibitari uthie ugathondeko wagire ehuguri wakinjira Samueli miakire othe wina miaka igana na miaka 35 wina miaka 35 kuma hindi iria ndaguciarire ri uri wanyona. Bwana Yesu asifiwe. Gwenda kugatiriri gutire mundu ukagiria gaturu meke atia uguo andu aria maragana ni magane. Bwana asifiwe. Wiciritie ni Jesu uraheria already thiini wa gikabu-ini giake kina thamaki 140. Haleluya. Bwana asifiwe. Koguo gwenda kumwira u ithuĩ tutimakaga ndegekuo kira kingitumakia ni mundu utakwite etha-ini wao wa Mwathani tondu mundu ucio ni gukua kwite ndakomete ta andu aria makomaga. Ritwa ria Jehova rirogocwo gutire mundu kagiria gaturu magocwo andu
acio makĩriũka mbĩrĩra igĩatũka ndĩciragia ũcio ngatheka mũno ngeciragia mbĩrĩra ciatũkaga gwatũka ĩno ĩgatigĩrĩrwo ĩno ĩgeka atĩa ĩgatũka hagatũka ĩngĩ na harĩa ibuku rĩa Jeremia riugaga atĩrĩrĩ na andũ acio ndĩmonekire kũrĩa Jerusalemu ithaku-inĩ haleluya magĩcera magĩthekaga haleluya ibuku rĩa Jeremia nĩguo riugĩte Jesu hau hamwe nao tondũ nĩ mariũka rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo gĩkuũ kĩa Jesu kĩhanaga atĩa Akolosai 2 mũraini wa 14 rekei tũthome mũraini ũcio nĩgetha ndĩkie wow I'm there Akolosai 2 mũraini wa 10 yes 14 andĩkĩtwo atĩrĩrĩ na tondũ wa ũrĩa ahurire ũhoro ũrĩa na tondũ wa ũrĩa kũhura ũrĩa ahurire I love this ahurire ũhoro ũrĩa wa gũtũcuka-rĩ ũrĩa wandĩkĩtwo watho-inĩ na warĩ wa gũtũhoota-rĩ agĩkĩweheria akĩũhũrĩra mũcumarĩ mũtharaba igũrũ ugai ameni gĩkuũ kĩa Jesu kĩhana ũũ nguga hĩndĩ ĩrĩa oirwo makĩmwamba mũtĩ igũrũ mũthigari ũcio ũrahũrĩra Jesu mũtharaba igũrũ amen kũringana na ibuku rĩrĩ ti mũthigari wahũragĩra mũcumarĩ no nĩ waigua kweri Bwana Yesu asifiwe tondũ handĩkĩtwo ũrĩa oire watho ũrĩa watũhotete akĩambata naguo mũtharaba igũrũ akĩũhũrĩra Bwana asifiwe akĩhũrĩra hĩndĩ wareka ũguo kĩroho-inĩ-rĩ nĩ watho ũrĩa ũkũhotete Sami Samueli ũrahũrĩrwo kĩ mũtharaba igũrũ rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo agĩcoka hĩndĩ arahũrĩra ambire kũhura atandeka atĩa mũtinaigua ona rĩngĩ njũragia atĩ nĩ ngamũria Jesu ngwĩciragia ũkwamba kũhũrĩra watho ũcoke ũhure ũngĩkĩũhura-rĩ ũcoke rĩu ningĩ wambate naguo wanjie kũhũrĩra mũtharaba-inĩ-rĩ nĩkĩ no ndĩrakora nĩ atĩrĩrĩ nĩaũhurire no nĩgetha amenye nĩ wakua-rĩ reke aũhũrĩre mũtharaba-inĩ onokorwo hatirĩ we onage wĩkĩ wĩ mũtharaba-inĩ ũguo arĩkia kũhura acokire akĩambata naguo agĩcoka akĩanjia kũhũrĩra haleluya akĩũhũrĩra mũtharaba-inĩ ũguo maũndũ marĩa marĩ ma kũhota niĩ rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo gĩkuũ kĩrĩa kĩngĩandoririe njage gũtuĩka wa Jesu rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo mũririkane mũraini ngũthomete atĩ we nĩakuire nao andũ othe magĩgĩka atĩa magĩgĩkua handũ hake ũguo akĩũhũrĩra mũtharaba-inĩ watho ũrĩa ũtũmaga ũikare ũtarĩ wa Ngai Jesu nĩawoire na akĩũhũrĩra mũtharaba-inĩ rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo ũngĩthoma mũraini ũcio kĩugĩte atĩrĩrĩ agĩcoka agĩkiuma hau mũtharaba-inĩ of course nĩ thikũ ya gatatũ agĩthiĩ arũmbũ wĩtagwo atĩa gũkũngũiya akĩthiĩ akĩrũhagia kũrũhia kũu nĩkuo ndakwĩra mathaa 27 mũraini wa 52 kũrũhia kũu Bwana asifiwe tondũ mondekire Jerusalemu kũu ithaku-inĩ mena andũ 244 no kũrũhia mareka atĩa mararũhia thikĩrĩria ngwĩre hĩndĩ ĩyo Shaitani nĩamenya nĩ gwathũka kai ndĩmwĩre ariũ a Ngai ta mũndũ ũthomete kiugo kĩa Ngai na njĩra njega thutha ũcio ugai thutha ũcio gũtirĩ mũndũ wa Ngai ũkuaga agathi gwake ariai agathi gwake kwa ngoma ũmũthĩ mũndũ wĩ thĩinĩ wa Kristo akua handũ ha gũikũrũka athiaga naku na ndũgathake na mũbĩa nĩoĩ niĩ ndio nĩ wa mwĩrĩ mũbĩa nĩoĩ na nĩoĩ tondũ nĩugaga atĩrĩrĩ mahali pema peponi mbere ĩyo ndũngĩaugire mahali pema peponi tondũ gũtia itũra rĩu andũ arĩa athingu mathiaga rĩtiarĩ ho mbere haleluya
ria thondekirwo ta miaka ngiri meku atia mithiru na nilo twitaga na githungu paradise kana paradiso kana hau hetagwo ni mufia hatheru hetagwo hatheru hari hatheru niguo ahetaga ritwa rĩa Jehova rĩrogocwo ni undu ucio akurino niguo mahana mukurino twangekua rithiini wa mwathani in fact tuigwa bakiuradia ni aretikitie tutiwa kuhonoka ni aretikitie waigwa ni aretikitie bas haleluya tondu mundu ra muthingu arikia gukua andu ha gucoka na guku thi na ndio gitumaga wonde kuri thina mundu tari muhonoku na mukarora thii murore ona ithe wa Shiro we haha tathio hingura ithandu tiga guthie ungithi ithandu kuri ithe wa Shiro ukumaka muno tondu ni nderwo muthuri ucio akomete gatoro gathaka arama etigwo akomete gatoro gathaka andu aria matetikitie mwathani umuthe mangekua ona othie moshari to ne thiete moshari no ti umuthe akoriro ne muramenya kiria ngigia thuka riu ne thiete moshari muru wa maitu akuite ne miaka mingi uguo uhocio ni wathirie ndathie nyina maina ndakorire yundu na nikio gitumaga riu hunjio ndakorire yundu ngikora andu ni makuite ta andu 50 na mundu akuite na fashion yake hari ukuite ekitie uguo uri ukikitie uguo na ndienda gukwira ma uroingira moca ri wone uri andu makuaga hau niho ndamenyire uyu ni mani gukua marapambanaga tone aramenya kuri areka atia araikuruka Bwana asifiwe ugakio goria no mundu ucio wa moca ndaramenya nikindiroria goria uyu no ndatwarirwo ni monge uyu ni mutungatiri we na warora maitho make ona ni ahurite smile tondu arakomire ena kirigiriro na ni oe kuri areka atia arathie ritwa rĩa Jehova rĩrogocwo rekei tutuike a Jesu Bwana Yesu asifiwe nigetha nginya gikuo gitu handu ha gugita gikuo tugaga ndi gukoma tukomete turi thiini wao wa mwathani ritwa rĩa Jehova rĩrogocwo akihurire agicoka akioya fairo oko taramenya iretwo watho ungimithoma na githungu ni file FILE fairo ni kuga atiriri ni utwirirwo cira no geka atia no gathira ni wandikitwo file ni utwirirwo cira no geka atia thiini kwa jaji ndangigutwira hatari naki na fairo uguo watho witu wari muthiru Bwana asifiwe wasainitwo no gasainwo na ukatuika tutigakinya kwa Ngai ringi na shaitani aika na fairo amen nikio Jesu arakua akamenya handu hanyambate halo ndithome Biblia ona muthenya wa Sunday rocini hindi ya Maria Magdalene na nyina wa Salome marokire rocini ni mwaririkana makiona muthuri wina nguo cia white iraheni aikarire ihiga ni muraririkana muthuri ucio mutumia ucio gwitwo Salome akiguthukira Jesu akimwanduka mekuhutie to ndie ndirakinya ai ndie ndirakinya uguo hindi o Jesu akuite ndathire na kuwathire nako na crusade ya Jesu iria honokire andu 144 yekirwo kwa ngoma haleluya akiumira nao na akiumbuka nao ritwa rĩa Jehova rĩrogocwo uguo ithuĩ acio nĩo tũtindaga tũkiuga maikaraga hingo ciothe magĩthethũkaga haleluya magĩthethũkaga Biblia yandĩkĩtwo atĩrĩrĩ o mathethũka makahumbwo nguo ĩni uguo andũ acio tiga nguo magatũkĩria nacio nguo ta urabani nĩ njũĩ na we ndũgatũthethũkĩre we Bwana asifiwe andũ acio maikaraga o athethuka akaheo nguo o athethuka akaheo nguo o athethuka agakaheo nguo ritwa rĩa Jehova rĩrogocwo koguo kuu nĩkuo twĩrĩgĩrĩire na nĩkuo tũgatũra hamwe na Jesu thĩna waku no ũmwe ũngĩkorwo ũtarĩ na Jesu menya handũ ha kwambata na gũikũrũka heads HEDS heads ti hell nĩ tofauti na heads nĩ kũrĩa gwitagwo na gikuyu kwa ngoma nĩ arĩ gĩikaro gĩake na andũ ake
na wandu acio maikaraga kuu metereire muthenya wa hell nĩ mwanyita muthenya wa kĩ wa hell ũguo gũtirĩ mũndũ ũhĩaga rĩu makanjia kũhĩa mũthenya ũyũ ũmwe ũguo waikũrũka agakwĩra nĩ woka bas Jesu gũkũ ndagũcoka ũrĩa okire akĩruta Samueli gũkũ na acio angĩ ndagwĩka atĩa angĩkorwo ndũnaigua Samueli gũkũ Jesu ndagwĩka atĩa ndagũcoka rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo rĩu kwoguo nĩ twĩtĩkiei ahunjia twĩtĩkĩrie andũ arĩa mararia ũhoro wa Ngai tondũ Jesu ndagũcoka kwa ngoma athire na akĩrĩkia na akiumĩra na kĩrĩa gĩothe kĩabataire rĩu ithuothe tũrĩ ohore nĩ tondũ Jesu nĩ ahotanire rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo ngwenda tũkĩre na igũrũ Johana Ngũkũ tũtongererie rwĩmbo rugaga mũndũ mũthingu ũhiũirwo nĩ ũhoro eha Johana tuine rwĩmbo rũu na tũkĩina rwĩmbo rũu ũrũthikĩrĩrie wega tondũ nĩ ũkũigua handũ harerwo atĩrĩrĩ ciana cia Ngai imakaga mwaki wake Bwana asifiwe ithuĩ gĩkuũ kĩagwetwo tũtiĩkaga atĩa tũthimakaga agĩkorwo he kĩmako kĩngĩtũnyita hanini nĩ mwaki wa gwetwo tondũ nĩ tũĩ nĩ kũrĩ mwaki wa tene na kĩ no gĩkuũ ti thĩna Bwana asifiwe ũguo andũ arĩa mũtarĩ akũrinwo mũtũkue wega tondũ nĩguo tũhana amen mũndũ witũ angĩkoma thĩinĩ wa Mwathani tũtirĩ thĩna rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo ũkĩra inyuothe na igũrũ tũina rwĩmbo rũu igana na ĩmwe Mundu muthingu ũyũirwo nĩ ũhoro wa ma akĩcemania na gĩkuũ ndetigagĩra ũrĩithi wa andũ a Saitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe Wambo cia ngoma Mwathani wacio nĩ gĩkuũ nĩkĩo mũtũmwo mũnene wa Saitani mũrĩithi wa andũ a Saitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamaka andũ a Jehova mũrĩithi wao nĩ mwaki tondũ meragwo nĩ ũgoka makaigua guoya mũrĩithi wa andũ a Saitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako ciana cia Ngai makaga mwaki wa gwetwo mwĩrĩ werwo nĩ ũkoragwo matingĩmaka mũrĩithi wa andũ a Saitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako Jesu nĩarũire mbara nene na gĩkuũ agĩitwo thakame gĩkuũ kĩninwo hinya mũrĩithi wa andũ a Saitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako rũrĩrĩ nĩciumbũrĩrwo igĩkũmakio nĩ gĩkuũ Mwathani witũ nĩakĩhotire mũrĩithi wa andũ a Saitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako Mwathani Jesu arogocwo ngombo cia ngoma
ngombo cia ngoma mwathani wacio niki nĩ gĩkuũ. Bwana asifiwe. Tondu nikio mũtũmwo mũnene wa gwa shaitani. Shaitani ndarĩ njũgũ mengi ĩrĩa ahũthagĩra nĩ gĩkuũ, na ithuĩ tũgakĩmwĩra atĩrĩrĩ, ĩyo ti njũgũma tondu nĩyagithirio kĩ hinya nĩ Jesu. Rĩu twĩna wĩyathi wa gũtũra hamwe na mwathani. Rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Mũnjĩtĩkĩrie ndĩmwĩrire ndirĩ kĩndũ ingĩigua hau. Ũguo oko muthama ruta o wĩra okay. Hatire thiĩ na mbere nĩ ndĩrekwo ũguo. Arĩa maranjĩtĩkia ũguo nĩ maramenya nĩ gũkena marakena na njĩra ngĩ nĩ ũhoro ũcio ũrahũrwo kĩ. Hau nĩ ndaigua raini o ĩmwe ya mũthemba ũcio. Bwana asifiwe. Haleluya. Nĩ ngwenda mũnjĩtĩkĩrie thĩinĩ wa mwathani. Mũnjĩtĩkĩrie thĩinĩ wa mwathani. Harĩ kiugo kĩagwetwo nĩ mũtumia wa Jathani. He mũtumia wa gweta kiugo haha. Na wiki ta igĩrĩ thiru ta ithatũ kana igĩrĩ ndĩrarĩ gũkũ. Nĩ njokaga kuona akibishop tondu niwe akibishop wakwa na gĩcunjĩ gĩakwa ndehaga kũ gũkũ. Rĩrĩa ndĩrokire ndĩrakorire Ravani niwe chairman wa kanitha ũyũ. Ndĩramũria Ravani, ũkwenda tena Samuel rĩu ndĩrenda kũiriga kanitha ũrĩkũ ũyũ. Ũkorwo wĩ makanitha ũkorwo ũhana makanitha marĩa mangĩ ma ACK ndĩwĩkĩre perimeter wall na mahigari nĩ njĩkĩte atĩa etimo maya hĩndĩ ĩrĩa mũtumia wa Jathani agweta ciugo icio ngwendaga kũmũhoya thĩinĩ wa mwathani. He mũthuri mũrata wakwa mũno haha wĩtagwo PA. Mathiko-inĩ ma mũtumia wa nyina wa Maina ko waririkana nĩguo ndarũgamire ngiuga nĩ tũgwaka horo haha na tũkĩruta mbia no twaruta orafania kĩngora kĩnjĩra tũtigwaka horo. Bwana asifiwe. Tũkwamba gwĩkĩra rũthingo rwĩ haha. Rũthingo rũrũ rũgĩkĩrwo na andũ arĩa mekĩrire rũthingo rũrũ magĩkĩra ũru. Nĩ ndarakarire mũno na ndacokire ngĩrakarũka tondũ ndoka ngĩkora rũthingo nĩ rweka atĩa nĩ rwagũa. Ũguo ningĩ ndacokire kuma kĩambĩrĩria-inĩ ngĩta mũndũ wĩtagwo Hai ndio harĩa arĩ gũkũ. Ngĩta mwanake ũcio ngĩmwĩra oka rũthingo rũrũ wake. Hai nĩ akĩte rũthingo rũrũ wega. Hũrĩai Hai rũhĩ rwega. Na kũrĩ thikũ itakũrĩhire ngĩkwĩra ũhothere Ngai onawe. Sorry ona ndigũkũrĩha thutha ũyũ ũige ikara ũguo. Rĩu nĩ ngũiguaga tondũ mũthuri mũrata wakwa Karanja gũkũ oke haha. We PA nĩ ũĩ twamenyanie nawe ũtarĩ kĩndũ. Ona ni nĩ ndarĩ. Ũũ nĩ wa rika rĩakwa mũtigathake. Ũũ nĩ wakinĩ. Bwana asifiwe. Na nĩ ngwenda wĩtĩkĩre twake rũthingo perimeter wall. Ũguo mũkuye na tigire katia oiga. Tũngĩhota kũrĩkia nĩ wega. Tũngĩremwo nĩ kũrĩkia. Bwana asifiwe. Onake handĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai ona mwakorwo mũthiũrũrũkĩirio nĩ aira aingĩ mahana kĩ itu. Maandĩko ma Ngai maugaga aira icio aingĩ mahana itu nĩ andũ arĩa makuire me thĩinĩ wa mwathani. Ũguo nĩ maikaraga makĩroraga ũrĩa tũreka atĩa. Na Ravani rĩ ndaingĩra ho. Mahĩtia ma kũrinwo ũngĩaria ũhoro wa kũruta matiaragia. Bwana asifiwe. No watu wa kũhunjia nĩ maharagia. Rĩu nĩ ũkirire. Haleluya. Rĩu ndenda twĩna mũthuri ũyũ mũtwĩtĩkĩrie either tũthondeke mũthenya ũrĩa tũgũka kana mũkuona atĩa tũrehe indo citũ no atanaria tondũ nĩ akwaria. Nĩ ngwenda gwĩta Mũtitũ arĩ ha ũkaha Mũtitũ. Nĩ ngwenda gwĩta Mũthama. Mũthama thire
Muthama ariku? Oka, Jao oka. Joel aria. Joel, ugama na ndwayo kana guku. Oka mbere. Ucio ngenu akafare Nairobi. Sheria oka. Joseph oka. Eni. Bas, mwathani arogocwo. Kega tuma tucaguri athuri aya ni tondu indo citu nio tugwika atia tukwihokera mutitune njui wi guku na ndungikiruta wira wi wiki murute na athuri ariko na mwako mwe hai rugama hai riu ndikwenda tenda iko hai ni wogwika hai ni wogwaka aigua ndikwenda mundu ungi no nginya turore githomo gitu ria kihana hai ni wogwaka uguo nawe hai uka niwe ndiracaria Jason yuka uka sorry tondu riu ri mundu gwitwo acari ho mbere atia ndangire ho mbere ona gathire karia gakwa tiganake ndiamurihire ni ndatiganie nake athuri ne tukwihokera wira ucio ni mwetikira mutito ni wa gutongoria andu acio tondu ni wokire guku mwina mundu gwitwo ria no nie mwonjohore nie twaruta indo tumunengere mwaki mwakithie haleluya ate ona no mutikagwithie ruthingo ria magwithirie hindi wengi mwathani Jesu arogocwo nigetha meciria ma muthuri ucio ukomete meke atia mahinge tariu umuthi ndakurara toro mutiramenya ari kwa Ngai ndangirara toro akionaga uria tureka ritwa ria Jehova rirogocwo na ithuiri twina muthuri ucio ni undu wa naihenya in fact next week twambiriria ki waka ritwa ria Jehova rirogocwo thia ihau munjitikirie tondu uria ndina maguta njiti athuri maigana ona aria tuguteithania na uhoro riku aria ndikurugamirira Daniel Mwangi ukaha tahurai muthuri ucio ruhi rwega mutiramenya no ndeta inywe mutiramenya no o tutikaranagia kiaria riha ndagitari ndagitari watu ndiraigua ndirauga ujathaga na ndini ngugwatha umuthi uka nukayubwana aje ndikivwite uria muthuri uruhi wega tutikaranagia nake na arari murata wa Rabani muno na muno makiria kabuku bwana asifiwe ukahaha ugu mundu gwitwo Gacau ningumuonete njamba iho eni uraina mogo tondu acia ndinaona moyo ukahaha muhurai ruhi rwega Jeremia ari guku ni uri Jeremia no tie guthakia Jeremia uka na ihenya na ukio tengerete uka niwe etagwa maguta hurai muthuri ucio ruhi rwega muleke ora Ngai akundeithia ndaga gugwita ndukaigua uru itigua amen no ha mbeca niho ikireire njogu wakiirwo reha ndi mubuorete njogu ukaha njogu ndugatige ithaka ukaha Bwana asifiwe Daniel he murugi urona jo ndia tuke kiundu turikie mari ariha mari ukamari macicio ma uigethi nikio utaramenyeka ukaha mari Steve kama Steve ukaha Steve amen magaya niye macoke mwena uyu athuri acio John ni uri kungwa wa maritha
John eha, mwalimu eha. Hey, sorry mwalimu ndauga ni sorry tondu we ingiambiriire. Mundu uka. Ndarugama mathiko-ini macio mangi, uyu niwe ndambire gwita. Na mbeca ciaku ni ciakinyire by the way. Ni ciakinyi? Ni ciakinyire. Uyu ni mukurino uyu ni warahure na acokie, itiguo? Tina kuu ni haria mwena uria. Mwathani Yesu arogocwo. Amen. Tukinyie hau. Tope tukinyie hau itiguo? Mwathani Erika. Ndoya kaina mira kuira ma Erika na ariha. Erika na oka. Oka Erika na kaidli. Samueli. Mama Dan, oka urugamira muthu kana muthi ari guku. Oka. Oka utengerete muiruri tiga nake. Muiruri ni ndame haya ndi muhe. Nyina Dan. Mutumio ni my sister na arugamirira muthuri wake ari mbeca muno. Aya eke murathaka ta itheru. Muthuri wake ni principal. Niki mwathaka. Amen. Desha acio nĩ iganu. Koigi arĩ ha koigi ũka. Koigi ũka. Na warutire mũndũ gũkũ. Bwana asifiwe. Atumia. Haviri ũka na gũkũ we. Thamweri wa Mombatha. Gacoka ũka haha ũkai na ihenya. Na thamweri ũkai. Reke moke. Samija wariha. Nduke hana ihenya. Mwathani Yesu arogocwo. Ndirenda mutwitikirie Johana Biri Bishop, mutwitikirie. Ndaga gwita na haha tondu ona inyuire ni mwakire hindi ya twari anini itiguo. Mwathani Yesu arogocwo. Bwana asifiwe. Mwitikire athuri aya me haha. Tufange nao uria tugwaka ruthingo ruru. Tutongoretio ni Danieli na tutongoretio ni muthuri ugwitwo PA. Gwenda athuri ere mageithania ni muronge tugwika PA kindly. Muriaga thiini wa Mwathani. Muriaga ringi. Nderwo ndimugeithie nie njitagwo Danieli Mwangi wa Kinyanjui. Na andu aingi aria makinjui manjui njitagwo wa Kenya. Na tugiukite guku gwithikarira muru wa ithe witu Laban. Ndamumenyire ona nie matuku ma tene. Na riu thuru kabuku. Nake agituma tuke muno tu nake ndagitutiganagĩria. Na Mwathani amurathime. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Nĩ wega mũno ndagĩtarĩ nĩ ũndũ wa rĩciria rĩaku. Ndingĩthiĩ na mbere ũkĩmũheaga ũhoro. Nĩ rĩciria rĩega mũno. Na twanjadiria na haha na Njogu na Danieli na mwarimu naya me haha. Twera Mutito atwandĩke marĩtwa. Tucoke twethe mũthenya next week. Tuikare thĩ. Na rũthingo hĩndĩ ĩrĩa ũgetwo ũguo werwo nĩ Pastor Muthama ũgatukora twambĩrĩirie. Ona ngo tutigakorwo turĩkĩtie tugakorwo twambĩrĩirie. Nĩ ngwendaga rĩu rĩ tũmenye no gũtuĩka chairman witũ. Ngwendaga kuga Danieli. Danieli niwe treasurer witũ. Nĩ hake. Oyo Danieli. Mwandĩki nĩ Mũtitũ mena njaũ. Amen. Ndoka gukunegenia muhunjia tondu kanithaga ino
kungirwo andu a mbere ni nie namba imwe ino ya Kamukabi ni nie namba iyo imwe thiini wa kanitha uriku uyu wa Kamukabi na we wi thutha wakwa nginya guciarwo ni kana nderete ni turia twakunyaga riu nie mukunyi raba ni akunyite twana na ni tutu ni nie gukunya no wonete uhiki wa askofu witu ria munene uhiki wake no wonire uhiki wa bishop archbishop uria wikarite haria uria munene mundu wonire uhiki ucio mundu wonire uhiki akorwo arungi nie tori ucio tagwo Johana na ni muru wa maitu ithe ni ithe twonire uhiki ucio twi gicagi ari mwanake etereirwo akahikania arungarite oguo ta muti muhurira iruhe rwega tore twamuye mwanake murungaru wetigiritwo itura riothe ria Ngoda na Kamukabi na ithuĩ nĩ twetagĩra ũhiki wake ũgĩgĩkwo rĩu tũtikĩrĩ atene andigĩte nĩ wega na ndũrĩ wandiga rĩngĩ mũrũ wa maitũ wĩtĩte PA mũkũrinũ ũtarĩ kĩremba na nĩ my brother nĩ ndaigua ũru nĩkĩo ndo atĩrĩrĩ ugai ndekerwo nĩ mauga ndekerwo na nĩ nyuma ndĩmwĩte ndariganĩrwo na nĩ mũndũ wa bata mũno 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 no ũcio ndũgathake nake tuhunjĩtie nake mũno nĩ mamarĩ mbere itũ PA gweta kaũndũ kanini ngwendaga kuga atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ ũndũ nĩ watwĩta haha rĩ twabanga na Danieli nĩ tũkũgĩa na WhatsApp group ya rũthingo rũrũ no twacoka twauga atĩrĩ ũndũ kũrĩa andũ me haha na no tũremwo nĩ kũmekĩra rĩ twambĩrĩrie o rĩu ko hena kĩondo rĩ mambĩrĩria weta kĩrĩa mekũrehe no marehe kĩrĩa mena kĩo o rĩu thaa ici me haha na hangĩkorwo he mũndũ wĩ kũrĩa ũngĩrehe kĩndũ kĩgiĩ kiti ĩyo ya gũthondeka rũthingo rĩ kĩrehwo thaa ici gĩa kĩondo amen please mũtwĩtĩkĩrie ũndũ tũreka nĩgetha ona roho wa Rabani wĩke atĩa Mwathani Jesu arogocwo thank you mũno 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 ũhoro ũcio nĩ mwega aca atĩ igũikara thĩ nĩgetha tũrĩkie please akini ndahunjia andũ ũngĩ PA nĩ thengio twarĩkanĩra twambĩrĩrie rĩu tũrehe indo citũ haha amen na mũmenye archbishop arĩ gũkũ na tũtingĩinũka tũtamũtigĩire kanyamũ eha mũthuri mũgĩ ndũ nĩ arutire kĩremba warutire kĩremba ũgĩthiĩ ũka na gũkũ ũkahamba ũke na by the way mũthuri ũyũ mũgĩ nĩ ũrarĩ chairman witũ Nairobi nĩ njũĩ nĩ agũtambũrwo wega nĩ tondũ arutie wĩra mwega sorry mũthuri mũgĩ I'm very sorry rĩu mũreke tũkinyie hau tondũ wa itĩna rĩu rĩngĩ na ndenda he mũtumia ũrarũgama gĩtĩ gũkũ wĩtagwo Charity eha ũka Charity kura cia kũrinũ ndũngĩheo ũtarutĩte kĩruti kĩa igongona Bwana asifiwe haleluya leo mureke tũrĩkĩrie hau no mũheshimiwa Mũnyoro nĩoke angeithie haha ndĩ mũnene gũgũkĩra mũthuri ũyũ rĩ nĩ mwega ĩtibio Bwana asifiwe ndĩmũtukanĩre na arĩa auma thank you Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe ndiramenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere ndona kĩondo harĩa nyambe hoe mũhera nĩ gũcererwo tumana haha gacarage he kaũndũ kangĩ na niĩ ngwamba gũkinyia hau amen Mwathani ingĩra harĩa Mwathani Jesu arogocwo rĩu ngwenda tũrute indo citũ tũtongoretie nĩ kũ brief ara briefwo PA nĩ ũrĩa gũthiaga PA nĩ ũrĩa gũthiaga nĩ wamwĩra rĩu ona nĩwe gũtwambĩrĩria ndũngĩruta mbere mbeca yake nĩakũne
Negera munene nigetha ikimbeca haria. Ndo. Lehebia we uka. Mheshimiwa na tuhe shilingi 10,000. Ai, mutiraigua ndirauga we. Na hindi yo PA ndari araruta. Riu ni gukura tukure. Tutige twaka ruthingo. Ritwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Hallelujah. 10,000 Kenya shillings. Riu ndio tukuthira njira iriku. Tukwenda namba ya thimu iria tugwikira yakwa nguga namba twambe tuhuthire iria huthu thaa ici. Riu ni tugucoka tuthondeke namba itu ya gikundi no kahinda gaka reke tuhuthire no ni 0724. Anyitai thimu. Uhoro uyu ti uhoro wa kwario na kanua na nduhingio. Uguo thimu murute. Thiko ici ni tuwi andu matikuaga mbeca na mihuko tiga muheshimiwa. 0724 380 552. Ngocokera ringi 0724 380 852 552, sorry. 0724 380 552. Nerauma Peter Kimemia. Peter Kimemia. Nĩ mũratũma andũ acio angĩ othe mũndũ wĩna mbia ciake ona mheshimiwa wa Ngarĩ wa Kĩgwa kĩrĩ harĩa na nĩ arenda gĩtĩ kĩa MCA na no aigua kũrinũ kura ciao no mũhaka ũrute kĩndũ na tondũ ndĩ haha ũko tũgeithie no aigua nĩ ndaheo mahinya rĩu haha rĩu ũtũgeithie na indo mũkĩrehe. Nĩ ngatho mũrata wakwa wa Kinya mheshimiwa witũ MP gũkũ na inyuothe mũkĩte ndikwenda kwaria mũno no kuga ndĩ gũkũ njĩtagwo Ngarĩ wa Kĩgwa noguo mũreka noguo ngwĩka. Asante. Bas mbeca icio mwĩkĩre na ihenya mbeca icio cirũ na tũiga andũ othe aya twahingũra WhatsApp nĩ tũkũmwĩkĩra inyuothe tondũ wĩra ũcio tũtikwenda ũnine kiumia kĩmwe. Tukwenda wĩra ũcio thire na twerwo kwĩna mahiga. Twakĩrwo kwĩna mahiga ithe twathimiti na mabundi na mũthanga ũcio nĩ wĩra wa wiki ĩmwe. Ũguo haha no kũruta mũkũruta mbeca na mũtikae gwĩtigĩra ndikwanĩrĩra rĩu rehei ĩkĩrai haha mheshimiwa wa Ngarĩ wa Kĩgwa nĩ aikia 2,000 rehei ikiai haha mũndũ wĩna mbeca ciake cash. Mheshimiwa nake nĩ atũikĩria 5,000 mũhũrĩre irũhĩ. Mwarimũ Kuria nĩ aikia 2,000. Nĩ kũhingũra tũrahingũra mũthuri mũgĩ ona tondũ Sami ũtekũmũtambũraga already nĩ aikia 1,000 ciake 2,500. Ikarai thĩ akorwo nĩ mwĩkĩra mbeca mwĩkĩrĩte nĩ tũkuona. Nake PA nĩ ahingũra na 3,000. Namba cia thimũ mwakuua karatathi 0724 380 552. Memory yakwa ndĩrĩrora 0724 380 552. Peter Kimemia. Muthuri ũyũ nĩ ũrũ wa gĩtĩo kĩu kĩa baba Rabani etagwo Amos nĩ aikia ciringi 10,000 mũhũrĩre irũhĩ. Mũtigũka inyuĩ mwĩ hau
Mutigoka. Nginya we kå indå gå ka bas nä twahingå wega må tungatä na wä ra å cio tå kå ruta next week. Hå rä rai wa Kenya arå hä rå wega. Thengiå må no, ona ndikå wä gå kå tondå å rä a å rarä nja ya bå rå ri ihinda inene. Nä thengiå må no. Ngwenda tå kä re tå ine rwä mbo rå ragwo atä arahå ranai mbara nä ä kä te atä a. Rwä mbo rå nä ruo Labani arainire rita rä a må ico atanahå rå ka. Na tå tongorerio nä må ndå gwä two ithe wa etagwo atia Johana Wiri tongoria rwimbo ruu arahuranai mbara nä hä te na rä u twarä kia njokerie MC Ngai witå aromå rathima na mwä ke maå ndå mega ithuä mwatwä ra tå ke no å ka tå gwä ka atä a tå gå ka reke å kä na igå rå tå tongoria rwimbo ruu nä Johana. Asante Bishop Johana, asante. Ona wakå ra kanua tiga kå ru arahũrana imbanĩte muoe na igũrũ bendera yake gũrutĩra mũtarĩ na guoya wĩra Mwathani nĩ mũingĩ ma arahũrana imũtarĩ na guoya kahora kahora mwaranagĩrie eteanĩriai Saitani Kristo nĩ mũnene witũ tũthiĩ na mbere twĩ aingĩ mũno twĩ hamwe na Jesũ nĩ tũgatoria inangano nĩ itimũrango gũtikatwo nĩ thũ citũ arahũrana mũtarĩ na guoya kahora kahora mwaranagĩrie eteanĩriai Saitani Kristo nĩ mũnene witũ hinya wothe twagũthaitha mana ndũgatũtige ithuiki marathira mũrĩ andũ aku waku igũtũkae muoyo arahũrana mũtarĩ na guoya kahora kahora mwaranagĩrie iteanĩriai Saitani Kristo nĩ mũnene witũ mwĩthagathaei na mũtigakane Jesũ Mwathani mwega na mũhoreri mũngĩ mwega na gakena arahũranai mũtarĩ na guoya kahora kahora mwaranagĩrie iteanĩriai Saitani Kristo nĩ mũnene witũ mũno ndakinya igũrũ kũrĩa Mwathani witũ athire nĩgĩokanĩria maũru mothe marĩa ndarekwo nĩ Saitani arahũranai mũtarĩ na guoya mwaranagĩrie iteanĩriai wĩra wa Saitani Kristo nĩ mũnene witũ. Mwathani arogocwo tuthiĩte o wega na nĩ kũrĩkia tũrarĩkia rĩu nĩ mahinda ma kũheũrwo rũgano rwa Labani rwa kanitha. Sheria ũka nĩgetha ũtũthome rũgano rwa Labani nĩgetha tũthiĩ tũrĩkĩrĩirie. Mwathani agocwo mũrega inyuothe mũrega rĩngĩ mũraigua ngĩtwo Sheria no marĩtwa makwa nĩ Peter Gonye wa Kĩmemia ngacoka andũ a gũkũ kana takwa makajĩta Sheria no ũmũthĩ nĩ ngũrĩa thirĩ ndũrĩte naguo wa arata akwa nĩ ngwĩhoya
nĩ ngwĩhoya ũmũthĩ ũrĩa ũthiaga akaigua atĩ nĩ mũtumia wakwa rĩrĩa ndĩmuone mũtumia wakwa tondũ ndĩ mũkũrinũ mũthuri wa mũtumia ũmwe mũgatoriko wacarire gũkũ ũkaha ũgeithie kĩrĩndĩ. Haya, hothithie. Haya. Ũyũ nĩwe mũtumia wakwa twekire ũhiki gwa Catholic tũkĩra gwa Kũrinũ. Nĩguo mũrũtha amũgeithie nĩgetha mũndũ ũrĩa ũtira akĩnjũria one mũthabu wakwa. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Otoguo mwakĩigua ndetwo nĩ niĩ mũtumia wa mũthuri ũyũ na nĩ twagĩkire ũhiki gwa Gathoreki tũgĩũka tũkĩrĩra gũkũ tũkorwo na maciaro mega tũkorwo twĩna ngwatanĩro ĩmwe ĩna ngĩrĩ na family. Asante sana. Rĩu nĩ mwakĩona rĩu rũciũ ndũkananjũrie basi na nĩguo na nĩ mũbati wa sheria ona rĩu ekene Labani Njũgũna mũtigaire Labani Njũgũna aingĩrire kanitha-inĩ wa Kamokabi Holy Ghost Church of East Africa mwaka-inĩ wa 1972 nĩ athire na mbere na ũkindĩrĩku na ũcamba wa wĩtĩkio ona wakorwo mĩaka-inĩ ĩyo andũ moha iremba mĩrago nĩ akĩgu. Labani na anake arĩa angĩ na airĩtu a hĩndĩ ĩyo nĩ makoragwo marĩ na ũteithio mũingĩ mũno harĩ kanitha tondũ nĩ mahotaga gũthiĩ ng'endo cia kũraya na magũrũ nĩ tondũ wa kũhunjia ũhoro mwega wa Ngai, ona gũthiaga Garu kwĩruta nyĩmbo ona maandĩko ma itheru rĩa Ngai. Kũringana na matukũ macio mũrũ wa ithe witũ nĩ aheirwo rĩtwa rĩa kĩbatithio na agĩtwo Labani mwaka-inĩ wa 1978. Mwaka-inĩ wa 1980 nĩ manyitithanirio na mwendwa wake Debora Wairimũ kanitha-inĩ oro ũyũ tondũ wa wĩrutĩri mũnene wa kanitha nĩ atuirwo mũinithia wa nyĩmbo na thutha ũcio agĩcagũrwo agĩtuo ciamani wa kanitha ũyũ wa Kamokabi ũrĩa araũtwarithirie o wega na marĩkĩrĩrio akĩamũrwo agĩtuo deacon. Mũtigaire nĩ arakoretwo arĩ ũteithio mũnene kũrĩ atongoria a kanitha wa Holy Ghost ona arũmĩrĩri a honge cia makanitha ma Holy Ghost Church of East Africa handũ hothe ciarũma ona ũnyitanĩru wa makanitha marĩa mangĩ matũrigicĩirie. Nĩ Ngai waheanire Labani na nowe wamũcokera. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Amen. Thengio mũceria tuthiĩte tũrĩkĩrĩirie nĩgetha tũneane rĩu kamero gaka na tondũ nĩ twahunjĩrio ngwenda mũrũgame na igũrũ tũinithio rwĩmbo rũmwe tu tũhothere hau. Family ya Aria no gũthi tũgũthiĩ irĩma-inĩ. Yes, rwĩmbo rũmwe tu rwa kũhotha rũgamai na igũrũ. Johana matu-inĩ hingo ciothe na igũrũ hingo ciothe na kũhoya agĩra mwathia ndwara igũrũ wathijoya ũndongorie na wĩtĩkio wa matu-inĩ gĩkũndũ kwega gwĩgĩkeno mwathijoya
ndingĩthiũta ndongoretie ndĩriragĩria matu-inĩ gĩgũthiĩ nginya gĩgakinya kuo mwathi njoya ũndongorie na wĩtĩkio amatu-inĩ gĩkũndũ kwega gwĩgĩkeno mwathi njoya ũndongorie akinya kuo ngakenaga ngĩhurũka kũu matu-inĩ ikondo igũrũ kũrĩ na ũtheri kwĩna arĩa matũũraga akuo mwathi njoya na ũndongorie na wĩtĩkio amatu-inĩ gĩkũndũ kwega gwĩgĩkeno mwathi njoya ũndongorie rũbara kwa mũiguaga akiuga mwathi andware igũrũ mwathi njoya ũndongorie na amatu-inĩ gĩkũndũ kwega gwĩgĩkeno mwathi njoya gũtwarana ĩna mathangania na iguoya akorwo inyuĩ nĩ mwendaga niĩ nyendaga matu-inĩ mwathi njoya ũndongorie amatu-inĩ gĩkũndũ kwega gwĩgĩkeno mwathi njoya ũndongorie tutanaina kĩbungo kĩu kĩngĩ kũrĩ andũ mekwenda kũhotha na thimũ na namba ĩrĩa tũkũhũthĩra ya thimũ tũtikũhũthĩra ĩrĩa tũkũhũthĩrĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩgetha itigatukane. Tũkũhũthĩra 0723 nĩ ũndũ wa andũ arĩa marahotha na thimũ 0723 721 843 0723 721 843 ĩkũruta rĩtwa rĩa mũndũ wĩtagwo Joel Kuria. Mbeca icio nĩ igũkorwo ciĩ nginyu na Ngai nĩ egũtũrathima. Njokera rĩngĩ nĩ 0723 721 843 0723 721 843. Tũgĩthiĩ na mbere na rwĩmbo, tũgĩthiĩ na mbere na kũhotha na tũgĩthiĩ na mbere na rwĩmbo. Thank you. Joel Ng'ang'a, Joel Ng'ang'a. Mũtheru wĩtirwo nĩ gatũrũme gĩtĩ-inĩ gĩa cira wa igũrũ nĩerireire baba rũgama ndũgacine nyũmba ndonye kuo njũnganie thahabu iria njega hĩndĩ ĩrĩa rĩkirie kwĩhĩta ndacokire kũgarũrũka Jesũ mũtũmwo mwĩhokeku nĩerire ithe baba rũgama ndũgacine nyũmba ndonye kuo njũnganie thahabu iria theru natunyanire na ndangĩrekeire kandĩro kana igethe ciĩrĩgĩrĩro nĩerire ithe baba rũgama gĩtũ acine nyũmba ndonye
ndonye kuo nyũnganie thahabu iria theru gũire mahinda matatũ na mũtharaba gĩũkagĩra rĩtwa rĩithia kĩrĩgocithia nerire baba rũgama ndũcine nyũmba ndonye kuo nyũnganie thahabu iria njega nĩakũranirie na tunyani na ndangĩrekeire kanĩro kana igethe ciĩrĩgĩrĩro nĩerire ithe baba rũgama ndũcine nyũmba ndonye kuo nyũnganie thahabu iria njega. Amen. Rĩu tũkwenda mũhothi ũcio ũkĩhoerwo nĩgetha tume mwena ũcio rĩu tũgĩthiĩ mwena ũcio ũngĩ wa bamĩrĩ. Mũhoi. Rekei tũhoe. Na nĩngũkĩmũgeithia inyuothe thĩinĩ wa Mwathani mũrĩega. Rĩu ithuĩ tũrutaga wĩra ũcio wa gũtungata mũingĩ na nĩkĩo rĩu tũkĩrĩ gũkũ. Rogocwo Ngai witũ na roho na Jesũ Mwathani witũ. Amen. Yehova Ngai mwene hinya wothe we ũtũraga muoyo tene na tene gũtarĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩtwagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ rĩa thaa ici Mwathani. Nĩ tondũ nĩtwaigua kiugo gĩaku Ngai mwega kĩrĩa gĩtũragia mũndũ muoyo. Na rĩu andũ aku nĩmacoka mĩhuko-inĩ yao maruta indo iria manogeire na thigino yao Mwathani. Na nĩmaikia kĩondo-inĩ kĩrĩa kĩrĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ Mwathani na arĩa angĩ mahũthĩra thimũ. Na tondũ nĩ maandĩko maku moigĩte andũ marutage indo ciao nĩ tondũ wa wĩra waku. Na andũ aya nĩmetĩkĩrĩte gwĩka ũguo Ngai. Ndambararia guoko gwakwa igũrũ rĩao Mwathani ta ndungata yaku tondũ tũrĩ kĩrĩko atĩ nĩ ũrĩnjiguaga. Nĩgetha rĩu ngũhoe wĩtĩkĩre kũrathima andũ aya othe Mwathani. O mũndũ mũrorere mabata make Ngai. No maramĩrie mĩhaka nĩ tondũ wa ũtungata ũcio matungata. Nacio indo icio ikĩhũthĩka thĩinĩ wa mawĩra marĩa mothe cikũrongorerio nĩ kanitha. Rĩu Mwathani indo icio ikorwo itakĩrĩ na thirĩ. Na kũngĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ ũtanaruta hihi nĩ tondũ wa kwaga, we Ngai nĩ ũtuganaga na ũtugi waku nĩ wa tene na tene. Arĩa nao matanahotha nĩ tondũ wa kwaga Ngai ĩtĩkĩra kũmarathima na nĩgetha mone wĩra wa kũruta monage gĩa gwĩteithia na gĩa kũhotha. Na hihi andũ matanaruta nĩ tondũ wa kũrigwo nĩ tondũ wa ũhoro ũcio Mwathani, ũhoro waku ũromakinyĩrĩra mamenye gĩtũmi gĩa kũrutaga. Weka ũguo na ithuĩ tũtũũre tũgocete rĩĩtwa rĩaku. Na nĩ ũtatũ-inĩ waku Ngai witũ na roho na Jesũ Mwathani witũ. Amen. Amen. Mwathani arogocwo. Rĩu kuma hau ũngĩthoma harĩa kanitha ũrĩa wĩtagwo kanitha wa roho. Rĩu roho nĩ arĩkia wĩra mwena ũcio. Mwathani arogocwo. Rĩu twaingĩra maũndũ-inĩ macio mangĩ. Rĩu angĩkorwo nĩ ũkuonete ta gwatwarithio ũguo nĩ roho wa Ngai ũkũrutaga wĩra. Bwana mũtutũ ũka nĩgetha ũtũtwarithie section ĩyo ĩngĩ tũrĩkĩrĩrie. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Niĩ ti nĩ mũtitũ weho nĩ aroka na Joseph atanoka. Ngwenda kuga thaa ici nĩ thaa 8 itigĩtie ndagĩka 4 na nĩ atĩ nĩ tũkwenda o gũtwarithia oro wega kanitha nĩ athiĩ wega na ithuĩ twambĩrĩrie tũrĩ oro wacerere. Koguo ngwenda gũkĩhoya andũ arĩa twaingĩra rĩu thĩinĩ wa family nĩgetha matwarĩrie nĩgetha rĩu ngwenda kũneana kũrĩ MC na he kiugo ngugĩte na nĩ ngwenda gũcokera rĩngĩ tondũ andũ amwe matigũkinyĩte. We waheo ihinda na werwo nĩ ndagĩka 2 tiga kuga nĩ cigana nĩ 3 na twauga kũrĩ andũ amwe maugaga atĩ niĩ ndiheagwo ndagĩka 2. We akorwo ndũheagwo ndagĩka 2 ndũgagĩtĩkĩre kũrũgama tondũ rĩu tũtikĩrĩ na icio nyingĩ, twĩ na icio 2 ciaku. Ũguo na ndĩraria ũguo tondũ gĩtũmi kĩa njuge ũguo
tondu tucokete guthiaga mathiko gwathiathia na hau ukambia kuona ite ciambia gutuika empty kuona andu ite ciambia gutuika ki empty andu acio mokagira makainuka kwoguo ona moigua tugitengeria turatengeria no undu wanyu turirikaniria turi hamwe tugirikia tene andu matire tene matige aria angi tondu ni uru muno we waria andu amwe mari ucoke tutige family haria mario iki mario haria mario iki magicakaya na hindi yo we ni winukire tondu ruo matire githie kundu nginyagia uhoro urika atia uririkirira uguo nikio turakio muno tukena tugutengatengeria na tugikwira we waheo kwaria ukaria na ihinda ikuhi na taru list ria ndinayo haha ingi tigaru ya family iria ingi ndinayo haha eigana hindi gukiire ni kuneneha no ndakirugama ndakinya hau ri ningumenya uria gwikana nayo MC tutengerie na ihenya uria kungihoteka. Thank you bana asifiwe nginya hau nituthiete wega oya ihe cianyu uguo na iguru tuhurire kanitha he nyingi uguo. Thank you muno kanitha nĩũndũ wa gũtũtwarithia wega na gũtũtwarithia ũhoro wa kiugo kĩa Ngai na gũgĩtũtwarithia hau hangĩ na ndĩramenya Ngai witũ nĩ egũtũrathima na atuĩke wega. Bwana asifiwe. Rĩu twĩ mwena wa family na ndikwenda tũte mahinda o toguo Bishop oiga tũgũthiĩ moja kwa moja nĩgetha tũgĩkorwo twĩ thĩinĩ wa family na tũkwambĩrĩrio na rũgano. Kwoguo mũndũ MC mwenzangu ndĩna MC mwenzangu wa family mutungatĩri Kamunye Reverend nĩ ngwenda tũteithanie nake nĩgetha hagĩthiĩ wega. Mũhũrĩrei makobi maingĩ akiumĩra ũguo. Na wona twarĩkia twĩna gaceconi kangĩ kanini nĩ ũndũ wa andũ marehete mũndũ gwĩtwo Kabuku na hau nĩ hegũthiĩ wega na nĩgetha tũcoke tũgĩthiĩ hau hangĩ nĩndĩramenya mwena wa heshimiwa tũrĩ oho na hena chance ĩyo. Karibu sana Pastor Kamunye. Mwathani agocwo Ngai akumio na niĩ nĩ Reverend Gabriel wa Macharia na Jesu nĩ mwathani we hurũkĩte my brother na Ngai akĩmũhurũkia ũhoro agocwo mwathani ndungataga na ICC Edes kũrĩa Mwea na ngoragwo ndĩ mũhonoku Ngai agocwo. Niĩ ndĩrenda tũingĩre program-inĩ tondũ tũrarĩ kĩrĩko na Bishop na tũrarĩka wega na tũraikara thĩ na tũrabanga na tũrera na nginya ithaa. Mwathani agocwo na nĩkenete nĩ tondũ hau tũkinyĩte nĩ tũthiĩte wega ona hau hangĩ tũtigĩtie nĩ tũgũthiĩ wega nĩ tondũ wa mwathani. O toguo twambĩrĩria nĩ tũkũingĩra rũhoro-inĩ wa rũgano na tũgũthomera rũgano rwitũ nĩ Kennedy Macharia na rĩu tũgũthiĩ tũhiũhĩte o toguo Bishop wauga nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ andũ athĩki na nĩ tondũ wa irĩko iria tũraikarĩte thĩ hiũha Ken nĩgetha tũhote gũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe rũgano-inĩ. Na rekei twambe tũiguithanie tondũ he mũtumia wanjĩtia rũgano ndamwĩra ndirĩ rũrũ ndikũmũne rekei twĩrwo ũrĩa hahana nĩgetha kũrĩa tũgũscan. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Tinie Kennedy niĩ njĩtagwo Amos Ng'ang'a wa Kamau. Mũthuri ũrĩa ũhurũkĩte harĩa nĩ baba tondũ nĩ aithio ũmwe na baba mũnjiari John Kamau wa Njagitoni. Wakorwo wĩna thimũ smartphone wĩtĩkĩre gũscan kodi ĩno ũrona katheka ũrona gacurĩtio harĩa na nginya gate-inĩ rũu nĩ rũgano. Ũhingũre thimũ yaku ndĩngĩaga scanner kana ũrie mũndũ ũcio hakuhĩ. Na andũ arĩa tũrarĩ group-inĩ ĩrĩa ĩratongoragio nĩ our brother Simon urore group-inĩ already rũgano rwĩ hau na ĩrĩa ĩratongoragio nĩ Mwangi mena Kennedy ona rũgano rwĩ hau ũthiũ download nĩguo ũhote gũbuatĩrĩra. Asante. Ya Kamukabi United mundu ĩ Kamukabi United na Kamukabi family ciĩho ng'ano icio already koguo u download no ĩtĩkĩre gũthoma. Mwathani agocwo nĩ tũgũthoma rũgano niĩ ngũthoma njĩtagwo Kennedy Macharia ũyũ ũkomete nĩ baba witũ. Rũgano rwa mũtigairĩ Laban Njũgũna Macharia baba Shiro. Gũciarwo mũtigairĩ Laban Njũgũna Macharia aciarirwo mwaka-inĩ wa 1947 itũũra-inĩ rĩa Jotia Village, Kamukabi location, Kigumo sub county, Murang'a county. Aciari ake marĩ atigairĩ Jackton Macharia Wabu na Janet Wanjiru Macharia.
nyina munini nĩ Mũtigairĩ Elizabeth Wanjikũ na Mary Ngeci Macharia. Maciaranĩirwo na Frida Muthoni, Solomon Maina na Atigairĩ Wilson Kamau, Sarah Wanjikũ, Julia Njeri, Alexander Warũĩ, Gerard Ndegwa. Nĩ mũrũ wa ithe na John Kamau, Charity Nduta, Albert Warũĩ, Lucy Nduta, Margaret Wambui, Frida Muthoni, Josephat Kamau, Reverend Gabriel Kamunye, Stanley Warũĩ, Obadia Kariuki, Patrick Ndegwa na Atigairĩ Stephen Gĩkanga, Paul Mwangi, Joseph Ndegwa, Lucas Ng'ang'a, Milka Wairimu na Florence Nyambura. Kũrerwo Mũtigairĩ Laban Njũgũna Macharia arerirwo ta ciana iria ingĩ cia mahinda macio, agĩteithagia aciari ake mawĩra ngũrani ta gũkama, kũrĩithia, gũtua kahũa na macani na mawĩra mwanya mwanya. Gĩthomo. Mũtigairĩ Laban Njũgũna Macharia ambĩrĩirie gĩthomo gĩake mwaka-inĩ wa 1966 1966 cukuru-inĩ wa Kamũkabi Primary kinyagia mwaka-inĩ wa 1972 1972 kũrĩa ekire kĩgeranio gĩa CPE kana Common Entrance. Kũgimara. Mũtigairĩ Laban Njũgũna Macharia agimarire mwaka-inĩ wa 1973 1973. Mũciĩ wake. Mũtigairĩ Laban Njũgũna Macharia nĩ ahikirie mwendwa wake Deborah Wairimũ na ũhiki mũtheru mwaka-inĩ wa 1980 mweri 29 wa 11. Nĩ marathimirwo na ciana ithathatũ nĩo Hana Wanjirũ, Sarah Muthoni, Josephat Macharia, Samuel Ndirango, Wilson Kamau na Julia Nduta. Ararĩ ithe mũthoniwa wa Simon, Charles, Alexander, Dorcas na guka wa Jason, Samuel, Laban, Joan, Olive, Joelyn na Neila. Wĩra wake. Mũtigairĩ Laban Njũgũna Macharia nĩ athamĩire mũciĩ wa Nairobi thutha wa mathomo make kũrĩa arutaga wĩra wa kwendia makara, na thutha ũcio agĩthamĩra mwena wa Karatina kũrĩa arutaga wĩra wa gũthondeka maturubarĩ. Thutha ũcio nĩ acokire itũũra rĩa Kamũkabi kũrĩa arutaga biashara ya kwendia nyama. Laban arĩ mũrĩmi woma wa kahũa, macani, irio mwanya mwanya, mahiũ na ũrĩmi ngũrani. Arĩ mũtongoria ũmwe wa bodi ya Kamũkabi Primary School, ũmwe wa atongoria a Kamũkabi Holy Ghost Church Akorino, nĩ ũmwe wa arĩa mambĩrĩirie gĩkundi gĩa Gathanjĩ Welfare Group. Ararĩ chairman wa mũhĩrĩga wa ethaga a mbarĩ ya Mbere na ũmwe wa mũthuri wa itũũra. Kanitha. Mũtigairĩ Laban Njũgũna Macharia ararĩ mũrũmĩrĩri wa kanitha wa Holy Ghost Church Akorino kuma mweri 10 wa gatatũ mwaka wa 1972 1972 rĩrĩa etĩkirie na akĩbatithio mweri 9 wena mwaka wa 1978. Nĩ atungatĩte kwa ihinda inene kũrĩa kanitha wa etĩkia wa Korino. Ndwari na kũhurũka. Mũtigairĩ Laban Njũgũna Macharia nĩ akoretwo ona ũgima mwega wa mwĩrĩ, no kũrĩ mweri wa ĩrĩ mwaka-inĩ wa 2023 2023 nĩ ambĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ na agĩkorwo akĩrigitĩrwo thibitarĩ mwanya mwanya ta Keno, Santa Mo, Nairobi West, Buruburu, Kenyatta National Hospital, Kigumo, KU, Maragwa na Aberdare.
kuri kiumia mweri 14 wetandatũ mwaka ũyũ wa 2026 ta thaa 4 cia rũcinĩ nĩ ahurũkirio nĩ Mwathani akĩrigitĩrwo thibitarĩ-inĩ wa Santa Mo. Arahurũkire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 79, 79 years. Nĩ atiga mũtumia wake Deborah Wairimũ, ciana 6, tũcũcũ na tũguka 7. Nĩ Ngai waheanire Laban Macharia kana Wacirũ, na nowe wamũcokera. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Koma thayũ ithe Wacirũ, koma thayũ baba. Okay, thank you. Nĩ hau twakinya na tumenye twi online na twina andũ me US maratwirorera. Koguo kwina andũ angĩ maikarĩte thĩ handũ na nĩ maratura, turatwarana hamwe nao. Tutwarane wega na tũtoga nĩ tũkũhota kwĩhĩka. Na toguo twehoyo nĩ bishop. Ithuĩ tũtiaragia mũno. Rĩu koguo tũkwenda gwĩta aria arĩa twina waku anini nigetha tũhote gũthiĩ hau hangĩ. Josephat Kamau nĩwe kwaria handũ ha family itũ. Karibu sana. Arũmĩrĩirwo Josephat Macharia o harĩ arĩa twarĩrwo Mike niwe gũkwaria handũ ha ciana nigetha tũcoke iniro Aniko Njoroge kuma Mũnunga nawe wĩharagĩrie tũgũthiĩ ũguo na nĩ tũgũtwarana. Karibuni. Nĩ wega mũno ũcio wetwo Josephat Kamau nĩ niĩ na mũthuri ũyũ gwĩtwo Ravani tũrarĩ itherũ aranjĩtaga mũrũ wa Ithĩra na niĩ ngamwĩta mũrũ wa Njirũ na akorwo kwĩ mũndũ wona thĩna nĩ niĩ. Hĩndĩ we kũrwara hĩndĩ ĩyo kwerwo rĩa mbere he mũndũ ũmwe wangorire wĩtagwo Njaũ anjĩrire nĩ woka woe mũndũ ũyũ tware gwaku mũciĩ kana ũtware gwa cibũ kana ũtware kanitha-inĩ. Rĩu ngĩrigwo rĩu kĩgeranio gĩkĩ ngũhĩtũkĩra kũ. Ndakĩoire mũndũ wakwa ngĩrehe kanitha-inĩ. Hĩndĩ ĩyo twĩna mũndũ ũgwĩtwo Kamau na mũthuri wĩ haha ũretwo Ngau Kabũkũ. Twarehe mũndũ ha. Hĩndĩ ĩyo mũndũ wa Njirũ harĩa arĩ ndangĩũkĩra. Nĩ kũgũrũ gũkũ kũrehe kĩ na ti kũrĩa kũrwaraga nĩ kũu kũ. Twamũrehe tũgĩũka tũgĩthiĩ ona hau tũkĩrũgamia ngari harĩa tũgĩkora Bishop tũkĩmwĩra mũndũ wanyu eha. Agĩtũria atĩrĩrĩ mũrũ wa Njirũ atungatire gĩthomo wĩra mũnene acoke arware. Atwĩrire atĩrĩrĩ mwĩre ioke. Tũkĩmwĩra hau ngari-inĩ arĩ ndangĩka atĩa. Agĩtũria Ravani ndekuma hau. Twoire gĩtĩ tũgĩkĩra Ravani tũgĩkĩmũtwarĩra ũ. No amuona nĩ athitũkire ta ithuĩ. Agĩtwĩrire horerai. Aingĩrire kanitha akĩhumba ũrĩa ekaga atĩa. Ahoire Ravani akĩmũhoera agĩtwĩra ndaruta wĩra wakwa. Na ndeka ũrĩa niĩ njagĩrĩ na ithuĩ tũkĩmwĩra tũtirarega. No rĩu hau twakinya nĩ twathiĩ twamuoire na ngari igĩrĩ. Atongoririo na ngari igĩrĩ tarĩ mbeca. Tũgĩthiĩ na ngĩrwo twakũne we na Kamau wake na ndereba ũrĩa twarĩ nake mũthuri ũyũ ũhikĩtie wa Njirũ. Twaneirwo tũrĩ arũme aigana. Tũranirie tũgwĩka mũndũ ũyũ witũ atĩa ndarokĩra. Twathire harĩa hegwĩtwo Keno. Atũririe atĩrĩ nĩ kũkũ mwanjingĩria. Twamũrire tũrenda thayũ wa twamũtwara Keno. Twathiũrũrũkire nginya thaa 9. Atwĩrire atĩrĩ na githĩ mũtiĩrirwo niĩ ndirĩ mũrwaru. Rĩrĩa twathire twerirwo mũrehe 83,000. Mũndũ ũyũ iru rĩke atĩa. No tũkĩrana cia. Twamũtwarire hau mwaigua ararigĩrĩirie Santa Mo. Twathiĩ hau arorwo ũguo nĩ ndagĩtarĩ. Kũgũrũ ũũ gwaturaga arutirwo maĩ cairĩnji 10. Ciarutwo 10
aingĩrĩtio na gakari aumire akĩte atia tũkĩmenya no twahotana tũgĩgĩũka tũgĩcokia mũndũ ki mũciĩ ngenda kuga atia anjĩraga nawe mũrũ wa ithe we mũndũ ũrĩa ũkandwara thibitarĩ no ũkamenya kĩrĩa gĩkate no hĩndĩ ĩyo ngĩtwo nĩ akoretwo auga ndarĩ ũndũ arege rĩu tũgĩkĩmenya tondũ ndarĩ ũndũ aregete rĩ mwĩhĩtwa nĩ mwehe nĩkĩo twathire tondũ mwĩhĩtwa nĩ eheri ũrĩa ruo rũrĩa na ruo mwĩhĩtwa nĩekĩte atĩa nĩahũrĩte mũhũri rĩu twarutana nake hau rĩu tũgĩthiĩte nake wega na tũtingĩikarĩte nake matukũ mau meka atĩa tondũ nderirwo korwo nĩ gwatũrĩkire nĩ gũthiĩ angĩekire atĩ ũguo nĩingĩenda kuga atĩrĩrĩ njũkĩrie andũ arĩa othe mararutĩte wĩra ũcio wa gabani ciana ciake na andũ a nyũmba itũ ona inyuĩ tondũ nĩ tũrutĩire gabani wĩra kĩ ona tũrutĩte githĩ ndagĩthiĩ kaĩ tũngĩkĩũrio kĩ witũ githĩ tũtirutĩte nĩ mũthuri ũrarĩ mwega mũno mũhĩrĩga-inĩ witũ na akua arĩ o chairman witũ ũguo tũramwendete no ĩndĩ gabani mwahĩngĩcana auga nĩca nĩkĩ nauga ĩ nĩkĩ na ũrĩa arega nĩ are hurũka ũhoro gabani tũkonana thank you tũmũhũre rũhĩ thank you rĩu ũcio kwaria rĩu ona arĩa me thutha ũcio mekwaria na mĩario mĩkuhĩ tondũ rĩcio nĩwe tũrũgamĩrĩire rĩu nĩwe ũratigirwo nake rĩu nake tũrũgamĩrĩire tũgũthiĩ kwĩ mwana na nĩ tũkwenda gwĩta Josephat Kamacharia mwanake nĩ arũngara mũno cio karibu sana gweta ciugo nguhĩ mũno nĩgetha tũhote gũtwarana mũrĩega na niĩ nĩ ndiendetwo Josephat Macharia ũyũ ũkomete haha nĩ baba niĩ nĩ niĩ mwana wa gatatũ thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno na nĩ niĩ nduĩtwo ithe gĩtũmi kĩa njĩtĩkĩre kwaria haha ona itarĩ na hinya nĩ gũkorwo mũthuri ũyũ nĩ atũrĩte anjĩrĩte atĩ ngamũnyita mũtwe nĩkĩo nĩ ndĩroigire no nginya ngwĩyũmĩrĩria njarie hane ta ndamũnyita mũtwe hau nĩ ndauma baba ararĩ mũndũ wa mwanya mũno tondũ angĩrokire ena kĩndũ aretagĩra mami ngĩti akamwĩta Wairimũ hingũra mami ahingũra aramũneagĩra kĩndũ mũrango-inĩ na agathiĩte mbũru angĩrũkire atarĩ kĩndũ baba ndararagia arogaga athiĩte nyũmba cua mũndũ mũrakaru mũno hau nĩ ndauma niĩ baba nĩ andehire kanitha ũyũ ndĩ kana kanini na ngĩbatithirio gũkũ na ngĩkorwo ndĩna kĩremba mũtwe no ngwĩciria thimĩrwo ũguo nĩonaga ndĩnema kũhĩa tondũ tũgĩũka kanitha ambaga kũnjĩra njũke he mũthuri wakoragwo haha wetagwo Gatatha warugaga cai na cabaci no nĩ anũtĩte nĩ ndendete cabaci mũno koguo anjĩraga ndeng'ere mbere ngoka gũkũ akaheneria ndĩe cabaci akore ndĩte njũke tũthi kanitha ndoka nĩ amenyaga ndihũnaga ĩmwe nĩ akoraga ninĩte ĩrĩ ĩmwe akanjĩra mũriũ ĩrĩa ĩngĩ ngarĩa tũgoka kũ no ndagĩka ya mũico no akĩmũkararie na ngĩruta kĩremba ketũke haha ndwari baba nĩ aikara mĩaka 4 ya thĩna mũndũ ũrarĩ mũrwaru na mũrimũ ũramũtindĩkĩte mũno nĩ twageria kũng'ang'ana mũno no ndagĩka ya mũico Ngai nĩ arekire kwenda gwake nĩ ngwenda gũcokeria mami ngatho mũno tondũ ona baba thutha wa kũnyarirĩka ũguo mami ndanamũtiganĩria mũrũ wa maitũ na mwana wa maitũ nĩ mararutire wĩra mũritũ mũno wa gũtwara baba thibitarĩ tondũ ndangĩrathire ika aratwaragwo nĩ andũ 2 kana 3 he mũthuri tangĩriganĩrwo wĩtagwo Ndegwa mũrũ wa ithe na baba
muthuri ucio ni ararutire wira muritu muno wa guteithia baba na mwena wa igie mbeca. He muthuri witagwo Judith Kimani. Muthuri uyu ndagira ne ciumia igiri atokite mucii. Thengio muno. He mundu gwitwo Joeli. Joeli ni urakuire baba ihinda riu riothe. Na o kiumia Joeli ndaragaga kugera mucii. Thengio Joeli. Baba arakuire endia nyama. He bata wa kuga uguo. Na mieri-inĩ ĩno ĩrĩ ni ararĩte nyama na mũrĩre ũtarĩ wa kawaida. Tondũ o mũthenya no nginya ararĩaga nyama. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe okĩririe maitũ thaa 10 akĩmwĩra njĩte ndĩmũthĩnjĩre ngũkũ. Ndamĩthĩnjire 11 cia rũcinĩ. Na ngĩra mami ndigũcoka gũthĩnja rĩngĩ. Tondũ mũthuri ũyũ niĩ ndikũmũthĩnja rĩngĩ, ndikũmũra. Kĩbathi ya Ngai anake akĩra ngara akĩrĩ mũhoi. Nĩguo kire mwanake ũyũ wa mũrũ wa baba. Na kendete nyama ta baba. Erwo athĩnje aragwaga ũkiugo. Na ngĩmwĩra nĩ ũkũraga thoguo, akĩngararia. Agwa nĩ ndakĩmwĩrire ta kĩone. Ngũkũ ĩrĩa athĩnjire ya mũico muthee ni anyimire. No ngemania nake ũguo athiĩ kĩoro ngĩoya kĩcere kĩmwe ngĩrĩa. Agĩũka akĩũria mami atĩrĩrĩ, nyama yakwa yathiĩ kũ? Akĩmwĩra nĩ macaria warĩa. Kakĩrĩ ĩrĩa nene. Kumbe na ithuĩ twarĩ na ng'aragu na kanyau ĩrĩa ndatigĩtie nayo nyau ĩkĩrĩa. Muthee agĩcoka nyũmba gũtiarĩ. Ũhoro wa nyama wakinyire ha? Wakinyire hau. Kenjoke harĩ kũrĩa maitũ aumĩte. Baba nĩ arakoretwo njĩta. Akahe ũhoro wa kũrĩa mami aumĩte na harĩa akinyĩtie. Koguo nĩ tũgũthiĩ na mbere na hau atigĩrĩria. Nĩ kũrĩ airĩtu maikĩte gwitũ. Oro nao no njũĩ harĩa baba akinyĩtie. Ona arĩa mendeti baba endetie nĩ njũĩ harĩa akinyĩte. Koguo nĩ arakoretwo anjegaĩra. Rĩu mwĩtĩkĩre ũguo muonete thurĩtwo haha na athuri aya a mũciĩ nĩ tondũ baba nĩ areraga a Judith Kimani. Niĩ ona mũngĩaga gũthika ndĩna ihinga nyita mũtwe. Nĩkĩo nĩ tũrehoire kanitha matũhe kamweke tũnyite baba mũtwe. Rĩu on behalf ya ciana citũ niĩ ndera mũrũ wa Njirũ ahurũke ũhoro. Ngai enda nĩ tũgacemania. Rekei tũmũhũre rũhĩ rwega. Thank you. Kũu nĩguo gwĩtagwo gũcakaĩra mũciari wake wega marĩ family marĩ hamwe othe. Tuge nĩ mamũcakaĩra wega. Thank you Judith. Na he ciugo ũrerirwo rĩu nĩ wakenya rĩu nĩ wakinyita kĩbara. Na thengi nĩ tondũ nĩ wetĩkĩra na Ngai nĩ egũthiĩ gũteithĩtie. Tũthiĩte tũhiũhĩte nĩ tũkwenda gũthiĩ inro. Aniko Njoroge kuma Mũnunga tũhiũhĩte kiugo kĩmwe tu. Jothi no etwetĩkĩria arie makĩria hau. Rĩu Aniko kũgweta kiugo kĩmwe hĩtũkĩte nĩgetha tũthiĩ tũhiũhĩte na Ngai nĩ egũtũrathima. Aniko Njoroge akĩrĩkia nĩ tũgũthiĩ Ruth Wanjikũ ũrĩa kwaria on behalf ya nyina wa Ciro nayo wĩharagĩrie. Karibu. Ahogocwo Mwathani. Wa mbere njĩtagwo Daniel Njoroge na nĩ nyendete Mwathani na nĩ hunjagia ndeto ĩyo njega ya Mwathani. Niĩ ndikwaria maũndũ maingĩ no tondũ my sister nĩ motũmĩte njũke gĩikaro gĩkĩ no ngũkĩario handũ hanini tondũ wa mbere my sister nĩwe wa mbere gũkorwo okĩte gwitũ ngĩona okĩte mũndũ yohete kĩremba na ndionete hĩndĩ ĩngĩ. No ũndũ ũcio kĩrĩ mwega mũno nĩ tondũ nake mũthee wakwa ndendete ũhoro ũcio mũno. Ona ũguo ndawendete rĩ niĩ ndendete my sister tondũ nĩwe ũtũmĩte ona mũthenya ũmũthĩ na nĩ njuge Jesũ nĩ Mwathani
tondu ciugo iria ndaigua makiaraniria ni ndaigua guciriria muno na ngaigua gukenio ni uhoro ucio ndikwenda gukiria uhoro ucio hamwe no ni nguga atiriri tondu my sister ni wakorwo watigwo riu ena ngobia igiri ya muthe na yake na tondu hena ciana iratigirwo gikaro giki ri amenye niyo mariumaga na kuria mundu auma ni kurumahikite na andu acio angi ni mariuka kuriwe kumuhoya uhoro ni undu ucio ni ngukena tondu muthee witu ni ndiakorire ahonokete ri koguo ndakorire mundu nyuaga gacohi koguo ri undu ucio ndiakorire uhoro ucio wi mwega no ni Ngai ni mwega ni tondu ona agithie ni athire mundu wathiaga kanitha arogocwo mwathani ni undu ucio nguga mori wa maitu tondu watigwo na ciana ni yuka kumuhoya uhoro rekei maikara ethi makaraniria mundu na uria ungi ni undu wa matatizo maria marikoragwo mekuo tondu matatizo gitiri mariagaga ni marikoragwo mekuo no makiria mothe ni ngukenio ni muthuri ukomete haha tondu ciana ciao ciakora mundu wendete mwathani ni undu ucio andu acio ni marikoragwo mena wega wa mwathani na ni mareranagiria na ni mariguanaga Ngai amwika wega na amurathime. Ruth Wanjiko, thank you. Tho muguthera ruhihenya. Aya ndukurugamite. Toma Ruth, turenda nitukunyihia aria ciothe, nituguthima Mama Ruth. Ruth Wanjiko arikia Mama Ruth na yo korwo rugamite ona no ukage. Ni tondu rari twathie mu neighbor na murata. Turaria kiugo kimwe tu. Murega tukumia Yesu Kristo. Mwathani agocwo mbere ni Ngai ndiracokeria ngatho ni undu wa ihinda riri uguo tuhete na ni undu uguo turahetwo Rabani ngwaria ta mutumia wa Rabani ndi muiru wa nyina wa Ciro na tureranire ciana na nyina wa Ciro na ni aronire ni wega njarie o hanini uhoro wa ithe wa Ciro. Ithe wa Ciro ari muthuri mwega tungirageire na ibata ithe wa Ciro ndari angararia ithe wa Ciro ni turamutumaga ona ria twina mothoni na hau berabere na agathie na angigithie ni mukioi nyama cio thoni itigithejagwo ta kurinu kuria kwaregwo araiganagira na akarutithia wira ucio ena ngoro njega na ngoro theru njuge ciana citu ciana cia nyina Ciro kira ingimwira ni Ngai amuteithie munyitane mutuike kindu kimwe wira uria wothe mugukorwo mukiruta kana maundu maria megukorwo me mbere yanyu Ngai amuteithie na amutongorie utuike wa kurutika tondu andu manyitana wira uyu ni uhuthaga njuge nyina Ciro Ngai wa ni egugwika wega na ni egugutongoria na maundu maya mothe Ngai no yo ria mwanyitanire ati ithe wa Ciro no gathie mbere ngwire Ngai ari oho na egitiini tukumia Yesu Kristo mwathani agocwo. Thank you tuthiete wega Mama Ruth ndari kuo ni athire karibu sana kigo kimwe mwathani arogocwo njitagwo nyina wa Ruth ta uguo mwaigua ndetwo ndacokia na ndikiri muhonoki ndacokia ngatho muno ni tondu wa maundu maria mothe maritio guku megie ithe wa Ciro. Ithe wa Ciro ni mundu wa ngoro nene na mundu utoi kuhotwo ni taki mwathani arogocwo. Ithe wa Ciro ndimugeni tondu guku ta miaka 20 ndina kuma haria ndokire niwe wambire kunyita ugeni na horo wari munene muno na ni ugwitikia ni uhoro munene ngiuga ciugo ici tondu ndiari ng'ombe itura mucie gwakwa no ithe wa Ciro ngiuga ciugo ici na nyina wa Ciro ni agucihura muhundi ni okire gwakwa akihe mborera kiugo kigima kia ng'ombe akinjira ngue nginya haria ingienda mwathani arogocwo no horo ucio kimakia muno tondu tutio waine na muthuri wakwa niwe mari ndugu nake nene muno no riria okiria agikora mugunda wakwa ni ndirenda kuhanda ya irio na ndire na mborera ithe wa Ciro akihe mborera kiugo kigima tiga uguo wiki nake nyina wa Ciro akirutira tondu hindi yo ni ndareraga twana tunini ithe wa nyina wa Ciro nake akiuga nigetha ndukanage kindu gukuhe ciana kuwa irenge riri ukarite mugunda ukari no ite mugunda na nigetha ndukanage kindu ngihe ciana mwathani arogocwo kuma hindi yo tugitura turi ngwataniro nene na ithe wa Ciro nginya muthenya wa umuthi na muthenya wa ira riria turathiete kuu riria ndirororagira ngonagwo ithe wa Ciro ni kuri marenge ngaririkania irenge riria ndaheirwo mwathani arogocwo tondu gwakwa gutire kwaga marenge tondu nyina wa Ciro ni aheire
mbeu ya kuhanda thiini wa muciĩ wakwa. Mwathani arogocwo. Ũguo ararĩ mũthuri wa ngoro nene na mũndũ ũtoĩ kũhotwo nĩ atĩa. Na ũngĩkorwo wanahĩngwo nĩ ithe wa Ciro, ithe wa Ciro ndoĩ kũhĩngana nĩ atĩa, tondũ waiga ciugo ciake hau nĩho wacirekagĩria. Mwathani arogocwo. Ona mũtingĩhĩtania na ithe wa Ciro ũcoke thaa icio ingĩ ũkore atĩ nĩ mũhĩta nĩ ũrĩa mũkũhĩtanĩtie nake, tondũ ararĩ wa ngoro nene na mũndũ ũĩ kũrekerania atĩa. Ararĩ gĩtugĩ gĩa kanitha, ararĩ gĩtugĩ gĩa itũra, na ararĩ gĩtugĩ kĩa bũrũri. Ũguo ithuothe nĩ tũrĩirwo, ona kanitha wa Mwathani ũrĩirwo, ona ithuĩ nĩ tũrĩirwo, tondũ nĩ tũrĩirwo nĩ mũrata witũ ũrarĩ kĩndũ kĩa bata na kĩndũ kĩa goro mũtũrĩre-inĩ witũ. Na niĩ no njuge mũtũrĩre-inĩ wakwa, brother Kamunyereke njuge, tondũ hĩndĩ ya corona mũthuri ũyũ nĩ anyitire ciana ciakwa ndoka gũkũ. Rĩu ningĩ agĩtuĩka wa gũciheaga kĩrĩra, o mũthenya agokaga agaikarĩra ihiga aikaragĩra agaciarĩria na njĩra nene mũno. Mwathani arogocwo. Ciana ciakwa ciatigirwo irĩ nini na harĩa iragimarĩire ithe wa Ciro nĩwe wacioire. Karĩa kanini rĩrĩa ndĩakeria ithe wa Ciro nĩ athiĩte anjĩrie kũrĩ ũndũ ũtangĩhotekeka Labani athikwo itarĩ kũu. Mwathani arogocwo, tondũ ũrĩa tũrĩte amaikarĩtie thĩ akĩmahe kĩrĩra. Ũguo korwo kwĩna ũndũ ingĩrahĩra no ndĩrahere ithe wa Ciro, tondũ nĩ ahete ciana ciakwa kĩrĩra kĩmaiganĩte na kĩrĩra kĩmakinyũkithĩtie nginya harĩa makinyĩte. Ngai aromũrathima. Tumuhure iruhi turorete kurikia ni tuguthie brother uria kwaria ha brothers yake ni Abraham Njuguna ahiuhe na ni kiugo kimwe riu nigetha tondu mwaigua na ni kuhehire nigetha tuthie tuhiuhite. Bwana wetu asifiwe. Habari tajita kwa Abraham Njuguna na ni nyenda Kristo ni ndo akuhonokia. Ni ndeto jaria uhoro wa brother baba waiga wa Ciro na baba ni anyu nomwe gwaria in behalf ya anake cio ciothe amaitu. Wa Ciro aranjiraga atiriri ndukanatwarane na mundu mutekuhotana ukururire, ndukanatwarane na mundu mutekuhotana. Ni kwaria uhoro wa ruthingo ruru riu tondu ruthingo ruru wambĩrĩirio ri aranjiraga atiriri tuthie mwena uria tugatare ngari cia Kaganda tucoka tuka mwena uyu tugatare ngari cia Kamukabi. Riu tondu ni arari na kioneki kiu kia ngari ri akanjira atiriri na mwena uria twatarari umenye no tukagĩa ki. Riu ucio ni ndaunyitithania na uria wirirwo tugwika atia. Na riu tondu uhoro ucio wa ruthingo ni rwambĩrĩirio ri haria mambĩrĩria ri riu rwa ngari ri tondu ni kioneki giake ri ruguthia atia. Tuguthia atiriri Macharia na mundu gwitwo Sami na mundu gwitwo Wili macio ithe ti mathathuka maratigirwo matigwicirio ndungi Ngai amarathima gukinyia hau. Wa tumuhurire ruhi ari na rithe witu tukwenda guthi kuhinga mwena ucio tondu twina mundu mwe tuguriire na aumire kunene ni Mumathai ni tondu o ta uria tuwi family ya bari ya Nduta ni njarie ni tuthiete nginya kuria Mathai-ini ekugite kiugo kimwe na ni muona andu a Ngai magoca onake okiria ambiria gwika atia kugoca kiugo kimwe. Bwana asifiwe. Mimi naitwa Bwana Leporor kutoka Narok. Huyu mzee alikuja usemeji kwangu mwaka uliopita mwezi wa 5. Kuna msichana wangu ambaye ameelewa na hii jamii na yeye ndio alikuwa anaongea kwa niaba ya masemeji. Wakati nilisikia kwamba ameondoka, mama angekuja lakini hakuwa akisikia vizuri. Unajua watu wakifika miaka fulani mwili unaanza kasoro. Sasa kaniambia lazima, na mimi nikasema lazima, sababu mimi napenda Wakorino. Wakorino walitumwa kwangu na Mungu 1989 tarehe 25 mwezi wa 10. Wakaja wakaniombea. Wakaambiwa na Mungu, chungeni hiyo mtu ni kichwa ngumu. Lakini tangu siku hiyo nimekuwa mgumu nikimfuata Yesu. Semeni amen. Na ndivyo mnaona hapa nikirukaruka, sababu mimi niko na mbegu na roho ya Wakorino. Moja, ya pili, Wakorino msiende kula chakula ya wafalme. Chakula ya wafalme itaweka najisi. Ukitaka kumaliza nguvu ya wahubiri, pateni hawa chakula ya wafalme, ile kazi ya Daniel, Shadraka na Abednego. Na saa hii ndio mnapatio nguvu zenu zikwishe. Hiyo ni moja. Ya pili,
Nataka kuambia Bishop, hapa kuna bahasha. Ni wewe kuja ushukue. Hii bahasha iko na kauli ile ilikatwa na Supreme Court ya Kenya tarehe 24 mwezi wa pili 2023 kukubali ushoga Kenya, kukubali devil worship Kenya. Na siku hiyo mke wa Jezebel wa kutoka Amerika akatoa 16 billion dollars ya kuonyesha hiyo mambo. Saa hii inaendelea kwa mashule yenu, na ule mtoto amekubali msichana kuoa msichana, kijana kuoa kijana, au kijana au kuwa devil worshiper, wanapatiwa shilingi 5,000 kila wiki. Na hiyo pesa ni 2 trillion ambayo devil worshippers wanataka kuharibu kanisa la Kenya. Nataka kuambia amkeni kanisa, amkeni muombe, tumevamiwa. Inji yenu imevamiwa. Watoto wenu wanatafutwa. Saa hii majensis wanauawa kama sungura. Wakati Farao alikuwa anataka kumaliza Waisraeli, alitafuta watoto. Wakati Herode alikuwa anataka kumaliza Israeli na Yesu, alimaliza watoto. Hiyo nimemaliza. Ili nimaliza ya mwisho, nataka kuwaomba. Sasa mimi ni nabii wa Mungu. Ombeeni kijana wa kwanza kwa kila familia. Kijana ile mkuu kwa kila familia. Wako na mavamizi. Mtoto ile star kwa kila familia. Ombeeni. Hao ndio wanatafutwa na shetani. Wa Ibrahim alikuwa ya Ishmael. Lakini wa pili ni Isaka. Nani alikuwa baraka? Isaka. Wa Isaka alikuwa ni Esau. Nani alikuwa baraka? Yakobo. Na waomba, na sore sababu nimekukosea. Na Bishop mnisamehe. Ombeeni vijana wa kwanza sababu wako na uvamizi ambayo inatafuta firstborns, the elder son, ile kijana mkubwa. Pole ndugu yangu, nimefuja amri na ile mkanitaka. Thank you so much wega. Iyo nä ndå mä rä ri njega nä twamä igua agoco mwathani å horo å yå nä mwega na gä thomo nä kä ega na maå ndå maya nä marathiä wega. Tå gwenda gå thiä mwe kwa mwe rä u tribute na ihenya. Kaira amo å harä rie kana ä rä ndä akorä ndä akorä rä ndä tå gwendaga gå thiä sawa. Tå renda kwamba gå thoma tribute ya mwanake å rä a wä US na nä yo tå renda tå igue. Thoma kaira amo å harä rie kana ä rä ndä akorä ndä akorä rä ndä tå gwendaga gå thiä wä ndä thoma. Haya, tũrenda gũthoma tribute ya mwanake ũrĩa wĩ US. Renga thauti yaku Wili, no thome. Haya, sawa, reke thome. Good afternoon everyone. Today we gather to celebrate the life of my beloved father. Although I'm speaking from more than 8,000 miles away and cannot be there physically, my heart is in Kenya with my family, relatives and friends, as we honor and lay to rest a man who meant so much to all of us. This is a difficult day for me and for our family, not being able to stand beside you as we say our final goodbye. However, I find comfort in the faith that you taught us throughout your life, a faith rooted in trusting God through every season, whether good or difficult. If there is one lesson he constantly emphasized, it was trusting God. He believed that God was in control of every situation and that no challenge was too great for him. Whether we face uncertainty, hardship, or disappointment, he would remind us to pray, remain faithful, and trust in God's timing. My father was a man of faith, wisdom, humility, and selflessness. He loved his family deeply and worked tirelessly to provide for us. Yet beyond all his achievements and sacrifices, what stands out most is the example he set as a man who trusted God wholeheartedly. His faith was not only something he spoke about, it was something he lived every day. As his child, I am grateful for the many lessons he taught me. He encouraged me to work hard,
to remain honest, to respect others, and above all, to keep God at the center of my life. Those lessons guided me, those lessons guided me throughout my journey, even as I live thousands of miles away from home. Dad, thank you for your prayer. Thank you for believing in us. Thank you for teaching us that whenever life storm comes, our hope should remain anchored in God. Your word of encouragement and example of faith will continue to guide us after today. Though we grieve your passing, we also celebrate a life well lived. We celebrate a father who loved his family, served others, and trusted God faithfully. Your legacy is not only found in the family you raised, but also in the faith you passed on to us. To our family and friends who gathered here today, thank you for your love, support, and prayers. Your presence remind us that we do not walk through this season of grief alone. As we lay my father to rest, we hold on to the promise found in God's word, that those who trust in him have the hope of eternal life. While we miss him dearly, we take comfort in knowing that his faith has become sight and that he is now at peace in the presence of the Lord. Dad, you taught us to trust God, and today, even in our soul, we choose to do exactly that. We thank God for the gift of your life, for the impact you made, and for the legacy of faith you left behind. May your soul rest in peace. You will always be loved, always remembered, and never forgotten. Rest well, Dad, until we meet again. Okay, thank you. Thank you. Tuhura irohe. Tucoka tuoya guoko iguru. Oya guoko iguru tumerere twi hamwe nao. Etekera kuoya guoko iguru. Oya iguru wa nituratwarana. Kwanza committee yo yako niratutaithirie hanene muno. Arrangement ici ciothe twi nacio. Agoco mwathani. Kugomera itwi hamwe. Magaithiei. Thank you. Thank you. Tugithie na mbere riu ne tuguthie gwita tuguthie ihenya andu a kanitha na andu ara twi guku twagweta riu ciana anake tukona mwanake ucio tigarite Jothi ne twamuona macaria ucio ngi nu withi rugama wave oka wave umaumira ni undu wa kamera ucio ni we bura mwanake ucio ngi wao kogo ni anake atatu tuguthie iwe ngi ni tugwita mtumia wa Njau na akiarugame na mam nigetha athome tribute ya mam. Karibu hara na ihenya hiwa mwari wa ithe witu nduri mukuru uka hiwa mwari. Thengio ucio niwe nyina wa Ciro riu koguo marugamite uguo riu ni maronwo nginya US na thengio tugithi na mbere tuthome. Niguthoma tribute toguo ngugite njitagwo Sarah Milka wa Njau. Niguthoma tribute ya mam Deborah Raban kwi muthuri wake Raban Njuguna Macharia. My husband, tribute to my husband, my dearest Laban. Where do I even begin? My heart is so full of memories, of love, and of a deep aching sadness that I can barely find the words. But I must try because you deserve to be celebrated. For 46 years, you are my constant, my rock, my partner in every sense of the word. They say that a marriage is a journey, and ours was a grand adventure. We started as two young souls full of dreams, and together we built a world. We built a family. We were blessed with 6 beautiful children. You are not just a father. You are their hero. I see you in their eyes, in their strength, in their determination. You taught them what it means to work hard, to be kind, to stand up for what is right,
and to love unconditionally. You instilled in them values that will carry them for a lifetime. And then came the glad children, our 7 little stars. Baba Shiro, they adored you. They flocked to you, not just for the sweets, but for your gentle spirit and your prayerful nature. You had a way of making them feel like they were the most important people in the world. The world has lost a wonderful glad father, and they have lost a guiding light. You are a man of integrity, a man who kept his promises. You are my confidant, my best friend, and the best part of my day. Through the good times and the bad, the sickness and the health, you are there, holding my hand. The house feels so quiet now, my love. The silence in the kitchen reminds me of your quiet conversation over morning tea. The empty seat in the living room reminds me of our silent companionship in the evening, watching our children grow. You are the anchor of our home, and we are little lost without you. Thank you, my darling, for 46 wonderful years. Thank you for loving me so completely. Rest now, my love. You have earned your peace. You will always be the keeper of my heart until we meet again. Thiethayo muthuri wakwa. Thank you. Airo anyina asiru tarugama yo kurugama tu. Airo anyina asiru kurugama. Aya mati mararugama rugama Ngai ni wacio. Riu thank you. Ni tondu ni twamuona. Tuguthie tutigetie igire nigetha turikie. Ni hari ya brother rugama. Itha wa Dani uka tuhiuhite. Albert mruhiuhe. Wamwe haki ukayo. Brothers cia itha wa Siro ukai. Albert nigetha thoma keno ya brother nigetha tuthie turikitie. Karibu sana. Brothers. Tutita tuhiuhite. Nile ndio shireto Albert. That's all my brother. My brother. The brother was a source of strength, laughter, and unwavering support in my life. He carried a light with him that touched everyone who knew him through his kindness, generosity, and the way he always made others feel valued. Whether he was offering helping hand or simply sharing a moment of joy, he had a way of making life feel brighter. Though he is no longer with us, his spirit remains alive in our hearts. We will remember his courage, his warmth, and the love he shared so freely. His memory continues to guide us, comfort us, and the sincerity that he showed every day. He may be gone, but his impact will remain with us forever. Amen. Thank you tumagurero he. Nitugwenda gwita airetu ake nigetha Julia nake athomake na tribute nigatå hiå hiå Siro kai Siro muthoni ukai Good afternoon. To those who don't know us, we are the daughters of the deceased person. Daddy, you have been our closest friend. When we think of you, our heart can't stop bleeding, knowing that no one can fill your gap, Papa. I will miss your voice,
gift, care, love that you show us unconditionally. Though you are no more, we will cherish your memories and acknowledge your impact in each one of us. No day passed by without thinking about wise word and value your impact in us. Thank you for being a loving and caring daddy, a durable father, and a source of strength to us. You taught us to be compassionate, humble, hardworking, and keep godly values always. While your absence will be felt, we will remember your care and beautiful memories that we shared. You have left a legacy in each one of us and even your grandkids. We will be forever grateful for you being our father, and we will never forsake our mother. You have gone physically, but you will always be in our heart. Rest peacefully, Daddy. We will deeply miss you and forever remember you, Daddy. Bye bye, Daddy. Thank you, thank you, thank you, thank you. Rito mahau tuguthie kwi grade children othe moke ha nigetha tuthome no nigetha turithie turikitie. Oh, grade children, karibuni sana. Karibuni sana. Karibuni sana. Ai hatumuoni. Muamuke haraka tukimbie. Karibuni, karibuni. Oh, grade children. Thank you. Continue. For those who don't know us, we are the grandchildren of our late grandfather, and today we are going to pay you a tribute to our grandfather. Today we honor and celebrate the wonderful person you are and the lasting impact you had on our lives. Although you are no more, your love, wisdom, and kindness will guide us every day. Thank you for the memories we shared, the lessons you taught us, and the unconditional love you showed us. We feel blessed to have had a wonderful grandfather who cared for us, told us stories, your laughter, and every special moments were spent together. We will miss your presence more than the words can express, but we are grateful for the values and wisdom you impacted in each and every one of us. The love you shared, we will always remember the values you taught us to be kind, loving, compassionate, and work hard. Though you are not with us physically, we will always carry your memories in our hearts. We are so proud to have had such a great man as our grandfather, who guided us without expecting anything in return. Your legacy will be felt beyond the family boundaries, and it will live on in generations to come. Thank you, Grandpa. We will dearly miss you forever, and we will never be forgotten. Thank you, thank you. Ndio wagitio kia wiri ura we US hena family andu megutumitwo kuma kuraihu marugame okwika okwivuovua eko all the way to Ngararua wako wapi haya ni twakimenya wako pale ara nio megukite kurugamirira wiri okuma kukuraihu na karibuni sana nituona nimuoneka tuthie turikitie riu ni kwenda tuguthie kuri gucokia kameme mweno cio ni harari na rwimbo nafiki rwimbo ru ni arenda nigetha ruinwo na riu nigetha turikie ona ko tukuinwo kivugo kimwe na ruratongorio ni Jane wa Macharia. Haleluya ahiuhe na andu othe a family ukai haha ukai muoyo na video ino nigetha tuoneke ni turukurugamite na family no riu mukiri haha nigetha tuthie twitunye nduma nigetha tuhana andu mekuhiuha. Karibuni sana. Ni rwimbo ruria ainire ndagika ya muico twi hamwe na ciana iria ciari hakuhi. Riu inyu mukurugamo hau rugamai na iguru wi tondu niwe tukwenda gokwie no riu reke tukwirwo ni mwari wa ithe witu uyu andu a family nginya maikarite thi airu othe andu othe a family na family ya bari oria ni nene ukai please yuai mubange wega yuai ona ko ndu kurumenya uyo kuhuro ruhi nigetha tuhote gukungwira uhotani ucio kuria mundu ikaire thi ukai ni ndamuona mwe turi aingi
hiuhai ona biri mamenye tuma kuo ni tondu ithuĩ tũrĩ ngwatanĩro njega na maũndũ mothe nĩ mega. Family othe mũhĩrĩga witũ othe ũkai nĩ ndona Mwangi wa Kamau hiuhai we ndũrĩ ũroka mũndũ wa Ngai hiuhai arĩa maumĩte Nyahururu nĩ mahĩtaga matũhĩka nĩ tũngĩonania Nyahururu tuonania Naivasha no nĩ tondũ wa mahinda nĩ tondũ nĩ tũkwenda gũtwarana na kanitha na nĩ tũkwenda tũtwarane twĩ hamwe. Ũkai wa mbere nĩ mbica ĩno ona yoneke. Thengio arĩa matũgũrĩire nĩ tũramuona thank you nĩ tondũ wa ngwatanĩro njega. Rĩu tũkĩho rwĩmbo rũu uga nĩ namba cigana? Ibuku rĩakwa nĩ ibuku rĩa kĩroho nĩ namba 306 hĩndĩ ĩrĩa ngũtungata ndĩna hinya wa mwĩrĩ. Rwĩmbo rũrũ rwahoetwo rũinwo nĩ family tũkũrũina twĩ hamwe ithuothe nĩgetha Mwathani atũrathime. Hĩndĩ ĩrĩa ngũtungata ndĩna hinya wa mwĩrĩ ngoro yakwa yũragia ino tũkonana nĩ rũgendo nyitĩte matu-inĩ kiugo-inĩ kĩa Baba karithagio nĩ Jesũ mũrĩithio taka rũgendo rwa gũkũ thĩ ũthiagwo na rĩgu rũgendo rwa matu-inĩ rũthiagwo na roho nĩ rũgendo nyitĩte rekeire matu-inĩ kiugo-inĩ kĩa Baba karithagio nĩ Jesũ mũrĩithio thaka mũrĩithi wa Isaka ehonokia gwĩtuĩra rĩrĩa gakinya igũrũ kamũgoca na roho nĩ rũgendo ijereire matu-inĩ kiugo-inĩ kĩa Baba karithagio nĩ Jesũ mũrĩithio thaka ng'ondu iria ciarĩ citũ ciambataga imwe ngoro yakwa yũragia ino tũkonana nĩ rũgendo nyitĩte njerekeire matu-inĩ kiugo-inĩ kĩa Baba karithagio nĩ Jesũ mũrĩithio thaka ona Joshua mũthuri ũrĩa arũgamirie riũa tiga wĩtĩkio wake na kĩarigĩirwo kĩama nĩ rũgendo nyitĩte njerekeire matu-inĩ kiugo-inĩ kĩa Baba niĩ ngarĩithagio nĩ Jesũ mũrĩithio thaka noga. Mũtikaume hau tribute itũ ĩheanwo nĩ Father Mũthari. Family ĩno nĩ tũrutĩte Father ũrĩa wĩ kũrĩa Kangarĩ kiugo oro kĩmwe tu nĩ tondũ wa mathaa. Karibu sana hiyo. Karibu sana. God is good all the time. Father John Mũthari, Kangarĩ Parish, na ũyũ kĩhurũkĩte nĩ baba my daddy haha Solomon, na nĩ twakena nĩ mũhunjia wa kiugo kĩa ũmũthĩ agĩtwĩra arĩa metĩkĩtie ũtũũro wao ti kweherio weheragio, nĩ kũgarũrwo magarũragwo na nĩ maheagwo gĩikaro mũciĩ wa matu-inĩ. Baba nĩ akoretwo agĩtwarana na niĩ na makĩria rũgendo-inĩ rwa gũtuĩka batĩrĩ. Mũndũ akinyaga makinya maingĩ
na makinya macio mothe ndarĩ atĩra. Ona nĩ ngũririkana ihinda rĩa mũico ngiuma seminary nĩ mokire kũngĩra andũ aya othe a family, na kĩndũ kĩmwe ndarĩ nakĩo nĩ mabuku maingĩ mũno. Gatagatĩ ka mabuku macio nĩ ngũririkana Baba Laban oire ibuku rĩmwe rĩarĩ inene rĩtagwo Jerusalem Bible, okire arĩkuĩte na ngamenya nĩ wendo wake wa kiugo kĩa Ngai. Agĩtũcokanĩria ta family nĩ arahũthagĩra mũno kiugo kĩa Ngai, na agatũririkania Yesu nĩerire arutwo ake thutha wa irĩanĩra akĩremera mekage ũguo nĩgetha mamũririkanage. Agatwĩra tũcokanagĩrĩre ta family, ararĩ an advocate wa our togetherness na ũrũmwe witũ. Na nĩ tũgũkena nĩ ũndũ wa kĩheo kĩu kĩa wĩra ũcio mwega, na tũgakĩũria ithuothe andũ a family tũrũmĩrĩre ũguo arendete, tũkoragwo twĩ kĩndũ kĩmwe na twĩ hamwe, ona get together ĩrĩa twĩrĩga nĩonekaga atekũigua wega no akeyũmĩrĩria gũkorwo arĩ ho. Koguo nĩ tũgũkenera kĩheo kĩu gĩake, tũgakena nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio mwega arutĩtwo wa wĩtĩkia thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Akorino. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga mũrĩmamenyaga na maciaro mao, na koguo rwendo rwake nĩ ruonekanĩte thĩinĩ wa family citũ, akĩenda andũ othe ona a mawĩtĩkia marĩa mangĩ, na ũnyitĩrĩri wake mũno makĩria kwenda maũndũ ma Ngai. Ngai amũhe kĩhurũko kĩega mũciĩ wa matu-inĩ. Ũmũnengere Mwathani kĩhurũko gĩtathiraga, arohurũka ũhoro. Asanteni sana. Tũtaumĩte haha tũtingĩaga kuonania sister yake ũrĩa ũtigarĩte. Kũbirida. We haha, umaumĩra tu. Umaumĩra haha ũguo. Tata wa Nyahururu. Ndamũgeithia thĩinĩ wa Mwathani. Thank you. Ũcio nĩ tũtigĩtwo na ena mũhunjia wa Full Gospel oe haha. Oya guoko igũrũ wa ngũi. Na rĩu tũkuga Ngai amũrathime, tũgĩcokia program mwena ũcio na nĩ twakena na nĩ twaiganĩra. Ngai amũrathime. Tũikare ithĩ nĩ tondũ wa Mwathani. Amen. Rekei tũma appreciate wega. Thank you mũno family. Nĩ family nene. Na mũthenya ũyũ nĩ njũ nĩ gwĩtĩkania na niĩ mheshimiwa hamwe na atungatĩri. Atĩ mũthenya ũyũ no nginya tũhe family gĩtĩo, na nĩkĩo wona tũtinamateng'eria nĩgetha matũhe tribute ciao na marute wĩra ũcio wothe. Rĩu tũtitigĩtie maũndũ maingĩ mũno, tũtigĩtie maũndũ ta merĩ tu. Na nĩgetha tũrĩkĩrĩrie na Ngai wa muoyo nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka wega. Bwana asifiwe. Ngwenda tũ recognize andũ maigana ũna haha, especially andũ arĩa marehete mũrũ wa ithe witũ Kabuku. He mwanake ũmwe mũrata wakwa mũno, Kabuku rũgama na igũrũ please, na gĩtĩo kĩnene. Kũngĩhotekeka ũnguhĩrĩrie haha, kũngĩhotekeka. Thengiũ mũno. Mwanake ũyũ nĩ mũrata wakwa na tũrĩ arika, na tũrĩa gĩthomo gĩkĩ mũĩ. Nĩ twaceranagĩra tene, tũgagĩthiĩ kwao Kangĩma nao magoka gũkũ. Rĩu rĩrĩa oka gũkũ nĩ okaga nginya gwitũ mũciĩ, na tũkĩrĩ o icera-inĩ o ũguo nĩguo onire kairĩtu getagwo Shirũ wa Rabani na magĩkĩhikania. Ũguo he is my good friend na nĩ agĩkoretwo arutĩte wĩra mũnene mũno onake ũhoro-inĩ ũyũ. Na nĩngwenda kũ-recognize andũ arĩa marehete Kabuku. Ũguo andũ a kanitha a Juja na andũ a Thika Road, tafadhali no nyende mũrũgame na igũrũ nĩgetha tũmũ-recognize. Na Ngai nĩ egũtũrathima. Andũ a Thika Road, andũ a Juja, andũ arĩa othe mokĩte na gĩtĩo gĩa Kabuku. Thank you so much, thank you so much. Githĩ mũtionania ingĩ? Rekei tũmahũrĩre karoheni kamwe na kangĩ. Thank you so much. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo, niĩ nĩ mũĩ nĩ nyinaga. Githĩ mũtiũĩ nĩ nyinaga? Na mũndũ ũrĩa watũmire ndĩrirĩrie kũina nĩ ũyũ, tondũ ainĩte mbere yakwa. Ũguo nĩ mũini hamwe naniĩ, na nĩ kũrĩ na aini aigana ũna makĩrĩ gũkũ, nĩngwenda onao kũma-recognize. Ũguo nĩ aini arĩa me gũkũ tafadhali, nĩ ndĩrona Thomas wĩ hau. Mũndũ wothe ũinaga tondũ tũgocaga Ngai wa igũrũ. Nĩ ndĩrona my friend ũrĩa wa Thika Road, where is he? Na team ya kĩgoco twĩnayo haha njega mũno. Thengiũ mũno. Ngwĩciria no marũgamĩrĩre acio angĩ na Ngai nĩ egũtũrathima. Tũkwambĩrĩria na Kabuku agwete rwĩmbo rwake na nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩrie tũcokie mwena wa Bishop. Thank you. Mũrega inyuothe.
Mũrĩega rĩngĩ. Ngai ndehagia, wa mbere nĩ kũmũcokeria ngatho nĩ gũtũnyitĩrĩra na Ngai wa muoyo aromũrathima. Ndainĩte rwĩmbo rũgaga ndiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Kĩndĩ mũinĩre rwĩrũ tondũ nĩruo rwĩho. Arĩa mũtete mwĩhoko amũgate kĩrĩgĩrĩro menyai mahoya nomo gĩtina gĩa gũtũteithia mahoya ti biribiri tĩ nĩmegũkũrũrĩra hoya Ngai hoya na maĩ nawe nĩ ũkuona umithio wa mahoya. Amen. Reke tũmũhũrĩre hĩ nyingĩ ũguo. Wĩtaga atĩa YouTube? Ndĩtagwo Simon Kabuku ona Facebook. Ũngĩthiĩ YouTube yake Simon Kabuku no ũgĩ-subscribe na ũkĩmũ-like na ũhoro ũcio nĩ mwega. Thank you so much. Twĩna mũini ũngĩ haha wĩtagwo Toma. Na Toma nĩ mũtongoria ũmwe wa atongoria arĩa makĩrĩ bũrũri-inĩ ihinda rĩrĩ. Thank you mũno Assistant Chief. Karibu. Hĩndĩ ĩrĩa Jesũ ambirwo mũtharaba-inĩ nĩ kwarĩ na kĩririkano mambirwo nake ũmwe akĩruma Mwathani na kĩnyũrũri akĩmwĩra mũhonokia ndũtũhonokie ndahoya ũkandirikana rĩrĩa ũgoka na ũthamaki wa matu-inĩ Mwathani wakwa ndahoya ũkandirikana rĩrĩa ũgoka na ũthamaki wa matu-inĩ Mwathani wakwa. Bwana asifiwe sana. Njĩtagwo Thomas Njũru na ndĩ mũhonoku na toguo mwakĩigua Ngai nĩahete wĩra o gũkũ Murang'a County sub county ya Kangema thĩinĩ wa location ĩtagwo Ihiga-inĩ agakĩhe wĩra wa kũmĩrũgamĩrĩra. Rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Ũcio ti ũhotani mwega. Otaguo tũkoragwo nĩ mũtungatĩri. Rĩu inyuĩ mwathire mũgĩtigage kũrinũ hĩndĩ ĩyo. Rĩu gĩkĩ nĩ kĩngĩ kĩrekĩrwo nginya kĩrauni. Rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Ngai amũrathime. Mũhũrĩre irũĩrĩ wega. Mũtiona twĩna andũ a bata. Rĩu njamba ici twaceraga ũguo tũrĩ atatũ ũguo tũgagĩceranga na njaũ na wakaba gũkũ na ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mwega. Mwathani Jesũ arogocwo. Niĩ na niĩ njĩtagwo Mũtitũ Wambu na nĩ njũĩ nĩ mũnjũĩ mũno andũ aingĩ na nyinĩte rwĩmbo rwĩragwo tha ciaku tondũ tha ciaku nĩ nyingĩ nĩ ikĩrĩte marakara tũiguĩre tha twagũthaitha ũtũhonokie ũru-inĩ. Ũrithia karũĩ tũigue ũguo tondũ tha ciaku nĩ nyingĩ nĩ ikĩrĩte marakara tũiguĩre tha twagũthaitha ũtũhonokie ũru-inĩ. Na igũrũ rĩa macio mothe no ngoretwo ndĩna band ĩtagwo Oasis of Hope na mweri 5 nĩ tugakorwo na kĩgoco haha mwecimu wogoka haha Ngoda na nĩ tũgocaga Ngai twĩ hamwe. Ngĩthiĩ YouTube ũkwandĩkwo Mũtitũ Wambu MC na Ngai wa muoyo nĩ egũkũrathima na nĩ egũtwĩka wega. Rĩu ndĩrenda twarahũka ithuothe tondũ nĩ tũgandire nĩ gũikara thĩ nĩgetha tũkĩrie Bishop na ũhoro ũcio nĩ mwega. Ũkĩrai ithuothe tũkĩra ithuothe nĩ tũgandire nĩ gũikara thĩ tũkũina kĩbungo kĩmwe tu tuge Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩ kĩbungo igĩrĩ tu nĩgetha tũkĩrie Bishop na Ngai witũ nĩ gũtũrathima. Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku ũmagitagĩra na ũtani mũingĩ kumona ũcira ũcokerera kumona ũcira ũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũcira ũcokerera hinya mũingĩ etagwo Jehova mũnene wa ita arĩa wĩtongoreirie matiotagwo kumona ũcira ũcokere kumona ũcira ũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũcira ũcokerera. Nĩ ũndũ wa interest of time reke twĩtĩkĩrie Bishop nĩgetha onake recognize aheshimiwa na tũtwarithie hau hangĩ igongona-inĩ. Karibu Bishop. Thank you.
Nĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Amjamu nyote. Mũregenyu andũ a rũgongo. Inyuĩ nĩ mũkuhakuhĩrĩirie kanitha mũno. Mũrorathimwo nĩ Jehova. Rekei ndĩmwĩre inyuĩ mwĩ haha andũ arĩa me haha nĩ aingĩ mũno maiyũrĩte nginya na gũkũ thutha na ũhoro ũcio nĩ mwega. List ĩrĩa ndĩnayo haha nĩ nene mũno na ngũmĩtinia na gatagatĩ. Na rĩu ngĩkĩmĩtinia na gatagatĩ tondũ rĩu tũngĩgĩtua nĩ gũkĩaria ithuothe. Rĩu no tũkiumire gũkũ rũciũ na rĩu nĩndĩramenya nĩ thaa 9 nĩguo. Bas, na twendaga kũrĩkia thiũ thaa 9 na ũhoro ũcio nĩ mwega. Ndĩrenda deacons othe na pastors marũgame na igũrũ. Deacons and pastors. Rũgamai inyuothe. Wĩ mũkũrinũ na ũtarĩ mũkũrinũ inyuothe rũgamani. That's good. Andũ acio othe tũrutithanagia wĩra hamwe nao na marutithanagia wĩra hamwe na Rafani tondũ Rafani ararĩ deacon mararĩ me hamwe ũguo. Ngai wa muoyo amũrathime. Nĩ ngũmũhe rwĩmbo no tũkuina tũrĩ haha kĩgongona gĩkĩ gĩkuina rwĩmbo rũrũ. Mwambai mũikare thĩ. Ngai amũrathime nĩ gũka arĩa mumĩte kũraihu arĩa mumĩte gũkuhĩ nĩ mwĩkĩte wega. Bishops tarũgamani othe. Tiga Archbishop Stanley, Archbishop Stefano na Francis. Bishops rũgamai. Ndona nyuĩ mũtirĩ aingĩ. Bwana asifiwe. Amen. Bishop Johana Ikarathi. Thank you nĩ ũkwarĩtie. Ndĩrenda inyuĩ mwĩ haha bishops. Gwĩtwa rĩaku gwitũ nĩ kũna. Tahe microphone ĩmwe hau. Noguo. Bishops. No kũhotekeka moimĩre haha nĩgetha moneke please. Kemarĩrie hau. Ekea maigue mũgambo. O rĩtwa rĩaku na kũrĩa umĩte kindly. Njĩtagwo Johana Mwangi wa Kamau na ndungataga mwena wa Rift Valley kũrĩa Naikuru. Mwathani amũrathime. Thank you Bishop. Njĩtagwo Isaac wa Weru na nyumĩte mwena wa Gatũndũ. Asanti. Njĩtagwo Samueli na nyumĩte kũrĩa mwena wa Bogiti. Njĩtagwo Ithaka Mwangi wa Maina na nyumĩte Nyandarua. Amen. Njĩtagwo Joseph Mwangi wa Cege na gwitũ nĩ gũkũ. Asanti. Nĩ ndĩramona nĩkwenda kwĩra maiki ĩngĩ hau. Kĩrĩa gĩatũma acio ndĩmahe tondũ nĩo atongoria aitũ. Manengere. Mũrega inyuothe thĩinĩ wa Mwathani. Joseph Kiadi kuma Nairobi. Thank you. Mũrega. John Mwangi kuma Nairobi. Kujagia Gakofu. Acio nĩ bishops aitũ othe maumĩte matũra mwanya mwanya na ũhoro ũcio nĩ mwega. Mwathani arogocwo. Na rĩu acio atatũ ndatigia cio nĩo megũtũrĩkĩria nĩo tũgũcoka tũkĩhe na hau thutha. Ndĩna administration chief, assistant chief ĩtĩkĩra gũka haha. Bishop, karibuni kama Bishop. Bishop. Na agani othe mokite family Munyoro MP witũ Release agani mokite nyuothe mũrĩega. Wa mbere nĩ niĩ ndĩtagwo Kuri wa Njoroge nĩ niĩ Excellent Chief Kamukabi gũkũ tũrĩ. Wa mbere karibu sana nyuothe mokite tũrũrabani ũkuĩte harĩa thirikari uyu ni nire mwandikiro ucio etu wa thirikari koguo mwamona ucio wa thirikari ucio ni wa thirikari matoi juge elders eho itura riri ikoro elders wi hakuhi tugama hari uri elders tire elders ukunuya mutito ugiromwe mutito weha okay wa mbere namatahe hakuhi niĩ ndikũrĩ maũndũ maingĩ ona niĩ njũkĩte polisi yakwa hamwe family yakwa
tondũ Labani nĩ ekuire na ngĩrwo ũhoro wake, na ũhoro wa Labani ũhoro wake nĩmenyete historia yake othe kuma arwarire, na ngamenya gũthiaga nginya ũtukũ, na nyina wa Shilo nĩ ũhoro ũcio Labani arwarĩte atĩa, nĩoya thimũ yakwa ndarĩhoria thimũ yakwa. Noguo kũhana ũguo Labani nĩ mũndũ mwega mũno, mũndũ ũtũteithie mũno itũra ritũ gũkũ gwitũ ta thirikari. Labani nyina wa Shilo nĩ ũĩ ũhoro ũcio, ona mũrũru atewĩka atĩa, mwĩraga andĩka thimũ yake ndĩmwarie twake kũmwĩra ũhoro wa thirikari, kana ũtukũ ndahoragia kinya ũtukũ. Ciiko cia mũico akĩrwara biũ, ndatũmanire thimũ ũtukũ thaa 11, twendaga aingĩre gwa thirikari, acio mũraigua eo ndaci mekũheo kĩndũ, mbĩkie thimũ yake ndaketĩkĩra kwaria thimũ biũ, nake oya thimũ tũkĩaria wega biũ nakĩaria, ndĩciragia gũthiĩ atĩa, nake andĩkwo hĩndĩ ĩyo epi witũ Labani nĩ mũrandĩkirwo hau, mũtũteithia mũno mũkĩhũtũkia ũhoro ũcio wothe, mahe andũ ndaci mahe kĩndũ gĩa kũrĩaga. Nĩ wega, that's good, time ya gũthiaga, that's good, tũkenete ũhoro ũcio wanyu. Ũndũ ũcio nguga mũndũ egũkua kwĩ mathĩna maingĩ mũno, ta family nyina wa Shilo niwe mũciĩ ũcio niwe wĩkuo, na mũndũ egũkua kwĩ mathĩna maingĩ mũno, nyina wa Shilo na ciana ciaku. Ũngĩgĩa thĩna ciana citũ obici citũ itihoragio mathaa mothe. Ũmũthĩ kwĩ mathĩna maingĩ mũno, wagĩa thĩna ciana ciaku nyitana nao macarie ho, tigathiĩ na ũndũ mũtekĩo tondũ kinya death certificate yonekana tũgũthiĩ na mbere. Gũkũgĩa thĩna mũka obici yakwa, to baba Labani okaga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kũmũteithia tũgwĩka, mũkanjĩra kamũra tũrĩkaga ũguo. Cia mũico kĩrĩkĩ cianyu family kana matũra manyu, twĩrwo twanĩrĩre matũra manyu. Ũhoro wa ici ng'ombe ciĩtwo mũno mũno gũkũ gwitũ gũtirĩ ng'ombe ciaiywo mũno, na ũmũthĩ ũtukũ acio maiyaga ng'ombe nĩ manyitwo kũrĩa Mũnyono gwĩciria no nyita riboti na kũrĩa nĩ manyitwo andũ acio, he ngari yanyitwo na ĩyo iyo cianyitwo ng'ombe ithatũ iyo kũrĩa Kaumbu kũrĩa, no ng'ombe ciyagwo nũ, tĩraika mũkaga gũkũ ciyagwo nũ. We mũriganĩtie na ũcio ũngĩ we nĩ ũmwe hau, ti andũ angĩ mũkaga kũ. No acio especially family nĩo meka kĩndũ gĩothe mũreka ũguo, family magacoka mũkabanga na andũ angĩ ng'ombe yakuo box ndacoka tũkũni tũu twakua ng'ombe icio tũtakua ng'ombe icio cia andũ, na twauga ũhoro ũcio mũigua ng'ombe yanyitwo ya imatũra manyu tarĩ hega, ng'ombe we mũtigakome, ng'ombe nĩ cianyu ciakwa rĩ nyika, ndigĩtia mũciĩ nyika ndingĩhota ũcio nĩhota wĩra ũcio rĩ nyika ndingĩhota, we kome ndũgakome, na ng'ombe ĩgĩũka kuma mathaa ma thita nginya thaa 9 mũtigakome nyuĩ, wakoma ndũrĩ ng'ombe nĩ yaku yora. Ũndũ ũcio ũngĩ kahawa nakambia kũiywo ningĩ, kahawa kũrĩa kanja thitu kwĩna horo wa kahawa gũkũ, karora mũno kahawa kaitũ tikaiywo, kahawa nakambia kũiywo kahawa ningĩ, tũrĩ horo ũcio wothe. Mau mangĩ horo ũcio ũngĩ naguo cia mĩciĩ, ciana citũ airĩtu anini Liz na Pie twarĩ kũrĩa Gĩkoe, ndamũtarire ngĩmwĩra airĩtu anini nĩ maranyitwo na hinya mũtakomenya inyuĩ mwĩ gũkũ mũkota itherũ. Twatigana hĩndĩ ĩyo he mũirĩtu makanitha witũ wa Kĩũmũ, makanitha wa Yidi gũkũ, ndokire mamu nĩ okire kũrĩa acoka akĩaga agĩcario, ona thaa ĩmwe cia ũtukũ thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ mamu akĩora thimũ makĩnjĩra mũirĩtu ũcio nĩ agire na nĩ orire biũ, onekaga ira thaa 4 rũcinĩ, anyitwo harĩa onekanire watihega. No ũcio mũnyaka ũcio mathire nake twamũnyitire nake gũtiga ũhoro ũcio aumĩte na Ikuru oka gũkũ. So ndakuga atĩrĩrĩ, inyuĩ atumia na athuri inyuĩ ciana cianyu ici mũrĩ ciana cianyu cia bara mĩciĩ, wona bara cia mĩciĩ inyuĩ atumia mũkahũragwo mũtiraria mwĩko matarĩ mega mwĩko mwakĩra inyuĩ mũteithie inyuĩ ũcio thire. Ũndũ ũcio ũngĩ ngĩrĩkie niĩ ũhoro cia mĩciĩ, mĩgũnda ya mũndũ egũkua, indo ici cia mũndũ egũkua, indo ici ti ciaku we wika. Nyina wa Shilo tohe ũmũthĩ
Ravani ni akwete riu tuthi kumuthika riu umuthi. Indo ciake ti cia kwe wika. Ni ci family yaku inyuothe bikare the mwikethanirie. Ndungiuga mundu waku ucio kwete ucio akua no section ekirwo ugicenjia mucenjie ucio turaigua bara ciroka tondu we akauga mundu wa mucio kwete ukauga ni waku atia ugitwe waku atia kinya mucenjia riu ituike ria muratua tathikirira mwirata mundu ucio tu waku ucio wakwire mundu ucio wacenjie section ekwo nekwo through igoti-ini no ti ukauge mundu waku ni waku ona wakwa ndigio ni wakwa ndigio ni waku ndari kiwiga matura manyu thayo na tucokanirira ngirikia muco ngirikia orwa uku itura riri kajathi itura riri uratwika mai omete icece na kuria toto mwariririe nyuothe especially family ya Diki family ya thathe yothe haria family ya Diki yothe andu othe area no yothe yo tumandire nyuothe mweri thatu ura mugwanja thainya tukaja the haria factory ati kuma kwa manero fini maroka nigetha mai mau mareho kuma na mauma icece mareho haria kwa badadiki hau uguo nigetha muge no mai mathambagerio hau nigetha mathie maragona guko kinya thika turamugoka tuthi haria muri thatu guthania maya meguthia atia na acio migode kurwo migode egothe mayo cenjio hau ni makurehwo na thirikari koguo tucemania haria twana hau turona ndakora mwiki oguo bishop wako ndakena muno ngirikia thayo tweka matura manyu ngirikia bishop no kwaria ko ni pio kwaria handu arekana theki guguragio bishop wako ndakena muno protocol ithiaga uguo ndakena oguo ndakena muno umuthi ndata kwaria mbere andu kenya murathime muno cemania hindi wengi kamathime thuothe thank you sana asante thank you tondu wa bwana chief tondu wa hau aria use this one asana chief kuria Kagema ni wega kurikana asana chief wa kuria ndimulikanie karibu sana kwa kuria tukurikane asana chief ucio gara mukorino gara muno leki karibu sana kwa kurikane ndigane ino ikukonete karibu sana na shukuru Kagema karibu sana wale kidudha karibu sana asana chief tutara nake ni wega tukamya ndete ni ugu ni kumulikanaga ugiona ndikagiro kiria kwa thirikari okay thank you tamuheria ndire mwathani arogocwo hindi o ngwaritie na guoya tondu protocols tirajitikiria njathane kwene mwene kuo atahete rutha mwathani arogocwo muriega ringi ni thengio muno na tukite kuhurukia mutungatiri wakwa undutite horo wa nyimbo tondu he hindi imwe twokite mathiko guku na haha rugongo akinjira riu Thomas tutirainaga mwiho riu ni inyu mwina mihumu ya mahuri manyu ni mumena mihumu ya kuina riu ni inyu mwiho tumutigire wira tondu ithui ni turehera mwathani arogocwo nguga huruke thayo na Ngai amwike wega otoguo mutongoria wakwa kana mwenzangu amwira noguo ngumwirite ni hetwo wira wa gutungata ta assistant chief kuria gwitu Kagema sublocation yetagwo Ihiga-ini ritwa Jehova rirogocwo na ndirenda kumwita inyuothe ngikwo inauguration kana installation ni mweri uyu ungi haria nguherwo date ni DCC wakwa ritwa Jehova rirogocwo ngikimwona kuu na irembari tugigicugia kana kanyu ri itongikene muno thengio muno na karibuni sana asante ndakena muno urani tu telefiu na ndiomitio nini kwa kulita riu ni tihandigitio ninuke na uthi na mbere murathime muno cemania ndi wingi ikusa sana thank you hau ni hega na ni twarikia hau riu ndi nguhuthira protocol iriku na riu nie ndikwenda kuhuthira protocol uguo ndetana nie riu ngwenda guthii oro uguo nigetha ndikie ndirenda andu aria othe mararugama ite moke haha mundu othe urenda giti tiga aria sitting tiga aria mari giti-ini ndirona me haha uguo ukai haha mundu othe giti kia MCA kia women rep kia president kia governor ukai haha orande waho ukai haha onegere ucio anyite
haya no aya naguo kunete maria ingi andu mundu wothe nginya mukurino urenda kurugama giti na thaa ici ndari giti-ini moke haha andu aya othe githe mutiamona mwathani arogocwo Bwana asifiwe abai mukire hanini ndaigua andu manegena nikio gutuma muone ngitengeria tondu ngumia hari kahinda kari kinya mwambie kuga ni muhutire nikio gutengatengeragia koguo andu aya marenda iti na ni ngwenda kumwihoya tutikwenda one term kana two term uge giti kiria urenda na no uge ni kiama kiriku o uguo tu na ritwa riaku na urenda ku etiguo ni ngatho bishop our bishops ndona twina nginya father family ya mzee Laban na inyuothe mukite Ngai ni mwega na hindi ciothe njitagwo Wangari wa Kigo na ndirenda gite kia MCA guku Kinyona na noguo toro twike ni bishop na ndigukiria hau na kiama giakwa ni DCP ni ngatho muno one hau ni hega ri good Mwathani arogocwo amen our archbishop atungatĩri atũ iguku our area MP na andũ arĩa othe mokite mwena wa thirikari aikari na ageni Mwathani arogocwo amen Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe Ngai tũgeithanie nĩ tondũ wa wendo wa Jesu hallelujah amen tukuga mũraithe witũ Rabani ahuruke ũhoro ni njĩtagwo mũthama njiarĩirwo gũkũ na nĩ ndarĩ o haha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ciakwa ikĩaga kũigana igĩtigia hanini gĩtĩ kĩa MCA gũkũ itũra rĩrĩ rĩa Kinyona rita rĩrĩ mũngĩhe mũkũrino ndĩmũrutĩre wĩra wa mũingĩ nĩguo ndutaga asante sana kiama gitu nĩ kĩa Rigathĩ wa Gachagua tondũ mũthuri ũcio niwe ũrĩa tukiri nake ihinda rĩrĩ na nĩ aratuonia njĩra Mwathani aromũrathima mwena wa kĩgongona family arata the area MP the area MCA na andu othe itũra arĩa mokĩte kuomboleza pamoja na familia Mwathani agocwo amen Mwathani agocwo rĩngĩ amen geithio ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ wageithio nĩ kamwana getwo Mũirũrĩ wa Kamau kana Heze ngarũgama gũkũ come 2027 ndĩrenda gĩtĩ kĩa ũmbunge gũkũ Kĩgumo na rita rĩrĩ tũrauga kaba kamwana na niĩ kĩama ndirĩ ndĩratua matua for now ndĩ independent no nĩ ngũtua matua very soon na nĩ ngũka asanteni sana Ngai wa moya mũrathime thank you kĩgongona atongoria aitũ nĩ tũrarĩrio family ndoka kurehera birambi ciakwa njitagwo Charity Muthoni kai tuthikĩrĩrie ũyũ nake njitagwo Charity Muthoni wa Kagĩna gũkũ nĩ gwitũ tondũ wa Kĩgumo nyumĩte haha Kahumbu ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa maitũ wa kaunti na ndũaga na njohi cia ibango ona mau mothe twerwo haha nĩ cibũ tũngĩamba gũsolve njohi cia ibango tũngĩamba gũcokia family raini ndĩrakwĩra mau mothe cibũ ararũgama haha kwaria ndangĩaria tũngĩkorwo na family cienyitanĩte ngoragwo na gĩkundi njĩtaga tuko soba njokagia anake mũciĩ ngamera ũguo mwendaga gũtuĩka no mũtuĩke twatigana na njohi cia ibango Ngai wa moya mũrathime ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa maitũ wa kaunti njĩtagwo Charity Muthoni wa Kagĩna nũgamĩte na kĩama kĩa DCP na gĩtungati Rigathĩ wa Gachagua thank you nĩ twaigua othe nĩ a DC tũtiakĩigua kĩndũ ngwenda kũmwĩra nginya ona arĩa matarũgamĩte nginya MP nginya MCA ũrĩa wĩho mwatua gwĩka campaign tiga gwĩka campaign na mũndũ ũcio ĩka campaign yaku tũhe manifesto yaku ĩtiguo no rĩu wambia kuga nĩ mũronire twaugire tũbarabara twakwa ndarĩa ndanaka anga ndaneka rĩu twĩre we niĩ rĩ gwĩka iyo niyo campaign ĩrĩa njega githĩ tiguo na kĩndũ kĩngĩ mũtigetĩkĩre kũhaya goons rĩu tondũ ũrathiĩ gwĩka campaign ta rĩu tarũgama tiasa tiwe rũgama wa Kĩgo no ũcio ngauga MCA wa gũkũ mũthama rũgama ũgakora atĩrĩrĩ ũyũ na batoni yake thikĩrĩriai haha
Oyo ena group yake na akio ena group yake macemania bara makambia bara kamutangĩhĩtũkana ta ngari mutekũgũthana one ini nĩ ma promise na matikarũa githĩ tiguo nĩ ma promise na nginya ona aciangĩ na tarĩu nĩ ndĩramenya harĩ ũngĩ ũrarũgama gĩtĩ kĩa women rep na harĩ ũngĩ wa gweta ona inyuĩ ona MP na aspirant niguo mwacemania tigai kurua tondu rũrĩa mwarũa nĩ ciana cia tumia ireka atia githĩ tũrũ mũtirauga discipline ũndũ ũrĩa mũrona kũrĩa kũrathi bũrũri-inĩ koguo mũtigetikire na inyuĩ atĩ rĩrĩa mwatwĩka gwĩka campaign ũkagĩa na mbara rekei kũgĩa na campaign ĩna thayũ mwathani arogocwo na ndamwĩra ũguo ta bishop muge twerirwo nĩ bishop atia ũguo rĩu Elder Karanja ukogeithanie tondu ndĩrenda tũrigie na Liz MCA nigetha nake na MP muheshimiwa nao na inyuĩ thimu tĩ nacio ũrĩa maria kindly nigetha andũ aya matikambie gũthiĩ na ciugo nguhĩ haha nĩho hega nĩ wega bishop athĩnjĩri Ngai tũtongoretio nĩ archbishops aitũ bishops na acio angĩ othe family ya Laban leaders ĩrĩa twĩna tũtongoretio nĩ MP witũ na MCA wa itũra rĩrĩ na ageni arĩa othe mokĩte Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe njĩtagwo Mũturi wa Karanja na ndĩ mũrata wa family ya Laban no ũrata wakwa wambĩrĩirie kũrĩ Laban ndeto cia Laban nĩ twaheo na mũno makĩria nĩ family yake tũtongoretio nĩ mwanake wake na andũ a kanitha nĩ matũhete ũhoro wa Labani na ũndũ tũrerwo nĩ bishop hatirĩ na mahinda rĩ niĩ ndingĩenda kũrũgama haha ngerie kana nyongerere ndĩroĩ Labani kuma ũnini-inĩ wakwa ũndũ niĩ ndereirwo kanitha-inĩ ũyũ wa Akũrinũ maitũ atũrĩte Mũkũrinũ arahurũkire mĩaka 3 mĩthiru na andũ arĩa twakoraga nĩ aya njũĩ Labani ndĩ ũtongoria-inĩ ndĩ wĩra-inĩ ndĩ ũtongoria-inĩ ngĩkinya akanjonia harĩa ngũikara njũĩ Labani tũrĩ andũ a nyũmba 10 ũguo cibũ ekugaga akĩruta wĩra wa mũingĩ niĩ njũĩ Labani ndĩmũkorete ngoda ũguo bishop ũrĩa gũtũhunjĩirie kugaga akanjũria kana nĩ ngũrĩa kanyama njũĩ Labani hĩndĩ ndĩrarĩ na maũndũ makwa personal mwaka mũgima akandũgamĩrĩra njũĩ Labani hĩndĩ ya maitũ ararwarire makĩria mwaka mũgima Labani Joseph na Sheria Njaũ na Mũtitũ matinde maragaga mũciĩ kũnyitĩra family itũ niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ ingiuga no njugire Ngai wa muoyo aige muoyo wa Labani handũ hega ũrũ nĩ ararutire wĩra wake ũrĩa aragĩrĩire niĩ ndireciria Labani no akue tiga kuga ndireciria no akue na ruo guo ũndũ maũndũ maya tũreka ũrona athuri aya maroka ha makĩũrũraga magongona-inĩ maingĩ maitũ mothe ma Akũrinũ ti Labani ũramekaga maũndũ mothe nĩ Labani tũrahũthagĩra hĩndĩ arendaga ageni mangĩrendire ageni a gũkũ mena Mũtitũ mena Njaũ mena Jason mena pastor Mũthama acio nĩo maratwĩtaga mena hamwe na Joseph nigetha tũke tũnyitanĩrĩre niĩ wakwa ingiuga Ngai wa muoyo aige muoyo wake handũ hega nginya hĩndĩ ya kerĩ na njoke njuge atĩrĩrĩ nĩ twaheo program yuma haha twaheo ya gũkorwo tũgĩaka rũgiri rũrũ rũrĩa twĩrirwo nĩ njũĩ Mũtitũ mena Njaũ nĩ mũkũhingũra page na mwahingũra page rĩ nĩ tũkũruta kĩrĩa tũkũruta nigetha mũtwĩre ũrĩa mũrenda rũgiri tũthiĩ naruo na mbere na ũguo nĩguo tũgũkorwo tũgĩka wakinya rĩrĩ Daniel Kayathire nĩ twĩkire wega we nĩwe treasurer witũ na nginya atumia me haha rĩ ndiũĩ Mariam ndiũĩ tũmatigire nĩkĩ page ĩyo twahingũra we mwena wa Nairobi rĩ mwena Njogu na Njogu ndaragia gagana nĩ athire rĩ mũhakikishe page ĩyo tũgwĩra ũcio twaheo wa kanitha nĩ twayũria andũ arĩa magĩrĩire twĩna patron witũ nĩ atũheire
nĩ twaheo andũ acio angĩ twaheo no nĩ tũkuongerera leaders aitũ matutongoretio nĩ Mheshimiwa Munyoro nĩgetha kwarĩ part ya program ĩyo na acio mategũkĩte hĩndĩ ĩyo tũkũrutaga wĩra ũcio ũrĩa tũkũrutaga haha. Niĩ wakwa ngwenda gũkinyia hau njuge nĩ wega na njoke njuge andũ acio maraiya ng'ombe nĩ mwaigua cibu akiuga ng'ombe itige kũiywo. Acio maraiya ng'ombe matige kũiya, acio maraiya kahũa matige kũiya. Ũndũ kahũa kũrĩma kahũa ti kĩndũ kĩhũthũ. Na we cibu wanyita andũ acio makĩiya watwĩra tũtigakome niĩ ndiũĩ kana nĩ tũkũrehota gũkoma no nawe wamanyita ũkamatwara borithi, manyitwo matwarwo borithi nĩgetha matuĩrwo. Niĩ wakwa ngwenda gũkinyia hau na once again family ya nyina wa Shirũ na family yaku njuge nĩ pole sana no we nyina wa Shirũ mwĩna rabani waku mwana rũgama mũgatwĩra ĩyo nĩyo njĩra na mwana tũhoera twĩna mathĩna ingĩaga kũrũgama haha njuge ĩyo nĩyo njĩra rĩ no ngorwo ngĩhĩtia na ũrĩa nĩ wanatwĩra we kuoguo hoya Ngai mwena family ya mũrathimĩte na family na mwanake ũrĩa wĩ rũraya nĩ twaigua ũrĩa atwĩra ingĩhoya ũhoe Ngai ithuĩ nĩ mũhaya tũkũmũhe na mwatũbatara mũngĩgatũbatara rĩ na family yanyu ndigwĩciria Gabriel nĩ mũratũbatara rĩ no mũngĩtũbatara nĩ tũgoka. Wakwa ngwenda gũkinyia hau njuge asante sana. Thank you. Koguo na nĩ ũkũrũgamĩte na ngĩjoke ngwĩre gũtirĩ mũteti ũtarĩ nguni. Aca aya mokire gũkũ matirĩ gũtirĩ mũteti ũtarĩ nguni. Reka nĩ megũtwĩra aya matikorwo me nguni no makoragwo me hau ndangĩhota kũruta wĩra tarĩ wakĩgoe na nguni yake mwe haha ya muthamia ndiyo nona njau hiyo ndio nguni yake. Karibu Mheshimiwa Liz Muthoni wa Mbũgua na Thank you. Tuhorera baba askofu ruhi rwega kuri ndungata cia Ngai bishop aitu bishops na ndungata cia Ngai na ngathi cianyu twina area MP witu na atongoria aitu othe tondu ndona nginya twina administration na family ya ithe wa Shirũ na inyuĩ othe mokire ndamũgeithia thĩinĩ wa Mwathani mũrĩega. Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩ mwega. Niĩ njĩtagwo Liz Muthoni wa Mbũgua na nĩ tondũ watha cia Ngai nĩ niĩ area MCA wa itũra rĩrĩ na kũrĩa bunge ngoragwo ngĩtongoria ndĩ deputy leader of majority. Niĩ ndoka tu kũnyitanĩra na family ĩno ya baba witũ Laban onokorwo nĩ ndĩratũmĩte mboni no ndĩramwĩra nĩ ngũgeria njoke nĩgetha tũnyitane hamwe na inyuĩ. Mama Shirũ na family yaku na andũ anyu Ngai witũ arotwĩka ũteithio wanyu, Ngai witũ aromuoya aromũtungata ũtungata ũrĩa baba witũ atungatĩte ũrotwĩka kĩguni kĩega na kĩhoto atĩ Ngai nĩ ekũmũgitĩra na mũtware hau hangĩ. Ndikwenda kwaria mũno tondũ twaheo ihinda inini twarie no njuge nĩ njokagia ngatho nĩ tondũ ũrĩa mwaheire kura cianyu na andũ akĩnyona and especially gũkũ gwitũ nĩ inyuĩ mwaheire rĩtwa na nĩ tũtũnganaga na inyuĩ kũndũ kũingĩ tukoragwo Inoro na inyuĩ tiga nĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mwanduire ũguo ndĩ na nĩ njokagia ngatho mũno kĩrĩa ingĩmũhoya ndaigua former PA wa governor auga kwĩ andũ me nguni gwĩciria niĩ ndikĩrĩ nguni nĩ ngoragwo na atongoria arĩa tũkũhota kũruta wĩra nao. Ũndũ ũmwe ingĩmũhoya ndĩnyihĩtie no gũthiĩ na mbere tũkĩnyitanagĩrĩra tũthiĩ na mbere tũkĩhoyagĩra bũrũri ũyũ and especially atumia mwĩ gũkũ atumia mwĩkuo ithuĩ nĩ ithuĩ Ngai atuĩte matigari hamwe na athuri aya tũnyitĩrĩre bũrũri ũyũ witũ tondũ ithuĩ nĩ tũĩ ruo rwa ciana na tondũ ithuĩ nĩ tũĩ ciana citũ cingĩtwo nguni ciothe mahota gũthirĩra barabara. Koguo tũthiĩ na mbere na kũhoya na Ngai nĩ ekũmwĩka wega. Ndĩna manĩrĩra merĩ tu nĩ tũthondekete barabara na iria twathondekire cia kũrĩa Kanjathi nĩ ciambĩrĩirie gũthũka nĩ tondũ wa maĩ no mwĩtĩkĩre ndĩmwĩre nĩ tũgũkoroga barabara itũ ya thutha wa Ngoda nĩgetha tũtigage gũita maramu ĩkakuo nĩ rũĩ. Nĩ tũgũthondeka na tũkoroge barabara itũ ĩrĩa ĩkũrĩa Thengio nĩ tũrakoroga barabara itũ ĩkũrĩa Ndune onokorwo handũ hahetwo mita 200. Barabara ĩno ya Gĩthima nĩ tũkũmĩthondeka na nĩ tũkũmĩita maramu na tũmandamande wega na tũtigĩrĩre gũtanakinya hĩndĩ ya roni no gũkinya barabara ici citũ nĩ gũthi wega. Andũ arĩa me Gatũmbĩ twĩna barabara ya Gatũmbĩ gũthiĩ Kanyĩrĩrĩ na nĩ tũramĩthondeka na no mũrigwo Liz aragia ũhoro wa barabara icio arutaga kũ inyuĩ mũtikamake
Ngai nĩ andeithagia ngahota gwĩbanga thirikari-inĩ ya Kang'ata na ngahota kũmũmathĩra nĩgetha tũthi wega. Harĩa tũgũkorwo tũtigĩtie tondũ nĩtũrahĩtũkirie budget itũ nĩ tũgũtwarithia rĩu kuma mweri wa kenda tũtware hau hangĩ. No icio ndĩranĩrĩra icio cigũkũ. Kwĩna directors a macani tũkũnyitanĩra hamwe nao. Niĩ ndĩmagũrĩre maram, ndĩmarehere kĩragita gĩa grader, ndĩmarehere kamande, tũtigĩrĩre barabara citũ nĩ ciathi wega. MCAs arĩa magathurwo magoka gũkindĩra wĩra ũrĩa Liz egũkorwo arutĩte. Ningĩ mũhoya ndĩmwĩnyihĩirie mũthĩ na mbere na kũnyitĩrĩra mĩaka ĩthire mũthure MCAs ũngĩ, MCA mwega ũgũtwarithia wĩra hau hangĩ tondũ ndĩna kĩoneki niĩ hana wa Elikana nĩ ndĩrararamia kĩoneki gĩakwa gĩa gũtuĩka maitũ wa county 2027 na ndĩrahoya Ngai ngauga atĩrĩrĩ twarĩ o haha tũrĩ aingĩ na ngĩmwĩra barathi haragĩrĩrio no ũhotani ũkoragwo nao nĩ Ngai. Nĩndĩretĩkia Ngai nĩ ekũhe ũhotani. My sister tũtingĩrũa tondũ niĩ ndĩ mũthigari wa Rigathi wa Gachagua na tiga bishop auga tũtikauge one term, niĩ nĩ ndĩmiugaga na ndingiugĩra haha no nĩ one term. Ndingiuga no nĩ one term. No mũnjĩtĩkĩrie tondũ mũthenya wa mũthĩ ti wa siasa na nĩ tũkũhota kũhũra siasa. Ciana citũ mũtigathi ciama-inĩ ingĩ ũkai DCP arĩa makagĩa na casualty nĩ tũkagĩa kũndũ gwa kũmwĩkĩra na niĩ ndatuĩka maitũ nĩ ngarora ciana ciothe wega. Thank you Muthama tondũ ndũrĩ wangia ngĩruta wĩra. Thank you Wangari wa Kĩgo tondũ ndũrĩ wangia ngĩruta wĩra. Na niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ ciana ici ciothe nĩ citũ, mwĩĩte kamũcemanio rĩu mũmenye inyuĩ nĩ inyuĩ aikia kura, mũtũhe mũndũ ũmwe, mũtũhe mũndũ mũtongoria ũgũtwarithia wĩra hau hangĩ. No niĩ mũnjĩtĩkĩrie tũcokie Riru wa Mũrang'a na Liz mũndũ maitũ wa county. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega na ndathiĩ ngeithie Mheshimiwa Rigathi ndĩmwĩra nĩ mũgeithirie. Ngai witũ amwĩke wega na mwĩke o maũndũ manene na niĩ ndĩrauga ingĩtuĩka maitũ wanyu nĩ ngũmũrora na ritho rĩa tha. Ngĩna gĩtĩo kĩnene mũno tondũ nĩ ngorire gũkĩanĩrĩrwo ũhoro wa rũgiri. Bishop na nĩ mũrata wakwa, Archbishop ndanoka gũkũ makandungata na mahoya. Kwĩ ndĩmũrakaga nyũmba na ngĩaria na thirikari itũ ya county na ngiuga mũheo mbaũ ciothe ikũigana gwaka nyũmba ya ndungata ya Ngai. No ndingĩkiuma ũguo nĩ ngũtiga ciringi 5,000 na nĩ ngwĩkĩrwo ngurubu-inĩ ona nihote gwaka rũthingo ndwarithie wĩra wa baba witũ na mbere. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Ũka mũndũ wa Ngai. Aya, kwĩ mũthuri woya guoko haha. Nĩwe patron wĩ wa ngurubu ĩyo nĩ tũkũnyitanĩra nĩgetha tũtige tweka wega. 5,000 ciĩ haha. No ithuĩ kũrĩa tũrĩ gũtirĩ na kanyamũ kaingĩ no nĩ tũgucagia kĩrĩa Ngai witũ atũrathimĩte naguo. Harĩa mũnengere nĩgetha Mheshimiwa Mũnyoro etwo ayuthi aitũ ndamũhoya ta maitũ na ta mũciari mũtigetĩkĩre kumĩra gũthiĩ barabara. Baba Joshua haha na nĩoĩ ruo rwa mwana. Niĩ ndĩraugire atĩrĩrĩ tũige kura citũ cigatuĩka nĩcio demonstration itũ 2027. Mũkaumĩra mũthenya wa gũikia kura mũingate mũndũ ũrĩa wothe mũtendete no gwakinya nĩ gwĩkwo maandamano mũtũrĩre ndũrĩ reverse woragwo nĩ woragwo. Koguo ndamũthaitha ta mũciari ona ateti mamwĩra mumĩre ona ni Wanjikũ wakwa rĩu nĩ agimarĩte ingĩra nyumĩre na ndingĩmwĩra athiĩ tondũ nĩ njũĩ angĩkwo ũru nĩ borithi na gun ndikamuona rĩngĩ. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie twĩyohe mũthiori 2027 nĩ tũkamainũkia. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Asanteni. Rĩu na gĩtĩo kĩnene mũno mũnjĩtĩkĩrie njĩte mũmbunge wakwa na nĩwe Mheshimiwa Mũnyoro tũmũhũrĩre rũhĩa gĩũka. Asanteni sana. Thank you mũno Liz. Family ya Mũtigairĩ, bishops na bishops, andũ arĩa othe matũcereire, atongoria othe, ndĩmũgeithie na rĩtwa rĩa Mwathani. Mũrĩega? Mwathani agocwo. Kwa marĩtwa njĩtagwo Joseph Kamau wa Mũnyoro na kwa wendi wa Ngai na kura cia andũ a Kĩgumo nĩ niĩ ndĩmũtungataga ta mũjumbe. Na bishop nĩ thengio mũno nĩ kamweke. Ngwĩhoka mĩario yakwa ndĩ kũraiha na ndiĩ kana nĩ ndaraihia twanakorana. Wa mbere nĩ kũrehe ndũmĩrĩri yakwa na ya macakaya kwĩ mũthuri ũyũ, kwĩ family ya mũthuri ũyũ.
tondu nĩ mũthuri niĩ ndĩroĩ na nĩ moĩ magongona maitũ mothe kinya ma interdenomination na gũtirĩ handũ aragaga. Ũguo rĩrĩa nderirwo nĩ ahurũka nĩ ndaugire no nginya Ngai andeithia na twakinyanĩrio njũke ndĩheane ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya, nyũmĩrĩrie family na tuge ararĩ mũthuri wa gĩtĩo. Na ngwĩciria no gĩkeno gĩakwa nĩ ndaigua mwanake ũrĩa waria haha, nĩ ndaigua ria mũno na mourn baba wao. Niĩ ona niĩ nĩ ndigĩtwo nĩ baba witũ na gũtirĩ andũ mahutagio nĩ gĩkuũ kĩa mũciari wa mũthuri ta anake, tondũ ona andũ marĩ akũrũ mũthuri ekiuga augaga mũkauga mũthee nĩ aria na nĩ tũgũthikĩrĩria. Ũguo nĩ njũĩ mena wĩra mũritũ na ngũmũhoera Ngai amokĩre na magerie gwĩka maũndũ marĩa matangĩrendire baba wao atangĩrendire meke. Niĩ ndikwaria maingĩ Bishop, no wega ngĩmenyithia andũ gũkũ nĩ tũheanĩte basarĩ tondũ mwaheire wĩra ũcio, na ũngĩkorwo mwana waku ndonete mbeca nĩ tũrĩ wabici haha Kamũkabi, na angĩkorwo kinya wa university ndonete ũka haha wabici-inĩ itũ ũtwĩre nĩkĩ mayo tũhe marĩtwa tũmenye nĩkĩ nĩgetha tũ make sure nĩ twakũhe tondũ tũtiumaga mũndũ basarĩ. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ ngũmwĩra, bara ĩno nĩ mũĩ wĩra ũrĩa tũrutĩte tũkĩgeria gũcaria mbeca, na nĩ njũĩ rĩu contractor nĩ mũrĩhe twetereire oke atũrĩkĩrie bara ĩno kinya harĩa Gatũmbĩ. Contractor aya marĩ na thĩna tondũ mahetwo marĩ atatũ na ndĩraigua gũkĩgĩa maũndũ matarĩ mega gatagatĩ-inĩ kao yaikara mũno. Rĩu njetereire cira ũcio cirwo tũke tũrĩkĩrio bara itũ ya rami na ndĩna ma tondũ nĩ twarĩtie nake mũno nĩ egũtũrĩkĩria. Ũndũ ũngĩ ingĩenda kũmwĩra bwana PA, niĩ nĩ mũĩ ngoretwo ndarũgamire na Gachagua tene na ti hingo ndambĩrĩria, na ũhoro ũcio wa goons ithuĩ nĩ twendaga kũragĩrwo haha Kamũkabi, ndiũĩ kana nĩ mũririkanaga, na tũkĩhũrwo kinya rithathi, ngari yakwa ĩkĩhũrwo rithathi na tũkĩhũrwo mũno na tũgĩtwarwo haro ĩgĩkinyio kinya kũrĩa Gacocũ, twaumagaririo tũgĩthiĩ kinya Kĩharũ tũkĩũra. Niĩ ndiĩtĩkĩtie wĩ mũteti nĩ wagĩrĩire gũkorwo na andũ a kũhũra andũ, tondũ korwo nĩ twakuĩrĩire haha ndiũĩ mũteti ũcio ũngĩaugire atũragĩra kĩ na twakua kĩ. Na ithuĩ angĩkorwo nĩ ũrenda gĩtĩ, ona mwanake ũrĩa ũrenda gĩtĩ gĩakwa ũkohoe kura, tondũ niĩ kuma rĩrĩa ndatuire kũhoya kura gũkũ Kĩgumo ndirĩ nderumĩra mũndũ. Niĩ njũkaga ngoiga ũrĩa ngwĩka, ngĩmwĩra nĩ tũgũthondeka cukuru, ngĩmwĩra nĩ ngũmũhe basarĩ. Aciari rĩrĩa marathire haha Kamũkabi marerirwo nĩ head teacher tamu ĩno gũtirĩ kĩndũ mekũrĩha tondũ tũraheanire ceki ĩrakaba tamu ng'ima. Icio nĩcio cera iria mũndũ agĩrĩire kwendia, ũgoka ũkeyarĩrĩria kũrĩ andũ nao magatua kana nĩ megũgũthura kana matigũgũthura. Na njĩre andũ ona ũngĩaga gũthurwo nĩ kĩhoto kĩa mũikia wa kura kwaga gũgũthura kana gũgũthura, tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũroraga kĩrĩa mũrenda he mũndũ ũrĩa mũrenda mũtongorie na maũndũ marĩa mũngĩenda amwĩke. Wa mũico, niĩ twatũire ona ndĩrara na sheria, twatũire na sheria kũrĩa Karen tũkĩina ũhoro wa hurubarũ, na nĩ twahenirio na ndamwĩra ũmũthĩ nderaca angĩkorwo nĩ ahenirie Akũrinũ, mũthuri ũcio ndarĩ mũndũ atangĩhenia. Ira ararĩ Kĩrĩnyaga na inĩ njũĩ gũkũ nĩ tũkũragia kahũa, arauga kahũa karĩhagwo na thikũ 3, na inyuĩ nĩ mũririkanaga nĩ twaregire ũhoro wa DSS, githĩ mũtiririkanaga? Ningĩ aroiga kahũa karĩhagwo na thikũ 3, na kahũa gaka gaitũ arĩa moĩ kahũa gatuo wamba gagatwara factory gagakonyorwo gakabamentwo gakomithio nĩ kaninaga kinya mweri factory. Rĩu ũngĩkĩrwo rĩgĩraga ciringi 500 mũico wa kiumia, mũndũ ũcio no gũtũnyarira aratũnyarira. Maracoka marongerera igoti rĩa macani rĩrekĩrwo gwa T-board. Ũhoro ũcio nĩ twaregete mbunge makiuga tondũ Kagombe nĩ director ndaugĩire mbunge we nĩ director arĩ na vested interest magĩkanja. Tũramera na macokia tondũ macani maitũ makwamĩte kũrĩa Mombatha, ũhoro ũcio no tũkũregana naguo na tũtigĩrĩre tũtikũnyarirĩrwo indo iria itũthomithagĩria ciana. Ngĩrĩkia nĩ ndaigua andũ maroiga kĩama, na niĩ nĩ wega ndĩmwĩre rĩrĩa andũ mahanda njiguaga mũthiaga mũkagũra kabataraica mũgetaga DCP. Ng'ombe yaciara ĩgacumbĩ ĩgũragĩrwo kana tiguo gakĩ ka DCP. Kei ndĩmwĩre irima rĩrĩ tũrĩ twaingĩrire tondũ twathire kĩama kĩa Ruto, atĩ Ruto agĩta Njumbe ametaga marĩ ake, na niĩ ndingĩenda na no ndĩmũhoe tũgathurana rĩngĩ
twage gukona mundu ungitwita andu aitu tucire ta nyumba nigetha ko Kalonzo ni areta andu ake akameta magacira Gachagua nake ageta andu ake tugathi wa Munyoro tugacira nake uri ungi ageta ake Ruto nake ageta ake nigetha tungithie tutwarane na turaheire kara tuone mundu ni atugaruruka ona ko Gachagua karugama ni tugathie tumwire hau twakinya ni tugutigana. Amen. Ni wega ndienda kuheteria Bishop ndigukiria hau Ngai ndakimurathime. Amen. Ngai ndamwike wega. Thank you. Na nie hingo ciothe ndimuhoyagira mwathie murimagie gukumi. Asanteni sana. Asante. Asante mheshimiwa, riu acio magitwariirie ni wega na riu ni kurikia turarikia haha twatigia o maundu meri o kuhoera family na kwaririo ni Archbishop tondu nake Archbishop niwe maturite na Rafani miaka yothe na riu ucio tutigikia gukiaririo niwe nigetha turikiririe twauma hau no muritwa igongona tukunengere nigetha atutware kuria tuguthie na uhoro ucio tukorwo tukirikitie. Hena Bishop Derry eha tani arugame na iguru kuma kia Wambogo. Bishop Derry we hau tarugama na andu othe mukumite nao kia Wambogo. Andu ake Wambogo ni marugame rita ria mbere ni mwarugama ndienda mutuwivu uguo ni tukenete ni guka kuma kia Wambogo na Ngai wa mwe amurathime. Bishop, thank you ni guka undu ucio ni mwega ni undu wa kuintanira hamwe na ithwe ni thank you muno. Ni ndirambia kuona atumia ndiona mundu wa kafeti agacomoka ugingona o mugu agathie riu ndirona kwina ite silver vacant na kaundu kau niko ngwendaga tutengerie nigetha tutikae gukinyirira handu hariku. PA niki wariganirwo Pole ni ndariganirwo ni undu ngwendaga kuga hindi ya twari event ya Jason agituo evangelist kuria kanitha-ini wa Thika kuria kwa Muthamia ni twaheirwo request ni undu auga ni undu umwe ona thimu-ini yakwa ni ngururaga nyandikite Muthamia kana Muthama ni nyandikite Muthama no ni ngucenjio tha ici ni ni twabangire ni tugathi gucerera Bishop uyu wakaba niguo twaugire mweri cigana mweri 19 mweri wa mugwanja na tugathie gwake kanitha wake kuria Kangima na Bishop uyu uri amurirwo kanitha-ini uyu na no kuria Kangima gwake mucii tani hakwa personally nduire na thiri wakwa wa guthi gwake mucii. Mheshimiwa ni ngwenda guku invite no wage guthikange mundu kwina mundu ungi kuu no nyende tuthie ungikaremwo utume Sam kana Njiri ugoka we risi uretha giti kia maitu wa county hindi yo tugithoma no urore program yaku ingigagwitikiria ugoka tuthome nigetha tuhote guteithiriria ucio ndangitira. Asante. Kanitha-ini witu wa AIPC kuria God chairman wa diocese ni tuthia tukagia na muthenya wa Bishop na ni njura tutwaraga ingihoya tunyitanire nigetha tuteithie Bishop uyu na ni njui ateti matire na goons makarehe na matikoragwo na goons. Thank you. Ndirauga haha ndina list ne nguhetwo ona uguo murona ngiuka kuhehererwo no andu angireka atia na riu ri tuiganire. Bwana asifiwe. Tuiganire enda gwita Archbishop Stefano nigetha atugeithie na atwitire Archbishop retired Emeritus Francis Kiarie nigetha ucio niwe gutwariria. Archbishop Stefano kuma kuria kanitha witu wa Limuru yuka haha uguo ni hegai kanitha uria wi haha rugongo ri ni munene gukira uyu wi haha thiini. Mwene ngari KDJ 745 guthuka ngari-ini uteithiririe handu hahitanite hanini
KDJ 745 no guthuke uteithiririe handu urabatarania. KDJ 745 etekera uthio hingure bara nigetha ukiagirire. Rekei ndĩmũgeithie mũrega thĩinĩ wa Mwathani. Nĩngũcokeria Ngai witũ ngatho, ona njokerie mũrũwe ngatho, ona Roho Mũtheru wa Ngai ngatho. Nĩkũnjĩtĩkĩria ngorwo twĩ hamwe na inyuĩ. Tondũ ithuothe githĩ tũgwĩtĩkĩrio. Na ũrĩa ũtanetĩkĩrio oe guoko na igũrũ. Niĩ nĩnjĩtĩkĩririo, o toguo mwĩtĩkĩririo, na nĩngĩiguĩte ciugo iria ihunjĩtio nĩ ahunjia othe, na nĩndakenio nĩ ciugo icio. Rĩu niĩ ndikwaria mũno, njĩtagwo Stefano Ngigĩ, na gwitũ nĩ kũrĩa Mũrĩngĩti nĩkuo hunjagĩria, na itũũra nĩ Gĩthũngũri. No nĩngũkĩte na mũrata wakwa, rekei amũgeithie tu, tondũ ndirĩ na ndeto nyingĩ ngwaria, nĩgetha akĩmũgeithie. Ithe to wega? Ithe mũtireta nyu nĩgetha moke mageithanie? Ndũgĩũka nawe ũgeithanie. Thengiũ mũrata. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ndĩro ndĩmũgeithie, njĩtagwo Sarah Stefano. Ngai amwĩke wega. Amen. Thank you. Tukinyĩtie hau rĩu nĩ Archbishop Francis na ũcio egũtũgeithĩria oro hau arĩ nĩgetha ũhoro ũcio ũkĩagĩrĩre. Amba ũrũgame. Niĩ no kũmũgeithia ngũmũgeithia mũrĩega thĩinĩ wa Mwathani. Mũrĩega rĩngĩ. Rĩu niĩ ndirĩ na ciugo nyingĩ. Mbere nĩ gũcokia ngatho mũno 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 nĩ ũndũ wa gũka kwanyu. Arĩa moimĩte mĩena yothe nĩ njoketie ngatho tondũ nĩ mũkĩte kũnjaũra mũrigo ũrĩa ũrangomeire, na mũrigo ũrĩa ũrangomeire nĩ wa Labani tondũ nĩ arekire atĩa ahurũkĩte, na rĩu tondũ nĩ mũkĩte nĩ mwĩkĩte wega na nĩ njoketie ngatho nĩ ũndũ wa gũka kwanyu, na rĩu tũgĩcoka gũtigana tondũ ndikwenda kwaria, ngwenda kũmwĩra mũcoke na thayũ na Ngai amũmenyerere o nginya tũkonana rĩngĩ. Na Mwathani amũrathime. Amen. Ndĩrenda mũndũ ũgwĩtwo Cyrus Macharia eha. Cyrus Macharia nĩgetha ũtũcokerie ngatho, ũcokerie ngatho hatwĩ haha, ũtwĩre kana kwĩna gĩa kũrĩa tũkũrĩra ha, tũgũthiĩ atĩa, tũgwĩka atĩa, warĩkia nĩgetha njĩte Bishop Stanley nĩgetha itanamwĩta nĩngwamba gwĩka kaũndũ kangĩ kanini hau na nĩ kanene mũno amba tũcokerie ngatho. Wega. Nĩ niĩ ndetwo Cyrus Macharia na nĩ nguoya kamweke gaka ga gũcokia ngatho, na itanacokia ngatho no njarie kaũndũ kanini kegiĩ mũthuri ũyũ ũkomete haha. Ngwenda kuga mũthuri ũyũ nĩ baba tondũ nĩ anyina ũmwe na baba witũ. Mũthuri ũyũ nĩ matũrerete na baba na magagĩtũrera na ihinda iritũ o ũrĩa rĩakoretwo hĩndĩ ĩyo rĩkuo. Nĩ tũkĩreretwo na tũkarereka na magatũrera. Nĩ tũthomete na tũgathoma na rĩu nginya hau tũkinyĩte nĩ tũrĩ na ihinda rĩa gũkenera Ngai tondũ nĩ tũtigĩtwo nĩ baba witũ ena mĩaka 70 na kĩndũ na agatũtiga twĩna ciana citũ. Koguo nĩ kĩndũ kĩmwe tũngĩkenera mũno gũtũtiga twĩna ciana iramwĩta guka na ingĩ iramwĩta baba rĩa kerĩ. Njuke nĩ wega nĩ ihinda rĩu tũkoretwo na baba witũ. Nĩndĩrenda kuoya kamweke gaka ndĩmũcokerie ngatho inyuothe mũkĩte gĩikaro gĩkĩ. Gĩikaro gĩkĩ ti kũmwĩta tũramwĩtire
nĩ ngumo mũraiguire ya baba witũ nĩ ahurũkĩte. Ithuĩ tũtingĩrahotire kũmwĩta kũringana na harĩa tũrarĩ. Ingĩrehokerio niĩ ndĩmwĩte ndĩ ta mũrũ, ndamwĩra ũũ nĩ baba witũ. Na niĩ ndĩ mũndũ ũrĩa ahete kothi eta ciana ciake. Mũthuri ũyũ twakorete akĩendia nyama eta baba witũ. Kũringana na harĩa ndathomire ngĩkinyia, ndakorire baba witũ akĩendia nyama, na niĩ nĩ niĩ wa mbere kũhe kothi tondũ nĩ niĩ andĩkire nyendie nyama mbucĩrĩ yake, na akĩnduta kwendia nyama, na ngĩkena mũno tondũ nĩ aheire kothi. Rĩu rĩ, no njage kwaria ũhoro mũingĩ mũno ũkoniĩ baba witũ. Rekei ndĩmwĩre nĩ ndakena mũno na nĩ ngũmũcokeria ngatho inyuothe. Archbishop, bishops arĩa mwĩ gũkũ, ahunjia arĩa mwĩ hau, o gĩkĩro kĩrĩa mũndũ ahunjagia, nĩ twakena mũno nĩ gũkinya igongona rĩa baba witũ, na igongona rĩa baba witũ nĩ rĩarĩka o ta wendi wa bamĩrĩ. Ndĩ ũmwe wa bamĩrĩ ĩyo. Ateti aitũ ndĩmũcokerie ngatho, nĩ wega mũno nĩ gũkinya igongona rĩa baba witũ, Munyoro, MP witũ, MCA witũ, nĩ twakena mũno. No tũthiĩte wega na inyuĩ, tondũ nĩ inyuĩ twĩ na inyuĩ. Tũtingiuga tũtithiĩte wega nĩ ũndũ wa andũ angĩ tũratengemea. Inyuĩ nĩ inyuĩ twĩ na inyuĩ, na no mũtũtwarĩte wega. Tũkwĩhoka Ngai, no mũgũtwatwara nginya hau hangĩ na mũtũkinyie wega. Ngwenda atĩrĩrĩ, nĩ ndona mũthee nĩwe MCA na nĩoka, ona ta njikarire mũno. Ngwenda gũcokeria andũ othe arĩa marakinyĩte hĩndĩ ya macakaya ma baba witũ, mwĩ gĩkundi, mwĩ mũndũ kĩũmbe, mwĩ kanitha, mwĩ mũndũ o ũrĩa arokĩte, ndĩmũcokerie ngatho o ũrĩa mũndũ arokĩte. Hinya waku wa mwĩrĩ waku ũratũrehera indo cia mũgũnda waku, ũracoka ũratũrehera kĩndũ kiumĩte mũhuko waku. Ithuĩ nĩ tũcoketie ngatho mũno. Tũcokerie itũũra rĩa ritũ ngatho, nĩ tũrĩ itũũra, gĩkundi gĩa itũũra, na nĩ mũrokire. Nĩ tũrĩ andũ a itũũra na nĩ mũrokire, na nĩ mũratũmenyereire wega mũno, tondũ tiga nĩ andũ a itũũra. Rĩu rĩ, tũngĩrathiĩte kũ? Tũcokerie administration sub chief, thiĩ na ngatho citũ, tondũ nĩ tũkĩte thirikari-inĩ na mũgatũhingĩrio wega nginya hau twakinya. Rĩu twatua kumagara rĩ, nĩ tũkumagara, na rĩu rĩ, twĩna MCA, twĩna mũthee haha, nĩ egũtũcokeria. Turenda gũcokeria kwĩ bishop, no tũkwenda kuga atĩrĩrĩ, gĩa kũrĩa, tondũ harĩa haitũ kana hara Mũceraban ti hanene, tũgũkĩra haha tũkinye mũciĩ, na nĩho tũgũthiĩ tũkĩmũhurũkie, tũcoke tũrĩanĩre kĩrĩa kĩho. Haleluya, Mwathani agocwo. Na twara mũiguire ararĩndia nyama, koguo nyama nĩ nyi, twĩharĩrĩrie. Halo, bishop ndũke. Koguo twarĩkia ngari ya mwĩrĩ nĩ gũgĩtongoria na nĩ gũgĩtongorio, no tũtigũthiĩ na ngari nyingĩ. Na twakorwo he ngari iria igũthiĩ, twaingĩrĩra haha Kanjathi, ngari ndũkũgata, tũrĩcoka tũke tumĩre na harĩa mbere nĩ tũmakĩte. Nĩ tũratwarana. Koguo tũgũthiĩ ũguo tũcoke twambatie ũguo. No mũtigetĩkĩre kũinũka tondũ nĩ kũruge na maũndũ mothe nĩ mega. Karibuni sana. Thank you. Bwana asifiwe. Ndĩrenda Bishop Samueli ũnyume thutha. Ũke ũnyumĩte thutha. Nĩgetha ũke nginyagia haha ndĩ. Bishop Samueli ũke nginya haha ndĩ. Ndagwĩta haha nĩgetha rĩrĩ nĩho family ĩrĩ nĩ waya, nĩgetha ũhoere family. Mategũtinda magĩũkĩra, aya me haha nĩo immediate, nĩ makũrũgamĩrĩra acio angĩ othe mena gũkũ ũhoere family. Thank you so much. Mwathani Jesu arogocwo. Rekei tuhorere, nĩ mwĩgwa family tũrahoera. Tũrenda tũhoere. Mahoerwo tũtigũikara thĩ rĩngĩ, no gũthi tũgũthiĩ. Andũ aya nĩ matigĩtwo nĩ ithe wao, ona niĩ ndigĩtwo nĩ baba, na nĩ ndĩramenya harĩa marĩ, na ũrĩa ngwenda kũmwĩra Jesu we ndanathama. Mwathani Jesu arogocwo, na nĩ ũrĩ ũkaga kũmũrora. Ngai tũhoe.
Jehova Ngai ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, tũire o ta ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Baba, nĩ ngwĩnyihia mũno mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene kĩa kĩrigicĩirio nĩ ũhoti waku mũingĩ, tondũ haha nũngiĩ Baba nĩ ũramenyete nĩ ngakorwo ndũgamĩte ho na gĩtũmi gĩtahitharĩte mbere ya ũthiũ waku. Nĩwe ithe witũ ũkĩte na mwathani Ngai witũ ũkahurũkia ndungata yaku. Igũrũ ro gũkorwo nĩ ũramwĩtĩkĩrĩtie mwathani Ngai tũgũgũtungatĩra mĩaka ĩyo yothe ithe witũ ũramũhete. Nĩ ararĩ na bamĩrĩ na nĩ tũgũkumia mũno tondũ nĩ tuona nĩ ũmwaramĩtie, na mwathani Ngai ithe witũ nĩ tũgũkumia ũnene wa Jehova nĩ tondũ wa ũguo. Na rĩu ithe witũ andũ aya nĩ matigĩtwo nĩ ithe wao ũrĩa maronanaga ũthiũ kwa ũthiũ. Ndathaitha na ngĩgwetaga rĩĩtwa rĩa Jehova, tondũ ithe witũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũikarĩra gĩtĩ kĩu Baba kĩraikarĩirwo nĩ ithe wao. No reke tũkĩrĩe kĩrĩko nawe mahinda ma ithe witũ twerana twaranĩrie nawe nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ĩno. Mwathani Ngai witũ ona mahinda ma tene ndagũthaitha warĩ ho hĩndĩ ĩrĩa Yusufu aririe ciugo iria ithe witũ twĩthomagĩra, tondũ ithe witũ nĩ amenyire matukũ make harĩa makinyĩte, na nĩ amerire atĩ ithe witũ Ngai nĩ arĩũkaga kũmarora. Reke Baba tũrĩe kĩrĩko nawe nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ĩno. Ngai nĩwe ithe witũ ũrĩũkaga kũmarora, ũikarie mwarĩ wa ithe witũ na ciana ona arĩa othe ithe witũ tuona gĩikaro-inĩ gĩkĩ, tondũ nĩ ũraramĩtie ndungata yaku. Na rĩu Baba, tondũ ithuĩ no tũkumagara ta andũ a thĩ, Ngai nĩ ndathaitha na ngĩgwetaga rĩĩtwa rĩa Jehova, andũ aya ithe witũ mangĩgaikara thĩ mwathani Ngai witũ ta ũrĩa ithe wao aramaragĩria, na rĩu ithe witũ gĩtĩ kĩu nĩ tũgũgũthaitha nĩgetha ũikaragĩre we mwene, tondũ Ngai ithe witũ nĩ ũkũmatara, na Ngai ithe witũ mahorerie ngoro na meciria, na mangĩgaikara thĩ makĩenda kwaranĩria, ndathaitha na ngĩgwetaga rĩĩtwa rĩa Jehova, ũgoka ũgakorwo wĩ hamwe nao, na Ngai ithe witũ ũkamahoreria, rĩu ningĩ ũkamatara nĩgetha makaumĩra makĩgocithagia rĩĩtwa rĩaku. Nĩ ũndũ ũcio Ngai ithe witũ twamaneana moko-inĩ maku, twakwĩhokera o, tondũ ithe witũ ithuĩ nĩ tũkumagara, ona arĩa metanĩtio nao aingĩ nĩ mekumagara na mathiĩ kũraya. Andũ aya tũkũmatiga moko-inĩ ma Jehova nĩgetha Ngai witũ marĩithagie no mamenyagĩrĩre. No tũrĩkenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa ithe witũ tũrĩiguaga mwarĩ wa ithe witũ nĩ ũmũikarĩtie na ũkamũhoreria ngoro na meciria ithe witũ, na ndũkanareke ũrume mwena na mwena. Angĩkainamia ũthiũ wake arĩrĩre Jehova nĩ ũndũ wa ithe witũ, maũndũ mangĩkorwo mamũkorete, ndagũthaitha ndĩ haha Ngai tũramenyete nĩ ngakorwo ndĩrĩ ho, ũgathikĩrĩria mwarĩ wa ithe witũ hamwe na twana twake, ũgoci wothe ũgagũcokerera. Ngai witũ arogocwo na roho na Jesu Kristo ũrĩa arĩ we mũkũũri witũ. Ntwahoya nĩgetha maikaragio mamenyagĩrĩrwo ikĩro-inĩ ciothe nĩ ithe witũ Ngai ona roho na Jesu mũkũũri witũ. Amen. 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 Thank you. Rĩu tondũ twanengere Bishop Stanley ndigũcoka ho rĩngĩ, twerwo ithuothe nĩ tũgũthiĩ mũciĩ nĩ kwa irio tũharĩrĩirio, na ũngiumĩra ngĩti ũtige gũikũrũka ũguo ũcoke haha ũguo ũkĩrĩre haha, ona ngari ĩgĩthiũrũrũka ũgũkorwo ũkinyĩte mũciĩ mbere ya kĩ arĩa nĩ mĩguo acio maretikĩ nĩ arĩa moĩ atĩ ũkĩrĩre haha ũũ, na tũkĩhoe ene mĩgũnda ĩrĩa magĩtwĩtĩkĩrie tũkĩrĩre hau ũguo, no nĩ harĩ gacĩra kamũira ngari ya mwĩrĩ na atungatĩri mathiũrũrũkĩte ũguo, nĩ tũgũkorwo twakinya hau. Nĩ ngwenda kũhoya mũndũ ũmwe haha ũrĩa ũgũtũbanga nĩ ũndũ wa atungatĩri arĩa megũthiĩ ũguo magetha matongoretie mwĩrĩ, tũkĩhota gũthiĩ nginyagia kũrĩa mũciĩ nĩgetha tũgakĩrĩkĩrĩria wĩra wa ndungata ya Ngai Laban. Ngwenda gwĩtĩkĩria Stanley nĩgetha ambai mũtige we ndinoiga andũ mathiĩ nĩ gũtarĩria ndatarĩrio ũrĩa tũngĩtua ndauga ndigũcoka ho rĩngĩ. Ambai mũtige gũthiĩ, rekei twambe tũnengere mũruti wa igongona nĩgetha atwarĩrie kiugo kĩmwe tũgĩcoka nĩwe ũgũtũhe rũtha rwa gũthiĩ. Karibu. Andũ matige gũthiĩ, tũrũgame oro ũguo tweterere. Rĩu mũrĩega inyuothe thĩinĩ wa Mwathani, mũrĩega rĩngĩ. Rĩu niĩ ngwĩciria harĩa ngĩrĩ nĩ harĩa andũ manogire na matangĩhota gũthikĩrĩria ũndũ,
tondu narĩ ihinda nĩrĩthire mũno, no maũndũ marĩa mothe tũiguĩte haha mauma maitũ na nĩ mauma ma gũtũkenia, na nĩ ithuĩ twĩbangĩire na nĩ ithuĩ tũgũthondekaga ũguo ihinda rĩu rĩothe rĩgĩgathira. Tũgĩthondeka na bamĩrĩ nĩ tũrathondekete atĩ tũkarĩkia igongona thaa 9, no rĩu nĩ gũkĩremire ũguo, na kũremete nĩ ũndũ wa maũndũ mega marĩa mauma manyu, tondũ no inyuĩ mũkwaragia atĩ andũ angĩ maumire na kũnene, no macio no inyuĩ. Rĩu harĩtwa rĩakwa arĩa matanjũĩ, njĩtagwo Elijah Stanley Kahũra, na nyumĩte Rift Valley, Laikipia West. Kũu nĩkuo ndungataga. Twauga mũtikambe gũthiĩ, twĩ maũndũ tũkwanĩrĩra andũ matiga, ona thiĩ ũrĩa mũgathiĩ kũheana irio ambai mweterere hanini. Rĩu niĩ nĩ njũĩ, nĩ ngwendaga gũthoma ibuku rĩa Thesalonike wa mbere 4, rĩrĩa riugaga atĩrĩrĩ, tũtikorwo nĩ hinya tondũ nĩ tũramenya mũrũ wa ithe witũ kũrĩa athiĩte. No na rĩu ingĩthoma nĩ njũĩ gũtigũkĩiguo. Niĩ ndikũnenehia igongona, nĩ rĩgũkuhĩha mũno, tondu maundu macio mangĩ mothe nĩ ithuĩ twĩkĩte na mauma maitũ, na tũngĩaga kũmahĩtũkĩra ũguo twamahĩtũkĩra, no ithuĩ tũngĩagĩthiĩ hathara. Rĩu nĩ ũndũ ũcio rĩ, gwitũ nĩ kũu, rĩtwa nĩ ndamwĩra, gũkũ nĩkuo nyumĩte, gũkũ nĩkuo kwarĩ gwitũ, ta ũrĩa mũthuri ũmwe ũkwaragia haha akiugire ũrĩa matũrĩte na Labani. Ingĩakĩambĩrĩria kwaria cia Labani nĩ ingĩakĩaria mũno, nĩ tondũ agĩtũkorire gũkũ Garu, na rĩu tũgĩkoretwo nake na tũrarĩkĩrĩirie nake na maũndũ maingĩ mũno ma kanitha tũgĩkĩbanga ũguo. Rĩu gũkũ nĩkuo ndaumĩte ngĩgĩthiĩ Rift Valley, chief assistant chief ũcio uma haha nĩ wa my sister, ũguo ndĩ mamae, PA ndĩ mamae, ũguo gũkũ nĩkuo gwitũ, nĩkuo ngiumĩte. Rĩu nĩ ũndũ ũcio rĩ, niĩ reke njage kwaga kũnogia andũ na ciugo ingĩ, ingĩhota andũ matingĩhota kũigua, tondũ rĩu mahinda o ma mũndũ nĩ magĩthirire. No nĩ harĩ ũndũ ndaheo rũtha ndangathe nĩ Archbishop, na nĩguo ngwendaga kũmũtangathĩra. Ihinda rĩrĩa tũrarĩ na chairman witũ Labani Njũgũna, nĩ tũrarĩ mawĩra marĩa tũrahetwo nĩ Archbishop nĩgetha mathiĩ na mbere. Na rĩu ũndũ ũcio nĩguo ngwendaga kuga, tondũ rĩu nĩ niĩ ndagĩkorwo ndĩho, na rĩu nĩ ndagĩtĩkĩrio ngwetere haha, nĩgetha mũikare mũĩ na mũthiĩ mũgĩkĩmenyaga. Harĩ mũtungatĩri witũ ũrĩa tũhunjĩirie, nĩ tũgeretie mũno kũmwĩra atĩ nĩ tũkwenda kũmweheria hau arĩ, na mũhunjia ũrĩa tũhunjĩirie, na tũmwambambatie akinye gĩkĩro-inĩ kĩu kĩngĩ. Na agaikara akiugaga aca, ĩhĩ ihinda ti ikinyu, ĩhĩ ndiĩbangĩte, ĩhĩ ndiĩharĩirie. Ithuĩ akũrinũ ũngĩũka ũtwĩre ndĩrenda kĩremba, tũtiĩraga mũndũ, ona tene nĩ gũtarũra, tiga tuonire rĩu nĩ maragana nacio rĩ, twatarũraga gĩitũ kĩa mũtwe tũkamuohera hau ndagathiĩ agarũrũke. Rĩu tondũ nĩ aretĩkĩrire na atũraga ũguo rwĩmbo rwa atĩ ndiĩharĩirie, ndiĩbangĩte, tũrauga rĩu na ithuĩ nĩ tũhĩkane nake ihenya kwa ihenya. Sami Samuel rũgama. Mũtungatĩri witũ ũcio nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩa kũmwamũra na tũgĩe na kũmũhe gĩtĩ kĩa bishop, no nĩ mweri wa 11 mweri 29 ikarathi nĩ tũgakorwo twĩ na igongona rĩake. Na rĩu nĩ ũndũ ũcio rĩ, mũgĩgĩthio harĩ na ihinda inene no tũgũkĩgomana, no tondũ nĩ nderwo haha mũrĩ, tondũ amwe tumĩte Rift Valley, arĩa angĩ na kũrĩa kũngĩ, no twage gũkorwo ũthiĩ ũgĩkĩharagĩria nĩgetha tũke tũmũigĩre moko. Nĩ itũũra rĩa Rũirũ, o kũu araruta wĩra nĩkuo tũkamũhera wĩra. Na rĩu nĩ ũndũ ũcio, tondũ nĩ ndetĩkĩrio nĩ
tugikiambiriria igongona no nginya tuhinge giikaro giki na igongona ria ihoya nigetha tuingire igongona-ini riria tukite ni undu wario ria muru wa ithe witu Rabani na ni undu ucio tuhakanie maundu maria mothe twambiriirie na twambiririe igongona ritu rikwa twathie kuria gutiri undu ungi guthie gwetiga guthoma thara na mutika kurega guthie tondu tukwenda tuthie tuikia tiri ucio na ihenya uguo mundogete tukirikia ithuothe na mutigathie na ngari uguo mweru haha ni hakuhi na ngari itiona gwa guikara tiga hi ngari yamwe ngari itiona bara ni gaceke ona gatingihitukanwo ningi tukiuma gucoka kurikorwo thina uguo etikirai tuthie ngari ikare o haria iri tuthie turikie wira ucio na wana twakirikia nigetha tugicoke tuheo kintu twerwo tukuria na hau nginyita wega au kire kukurirwo guku kana ni mucii kuria mucii no kutugukirira twarikia wira uguo ndahoya andu mutikae guthie itikirai tukinyeho ni handu hega tukuruta wira wa ihenya na nie nguthie na ihenya ni tiganire na maundu maria mahunjie na ndire na thire wakwa ungi wa kwaria no riu nikei njite muru wa ithe witu uria tutungataga nake na kuria ni ndumuteithagiriria bishop witu wa kuria Nyandarua North na Laikipia ndi mwena ucio ngamuteithĩrĩria Nyandarua mwico ucio na riu niwe kwenda arute igongona riu ria gutumia hana ria kwambĩrĩria nigetha ihote kumagara ihinda ria Rĩrĩa wokĩte thĩ warĩ ta mũndũ mũkia ningĩ rĩrĩa ũgacoka nĩũgoka na hinya twakuoya yũa mũhonokia twakuoya yũa mũhonokia rekei tukihoe ni twagoca ritwa riaku Ngai na roho na Jesu mwathani witu Ngai urogocwo na roho na Jesu mwathani witu ritwa riaku itheru Ngai turirogocwo na roho na Jesu mwathani witu Ngai wa Ibrahimu na Ithaka na Jakobu we Ngai wa aria mari muoyo ciugo ciaku cia tene muno Ngai witu werire ndungata yaku mutha ati we nduri wari aku we aria mari muoyo ndarugama haha ithe witu ngucokerie ngatho ni harugamite andu aingi magikugoca na magikugathiriria ona nie Ngai ndarugama haha ni tondu muthenya uyu ithe witu ni wa uwi mbere Ngai undekere mehia makwa nie ndungata yaku tondu ndio mundu otandu aria angi riu ningi ngucokerie ngatho nyingi baba tondu riria wari gwetha andu akwa gukurutira wira mwathani ne wanyonire andu arorire githomo kana mauthi kana maundu maria maroragwo ni andu aguku thi ugitiga andu aingi Ngai witu kindwa ndungata yaku ningukihoya undekere na unjiguire tha riu ningi ninguguthaitha mwathani unjitikire ta uria ndetikirwo ni andu aya aku nio manjitikira baba witu nigetha ngugwetere ciugo ona mwathani njitikira tondu witha nyingi na wikihoti kia maundu mothe ritwa-ini riaku Ngai na roho na Jesu mwathani witu
Ngai mwene hinya wothe ithe witũ we igũrũ, we warĩ kuo na nĩwe wĩ kuo na nĩwe ũgacoka. Nĩ twakenera mũthenya ũyũ nĩ tondũ ndungata yaku Ravani rĩrĩa aciarirwo nĩ wamenyete mahinda ma ndagakorwo kuo. Kĩrĩa ngũkũhoya Ngai no kĩmwe, rĩrĩa mũndũ e mũtũrĩre-inĩ wa gũkũ thĩ ithe witũ nĩ akoragwo atonyete mathĩna-inĩ maingĩ Mwathani, na tondũ Ravani no mũndũ na nĩ arakwendete, mathenya marĩa Ngai witũ maratigarĩte Baba witũ, nĩ ngũgũthaitha mũno wenda na wetĩkĩra ndũkae gũtũma ndungata yaku Ravani athiĩ agaikare nja nĩ tondũ wa ũhũthũ wa mwĩrĩ. Anona maũndũ maingĩ kana natua cira rĩngĩ na kwaga gũtua cira na kĩhoto, ona rĩngĩ ana cira kana kwaria, ona kana kũhoya nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria andũ, tondũ no mũndũ. Tũkũririkana ndungata yaku Mutha na mwaranagĩria nake, Shaitani nĩ amũrũmĩrĩire, na rĩrĩa amũrũmĩrĩire Mwathani nĩ tondũ nĩ woe Mutha mũno, waugire ratiri ĩrehwo ithimwo mawega na ithimwo maũru. Ona rĩu Ngai nĩ ngũgũthaitha tondũ Ravani nĩ mũndũ, nĩ ararĩ na mũciĩ wake na nĩ ararĩ na ciana na nene na andũ ao, ona kanitha-inĩ Mwathani ona bũrũri-inĩ. Ngai ndagũthaitha mũno tondũ ndegũcoka gũkũ nĩgetha acokere mahĩtia mau. Mwathani ndũkae kũreka ikare mũrango-inĩ, mũhingũrĩre tondũ nĩ ndungata yaku. Rĩu nĩ tũkuma haha Ngai tũrore harĩa Ngai witũ tũkũiga mwĩrĩ wa mũthuri ũyũ nginya rĩrĩa karumbeta Baba witũ gakahuhwo. Tũtongorie na Ngai witũ mathaa macio matigarĩte ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Andũ no manoge tondũ nĩ andũ, no nĩ njũĩ Baba witũ ndũgũtũtiganĩria nginya tũrĩkie igongona rĩrĩ tũtongoretio nĩ ndungata yaku Stanley. Na weka ũguo Baba ngumo na ũgooci no igũgũcokerera. Rĩtwa rĩaku Ngai na roho na Jesũ Mwathani witũ. Amen. Baba tũtongorie kwenda-inĩ gwaku na kwa roho na kwa Jesũ Mũkũri. Baba tũtongorie kwenda-inĩ gwaku na kwa roho na kwa Jesũ Mũkũri. Tũtongorio nĩ Ngai na roho na Jesũ Mwathani witũ. Nake Ngai arogocwo na roho na Jesũ Mwathani witũ. Igũrũ na thĩ Ngai agocwo na roho na Jesũ Mũkũri witũ. Amen. Rĩu nĩ wega nĩ tondũ nĩ twahoerwo, rĩu no mũbango wa kuma haha na mũtitũ nĩ ngwenda na arĩa mwĩna tũkuma na rwĩmbo nĩ ekũndongoria Mwathani nĩgetha ithandũkũ rĩkume thutha na tũtigũrũ
zinapaki.
Riu ni wega tondi twakinya nikei tuhoe ihoya nyinyi. Tukugoca Ngai witu na roho na Jesu Kristo mukuri witu. Ngai witu agocwo na roho na Jesu Kristo mwathani witu. Utatu-ini waku Ngai na roho na Jesu Kristo mukuri witu. Ithe witu wi iguru, uthamaki waku ni uke, o uria wendete we, wika guku thi, o ta uria wika guku iguru. Tuhe umuthi irio cia gutuigana na gutuohere mehia maitu, o ta uria ithuĩ tuhagira aria matuheria, na ndugatutware magerio-ini,
no gũtũhonokia ũrĩ tũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Ithe witũ wĩ igũrũ, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete wee nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra arĩa matũheagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩ tũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Gocwo Ngai witũ na roho na Jesũ Kristo mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe, Ngai mwega na mũtugi, ithuĩ nĩ twoka mbere ya ũthiũ waku Ngai, na rĩu twĩ gĩikaro-inĩ kĩrĩa ndungata yaku Rabani tũkũmũhurũkia. Nĩ twakũhoya nĩgetha mwathani mwega na mũthingu, gĩikaro gĩkĩ wĩtĩkĩre gũkĩrathima, ona ningĩ Ngai witũ tũkĩmũiga ho akorwo arathimĩtwo nĩwe. Nĩ twakĩamũra na ningĩ nĩ twagĩtheria nĩgetha Ngai ithe witũ gĩtuĩke gĩikaro gĩake o nginya hĩndĩ ĩrĩa karumbeta gakahuhwo, nĩgetha tũtũngane rĩera-inĩ rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai witũ na roho na Jesũ Kristo mũkũũri witũ. Agocwo Ngai witũ na roho na Jesũ Kristo mwathani witũ. Ũthamaki igũrũ na thĩ ũrotuĩka wa Ngai na roho na Jesũ Kristo mũkũũri witũ. Ameni. Rĩu nĩ wega rĩu nĩ ũndũ mwega, rekei tũthome maandĩko me thĩinĩ wa Johana 11 na kamũhari. Johana nĩ 11 na kamũhari ka 25. Nĩ niĩ kũriũka na nĩ niĩ muoyo, ũrĩa wĩhokete niĩ ona akua no agatũũra muoyo, na mũndũ o wothe wĩ muoyo na akangĩhoka ndarĩ hingo agakua. Rĩu ciugo icio nĩcio ciarwo nĩ ũndũ wa ndungata ya Ngai. Rĩu mũharĩrĩria wa ithandũkũ nĩ aharĩrĩrie nĩgetha tũikũrũkie ithandũkũ. Tũgũthoma wona rĩakinya tũthome maandĩko mangĩ nĩgetha twambĩrĩrie nyĩmbo na twambĩrĩrie ũhoro wa nyĩmbo na twambĩrĩrie rĩu gũgĩka atĩ twathoma ibuku rĩrĩ tũgĩthiĩ o ũguo na nĩ wega. Mũtitũ nĩ tũinage rwĩmbo hanini, nĩndona nĩ gũthiĩ kahora. Mungai nĩ atũire okwo atũthondekagĩra mũciĩ igũrũ kwa Jesũ nĩ twacemania. Igũrũ kwa Jesũ nĩ tũgacemania okwo. Nyĩmbo njega iria cia andũ arĩa atheru, onamo maroho maitũ matikaigua ruo rĩngĩ. Igũrũ kwa Jesũ nĩ tũgacemania kuo. Igũrũ kwa Jesũ nĩ tũgacemania kuo. Igwe tũmũcokaĩrie mũhera tondũ nĩ wendo wake mwene ũtũmaga tũkenagio. Igũrũ kwa Jesũ nĩ tũgacemania okuo. Igũrũ kwa Jesũ nĩ tũgacemania okuo. Nyĩmbo njega iria cia andũ
onamo maro maitu matikaigua ruo rĩngĩ igũrũ kwa Jesu nĩtũgacemania kuo igũrũ kwa Jesu nĩtũgacemania kuo. Nĩ wega nĩ ũndũ ithandũkũ nĩ rĩarĩkia gũkinya na rĩu nĩ tũgũthoma ibuku rĩa kĩambĩrĩria 3 na kamũhari nĩ 19. Kĩambĩrĩria nĩ 3 kamũhari nĩ 19. Irio ciaku rĩ ũrĩcirĩaga na thithino ya ũthiũ waku o nginya rĩrĩa ũgacoka tĩri-inĩ, nĩ gũkorwo nĩkuo warutirwo, amu we ũrĩ o rũkũngũ ningĩ ũgacoka ũtuĩke o rũkũngũ. Kei tũthiĩ na mbere. Tondũ Ngai mwene hinya wothe nĩenda nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ kuoya roho wa Labani ũyũ twendete mũno, nĩ ũndũ ũcio nĩ twaiga mwĩrĩ wake tĩri-inĩ. Nĩ nũmĩrwo tĩri wĩho. Kei tũgĩthiĩ na mbere. Nĩ ũndũ ũcio nĩ twaiga mwĩrĩ wake tĩri-inĩ. Tĩri nĩ ũcoke tĩri, ikia kanini, naruo rũkũngũ nĩ rũcoke rũkũngũ. Haya, rĩu hau ithuĩ tũtithomaga mũhu ũcoke mũhu. Wĩtĩkio witũ tũtiĩtĩkĩtie gũcina mũndũ, twĩtĩkĩtie mũndũ akĩherithio nĩ Ngai. Ũguo mũhu wĩragwo ũcoke mũhu nĩgetha mũndũ ũrĩa ũracinĩtwo akorwo nĩ gũcinwo aracinirwo nĩ mũhu ũgĩkuagwo. Na rĩu hau ithuĩ nĩ tũrũgaga na tũgakĩheherera, tondũ ithuĩ tũtirĩ wĩtĩkio wa gũcina mũndũ. Na tũrĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩama na gĩa atĩ ti-itherũ atĩ Labani ũyũ nĩ akariũka one muoyo ũtagathira nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo, ũrĩa ũkagarũra mĩĩrĩ ĩno itũ ĩthũkaga ĩhanane na mwĩrĩ wake wĩna mwago, nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa ma hinya matũmaga indo ciothe ituĩke ciake. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo woima igũrũ ũkiuga, andĩka atĩrĩ, gũkena-rĩ nĩ arĩa akuũ arĩa marĩkuaga me thĩinĩ wa Mwathani. Gwata rĩu thutha ũyũ nake Roho ekuga ĩĩ nĩguo mahurũke mawĩra mao maritũ. Rĩu arĩa mena iciko meharĩrie, na nĩ tũgũkiugĩte eha ũrĩa ũratabania mũtitũ wĩho, nĩgetha mũhe andũ arĩa megũgĩka atĩ andũ a kũrigĩrĩria nĩ tũrakĩmenya harĩa marĩ arĩa moka na ithandũkũ rĩu ũkĩbange. Roho nĩ etereirwo igũrũ, Roho nĩ etereirwo igũrũ nĩ anabii. Nyĩmbo cia ũguũrio wa Roho Mũtheru 276 200. Thank you. Gĩtarĩria. Tũtanambĩrĩria nĩ tũkũria family andũ arĩa mangĩhota kũrũma tĩri ona korwo nĩ na guoko, please metĩkĩre marũme immediate family. Nyina wa Shiro harĩ mũndũ ũraigua ena hinya wa gũikia tĩri family-inĩ. Nyina wa Shiro nĩ akũhota kwĩyũmĩrĩria nĩ wega mũno. Andũ aya mararĩra haha gera mwena ũrĩa, Sheria gera mwena ũrĩa, coka mwena ũrĩa Sheria. Thank you mũno. Ĩtĩkĩrai mũrũme tĩri na guoko family, na warũma ndũgaikie. Warũma ndũgaikie, ũrũme na ũrũgame o hau. Rũmai tĩri. Andũ a family rũmai tĩri. Ona we
atiriri andu nime haha mumenye riu ni tuikirie tiri wa mbere riu ni andu turenda maikie tiri guikia ti guikia gateri kanini ndirauga ni guthikana riu niguo ndiroiga mona moka ri ti guikia gateri kanini ndu ndirona tarauka kunyita tiri na giciko tari kwirwo reke tuigue mutitu ria arauga tuigue ora gutwe hamwe ritwe nyiria Ngai witu na roho na Jesu mwathani witu mundu marehaga andu aya akiri guti ndiarekia tiri riu ndiarekereria tiri agirira uguo athire gwenda gwitikiria andu a kanitha atungatiri aria mangihota deacons aria maratungataga hamwe na ithe wa Shiro deacons aria maratungataga hamwe na ithe wa Shiro na atungatiri pastors priest tweturanire hamwe nigetha na ithuĩ tũgĩe na kanya gaitũ guikia tĩri gũthika rĩu nĩ gũthika arĩa maumire ku andũ arĩa mauma na ithandũkũ mũtweherere biũ mũikare hanene kinya tũrĩmwĩta nigetha tũikie tĩri na Ngai witũ nĩ egũtũrathima roho njoerie herai hau mũticoke na thutha andũ arĩa mwarehe ithandũkũ tugakena muno muno tũringarũ gĩthagĩkũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ arĩa theru munene tondũ wa wendani wake na tha nyingĩ akĩmahe nguo njerũ gwakena mũno mũno twakia rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ arĩa atheru ĩkamena mwĩrĩ tũrĩa manyariragwo mũno twaringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ arĩa atheru emekunyariirĩka mena mwĩrĩ tũrĩa manyariragwo tũgakena mũno mũno twaringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ arĩa atheru kũndũ andũ arega mathiaga nyĩmbo na gĩkeno nĩcio ciũrĩte kuo ĩyo ĩgũthiĩ rũĩ ĩyo njega nĩ twerekere kuo tũtenganja kĩana waganu tũtikona kũndũ kũu tondũ nĩ kwa Jesu tũgatũra ĩtwega tũgĩthiĩ twakene ona ithuĩ tũtũre matu-inĩ kinyate nĩ Ngai waheire mwana wake nguo ya gĩathĩ-inĩ ya ũthamaki tondũ nĩathurire nĩguo thambie Jakubu na akiuga ndũrĩrĩ itonye nĩaturĩirio maru nĩ arai hĩndĩ ĩrĩa hotire hinya thĩ makiuga nĩarocwo nĩ arĩa me rungu rwa thĩ na arĩa me iria-inĩ rĩrĩa inene nĩiguĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo igarĩ na muoyo ningĩ nĩgetharuro nĩ kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe
ihena rwĩmbo ya sandukata ya Jehova naroga tũrũme makainĩrwo me hamwe narĩa methambĩte na mathani nĩ makagomana harĩ Ngai ina ciatũmwo na ciana ciao megoce na mathani Musa thĩinĩ wa Jesu mbere njũrĩrwo hema njerũ yambũ igũrũ rĩao nĩ Jehova tondũ agakenera wĩra wa mwanake arĩa rumate gwa Saitani agele manage na manage ni moando alia na kola magadela tajata inogwa magada kala manage make hau uri thecereria wega nigetha tuthie na mbere ndiroiga ngaĩha ndiroiga andũ mambe matige mwathani Jesũ arogocwo ndĩmera ũcio nginya tũtiraruta mwega na nĩ tũthiĩte wega nginya hau rĩu tuma na andũ a bamĩrĩ rĩu kwenda andũ othe arata na andũ a itũũra na Gen Z ĩrĩa ĩ haha mwĩtĩkĩre twĩnyitĩrĩre iciko ici na nigetha ithuothe tũthike ithe wa Shirũ nginya harĩa ngũmwĩra githĩ ti wega ũguo na nigetha tũgĩthiĩ wega ũguo andũ othe menyitĩrĩre iciko rĩu mũndũ ũkũigua nĩ ekwenda gũikia tĩri na ndegũikĩtie nĩ wega twĩnyitĩrĩre iciko na nigetha tũthiĩ na mbere na Ngai nĩegũtũrathima haya tũthiĩ na mbere Lwerirwo matukũ agũikara gũkũ thĩ onania njĩra gũkũ thĩ kũrĩ mũtino nĩ ũndũ araika arĩa Ngai agatũma moke meye no nĩekwanĩrĩra mũgambo wa arĩa othe marĩ gũkũ thĩ maigue gwĩcira gũkũ thĩ kũrĩ mũtino arĩa Ngai agatũma moke meye gũkena nĩ arĩa megũkua kuga nĩguo makahurũke gũkũ thĩ kũrĩ mũtino arĩa Ngai agatũma moke meye thĩ kĩhiko matwarwo nĩ Mwathani ma Yerusalemu gũkũ thĩ kũrĩ mũtino nĩ ũndũ wa araika nao arĩa Ngai agatũma moke meye thĩ megũthambia na thakame ya Mwathani matwarwo mbere ya Ngai arĩa othe athingu nĩo magathera ĩno thariũa na wariũa ĩrĩa inya igũrũ. Halo. Amen. Ĩtĩkĩrai twambe tũthikanĩrĩrie andũ arĩa maraikia tĩri twambe tũthikanĩrĩrie Mwathani Jesũ arogocwo tũthiĩte wega nginya hau rĩu ngwenda tũreharehe tĩri nginya haha na tũtigaikie nĩtwanyitana hau arĩa me haha mehere tĩri ũcio ndeherwo haha hakuhĩ wega kahora tũkĩimbie na mbere na rwĩmbo rũrũ nĩgetha o haha ũguo hakuhĩ one hau na nĩ wega reke tũinĩrwo rwĩmbo rũngĩ rũmwe arĩa matũũraga igũrũ makoria ya moimĩte kũ aya mena nguo
imarigicĩirie Mwathani. Arĩa othe athingu nĩo magathera. Ina ũtherio na wariũa rĩrĩa magakinya igũrũ ĩkũrĩa ithe wa watha nĩcio ndungata cia roho cia kugathĩ kwĩ mũtino na Mwathani wao. Ina ũtherio na wariũa rĩrĩa magakinya igũrũ kũrĩa ithe wa watha Mwathani nĩakahingũra mũromo-inĩ nĩ ũhonokio na itĩ ciayo nĩ ũthamaki. Ina ũtherio na wariũa rĩrĩa magakinya igũrũ kũrĩa ithe wa watha hakuhĩ nawe Ngai nĩho ngwenda hakuhĩ makĩria Ngai wakwa hingo yakwa. Hakuhĩ makĩria Ngai wa niĩ ndĩ mũgendi. Ngoro-inĩ ĩna rwĩmbo nyinaga ũguo ngĩthiaga hakuhĩ makĩria Ngai wakwa. Rĩu nĩ wega mũno nĩ ũndũ ũrĩa twarĩria harĩa kanitha-inĩ nĩ ũndũ ũrĩa twarĩria harĩa nĩ mwahingia na nĩ mwoka na wendo. Bamĩrĩ nĩ yaikia, nĩ ndona nĩ yaikia tĩri na nĩ ndona rĩu ningĩ bamĩrĩ na mũhĩrĩga na arata othe nĩ maikia. Rĩu ndikuona he mũndũ wĩna thirĩ. Rĩu kumagia hau no ngatho tũgũcokia. Arĩa mena mahũa mekũnengera mahũa andũ arĩa megũikia tĩri ũyũ marĩkie nĩo mekũmũigĩrĩra inyuĩ handũ-inĩ hanyu, mũmoke mũmanengere nĩo mekũigĩrĩra mahũa haha angĩkorwo nĩ hauma mũndũ ũkwendaga kũhanda mahũa. Nĩ ũndũ ũcio rĩu rĩ nĩ ngatho, nĩ twacokia ngatho. Rĩu rwĩmbo rũrĩa rũngĩ tũkũina nĩ tũgĩtĩkĩria akina Joel, ngurubu ĩrĩa yuma na Joel rĩu nĩ moe iciko na hatikaingĩre mũndũ ũngĩ tiga andũ arĩa megũkuĩte ithandũku. Mwehere piũ, mwehere piũ. Tũcoka nĩ wagũnyitĩire mũkanda, nĩ ngũthoma ibuku rĩngĩ, nyitĩra mũkanda na ũcoke na gũkũ ndũgathiĩ irima. Tĩri no ũtũkore. Ũyũ nĩ wakĩrĩa. Ũyũ ndĩke ũnyitĩte na gũkũ microphone ndĩnayo na haha. Adika hota kana nyora goigwa ta gunoga
ainya muingi ndeagwo ngomere agarathimo ngakinyukia arugendo-ini ni ndeaga imutongoria nake Jesu ni mugate o waku munyotokia ndikahutanie kana nyote igereka gathĩnjea Jesu Kristo ũndikahotwo nĩ ũtenderũ ũkana irĩma rũgendo-inĩ hĩndĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesu nĩ mũgate o waku mũnyoto ĩni ndikahũtanie kana nyota itimũ rĩakwa nĩ maandĩko o mamwathani ndĩthiaga oro hamwe hena irio ciakwa rũgendo-inĩ nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesu o waku mũnyotokia ndikahũtanie kana nyora waduma yothe nĩ kũgĩaga ũtheri kĩrĩro nĩgĩo ũtukũ rũcinĩ gũkagĩa gĩkeno iraya rĩothe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ Danieli ĩkĩigua guoya tondũ nĩ arĩ mũthingu maitho-inĩ ma Jehova aya rĩothe athingu imarigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ nacio nĩgetha ithiĩ mbara-inĩ no ũhotani wothe umaga kwĩ Jehova iraya rĩothe imarigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ Misiri atuĩke ngombo marigĩrĩrio make atuĩkire mũnene ao marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra na gĩrĩrĩa irĩrĩa mũkũgera ruo-inĩ tondũ thahabu njega ĩgeragio na mwaki na inyuĩra ya rĩothe athingu marigĩrĩrio oina mĩtũrĩre no ĩkagĩrĩra thutha ũnyite na guoko njikara age nawe ndĩkuĩ ĩire mũtĩ wakwa kwambĩrwo onjikarage nawe mathĩna inĩ mothe nĩgetha ũndeithie kũhota niĩ mwathani nĩ njũĩ na nĩngwenda ngona riri wa igũrũ ũithe o harĩa athũi itangĩnyona ũngĩona ũru ithe ndarĩkia gũkinya ĩni Saitani ndacoka gũthĩnia rĩngĩ baba nĩ akahĩmbĩria na moko merĩ ahurũkie wendo-inĩ wake hei mwathani nĩ njũĩ
anandekwe dagona aliliwa igoro eoithe oaria athuita ginyona aungiona uru ithe wihoke mwathani rugendo-ini ino mumenye wego ona thina tiga guoya wi guoko-ini gwake ndugathikiririe ndeto cia andu uriria wina inyo menye wega anitikiritio menyithia andu Jesu ni mukuria aria mari mbere rugendo-ini ibara ya mwiri-ini ana kwari na thina rugendo-ini ina meago nao macuthagiriria hingo ciothe ero mutongoria ni wathiki muingi rugendo-ini riu maturaga tiga kuoyaniria mundu witu uthamaki wa roho ndungihotaniria ndaguthaitha tigana na mwiri uthie na inokire na ngoro menye wega meciria ma mwiri menda gutiga muoyo Jesu aguũranĩrio nĩ ngakena Jesu aguũranĩrio nĩ ngakena Jesu aguũranĩrio nĩ ngakena angeonera mwathani ndikarĩra rĩngĩ ndikarĩra rĩngĩ ndikarĩra rĩngĩ ndikarĩra ĩngeonera mwathani ndikarwara rĩngĩ ndikarwara rĩngĩ ndikarwara rĩngĩ ndikarwara ngeonera mwathani ndigacambio rĩngĩ ndigacambio rĩngĩ ndigacambio rĩngĩ ngeonera mwathani Jesu aguũranĩrio nĩ ngakena Jesu aguũranĩrio nĩ ngakena Jesu aguũranĩrio nĩ ngakena ndeonera mwathani ndikarĩra rĩngĩ ndikarĩra rĩngĩ ndikarĩra angeonera mwathani ndigacambio rĩngĩ ndigacambio rĩngĩ ndigacambio ndeonera maitho ndikarwara rĩngĩ ndikarwara rĩngĩ ndikarwara ngeonera gĩkĩrĩgĩrĩro gĩakwa kĩnene gĩa ũtungata ũrĩa ndungatagĩra nĩ gĩa gũgatũra igũrũ rĩerũ kũrĩa Jesu athire igũrũ rĩerũ nĩ ngarĩonaga igũrũ rĩerũ nĩ ngaikaraga igũrũ rĩerũ nĩ ngatũra kuo tondũ nĩkuo ndũire ĩra mũrũ na mwarĩ tiga gũtithia atorania Jesu nĩ akoigaga atonya imũgĩkagĩrwo thũmbĩ inyuĩ nĩ inyuĩ ciana ciao maki igũrũ rĩerũ nĩ ngarĩonaga igũrũ rĩerũ nĩ ngaikaraga igũrũ rĩerũ nĩ ngatũra kuo tondũ nĩkuo ndũire ndu ĩra na arĩa maregire mwathani makerwo gũkũ mũtiraikara marĩtwa manyu matironeka athiĩ kũrĩ ũcio mwatunga ĩra igũrũ rĩerũ nĩ ngarĩonaga niĩ igũrũ rĩerũ nĩ ngatũra kuo tondũ nĩkuo ndũire ndu ĩra igũrũ rĩerũ nĩ ngarĩonaga igũrũ rĩerũ nĩ ngatũra kuo
Uri bururi mwega wa gikeno kieru Ihi meubite uira Riu guku thi nikuonekete aira aria mekumbura Ihi ta uria vetu Asante sana. Alama. Muhuro wa mutharaba. Muhuro wa mutharaba. Wenda kurugama. Kiega gĩa kwĩhũa riũa na ngoro yakwa Jesũ agandwara kũrĩa kwega gĩkaurũka gũtarĩ na thĩna nĩho wega mũno na ĩyo mwĩhoko anĩyo yonekete njĩra ya matu-inĩ ngũma kana ngoro yakwa Jesũ akandwara kũrĩa kwega gĩkaurũka gũtarĩ na thĩna Jesũ mũtharaba-inĩ nĩmamũrumire akuire ahonokie niĩ nĩndorĩ na niĩ nĩngũmaka mũno nĩ maũndũ merĩ atĩ Jesũ anyendaga na ndĩo mũre mũndũ kwenda gũkinya kwa Jesũ matu-inĩ mwĩrandama gũtuĩkĩte njĩra ya matui Jesũ nĩ mũhonokia hatirĩ na ũngĩ gwĩ gĩkeno kĩnene mamwe na Mwathani. Ngai tũthome maandĩko ma kũrĩkia me thĩinĩ wa Ayubu 19 na kamũhari ka 25 nginya 26. No ningĩ nĩ njũĩ atĩrĩ atĩ mũngũri arĩ o kuo muoyo na atĩ marigĩrĩrio-inĩ nĩwe ũkarũgama tĩri-inĩ ũyũ na ikonde ici ciakwa ciarĩkia kwĩha na mwĩrĩ wakwa ũyũ wa nyama wagĩkorwo ndũrĩ ho hĩndĩ ĩyo nĩ ngona Ngai. Rĩu ciugo icio nĩcio cia kũrigĩrĩria na nĩ iria ciaugirwo nĩ Ayubu atĩ ũhoro ũrĩa tũhunjĩirio kũrĩa na nĩ twĩrirwo ũhoro nĩ wagarũrũkire nĩ ũndũ Paũlũ nĩ araria akauga atĩrĩrĩ nĩ ambatire kũrĩa maroho ma andũ arĩa athingu mathiaga o kũrĩa gwĩtagwo igũrũ rĩa gatatũ akĩigua maũndũ ma kũgegania na maũndũ manene na kũu nĩkuo twĩrirwo andũ metagia nguo metagia marĩhĩrio na marĩhwo thĩna ũrĩa marĩire makahakwo na nguo njerũ nĩgetha meterere ariũ a ithe wao na nĩo ithuĩ. Onake mũici ũrĩa warĩ mũtharaba-inĩ Jesũ amwĩrire atĩrĩrĩ ti hĩndĩ ĩngĩ ũmũthĩ nĩ ũrĩkorwo hamwe naniĩ kũrĩa maroho ma andũ arĩa metĩkĩtie mathiaga. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ ibuku rĩrĩ rĩa Ayubu rĩakiuga atĩ tĩri-inĩ ũyũ Jesũ nĩ akarũgama nĩgetha andũ othe mariũke na amwe rĩu arĩa me kũrĩa arĩa me muoyo nĩ mwĩrĩ makagarũrwo na arĩa makuĩte matikahĩtwo nĩ arĩa marĩ muoyo nĩgetha matonye kĩhurũko-inĩ. Rĩu nĩ ũndũ ũcio igĩrĩrai mahũa nĩgetha tũhoe mahoya ma kũrĩkia.
na tugire mahua mundu ono kuheanite gukini andu aya mamaigirire na witikie ati ihoya riaku riria ukurehete ni riakinya. Ihua rĩa kanitha Joel na thank you so much. Igire Hena ihua rĩa ngoro. Kari mundu kimerire. Ihua rĩa ngoro nĩ rĩnyitanĩrwo wega na arĩa makĩrĩ hakuhĩ narĩo. Joel nyitai inyuĩ nĩ inyuĩ mwaheo nĩ ene ihua rĩu rĩa ngoro rĩna arĩa mangĩigĩrĩra no nĩ inyuĩ mũkũigĩrĩra tondũ nĩwe nĩ inyuĩ mehokire. Kĩrĩigĩrĩrwo wega. Garũrania roria na kĩanda ũguo ona ũguo rĩikarĩte. Itwara haha Mũtharaba-inĩ. Mbere biũ ina mũtharaba. Thank you mũno Ngai amũrathime. Hena ihua rĩngĩ na rĩrĩ rĩrũgamagĩrĩra family yake rĩrĩ rĩrĩa mwendwa nĩkĩo rĩrĩa ngoro. Narĩo nĩrĩo rĩigĩrĩrwo nĩ andũ a family arĩa makĩrĩ ho. Thank you so much Ngai amũrathime. Na harĩ na ihua rĩngĩ rĩrĩ rĩandĩkĩtwo mom dad rĩa daddy isn't it? Daddy hena mũriũ wake ũrĩa mũkũrũ na nĩwe ũcio akĩigĩrĩre yarĩkĩrĩte ũguo. Thank you so much Ngai akũrathime. Thank you. Hena ihua rĩngĩ rĩa guka na tũguka tũkĩrĩ ho nĩtuo tũtũ nĩ ndĩrona Sami wa Kabuku haha hamwe na Mũnyĩrĩ. Thank you so much igĩrĩrai wega na mwaigĩrĩra mwakĩrora gĩthomo. Igĩrĩra babatia igũrũ babatia one good. God bless you. Hena ihua rĩngĩ rĩrũmagĩrĩra family icio yothe na arata na rĩu no tũnyitanĩre ithuothe andũ arĩa me hakuhĩ arĩa marakĩruta wĩra ũyũ nyitanĩrai inyuothe nĩgetha muoyo nĩ mbica. Nyitanĩrai inyuothe muoyo nĩ mbica nĩguo ndĩroiga arĩa othe megũthikanaga. Yes, nyitanĩrai nĩgetha muoyo nĩ mbica. Ndũrora mahũra mbica marore wega marĩ othe hamwe. Thengiũ nĩ maruta wĩra mwega na nĩ maigĩrĩra ihua ritũ ithuothe nĩgetha ithuothe tũiganĩre. Gĩcokei harĩa muma. Thengiũ. Kei tũhoe ihoya rĩa kũrĩkia. Tukugoca Ngai witũ na roho na Jesu Kristo mwathani witũ. Agocwo Ngai na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Ũtatũ-inĩ wa Ngai na roho na Jesu Kristo mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe nĩ tuoka harĩ we nĩ ũndũ Ngai thĩ witũ nĩ tũkũhoire nĩ ũndũ wa wĩra wa ndungata yaku Ravani. Na rĩu nĩ ũtwĩtĩkĩrĩtie na tũmũcoketie tĩri-inĩ ta ũrĩa woigire nĩgetha Ngai thĩ witũ eterere nginya rĩrĩa karumbeta gakahuhwo na nĩgetha andũ othe matonye gĩtĩ-inĩ gĩa cira nĩgetha makagaĩrwo magai mao nĩ ũndũ wa mawĩra maritũ manaruta. Ndungata yaku nĩ twamũiga harĩa hagĩrĩire mwathani witũ o nginya rĩrĩa akaigua mũgambo wa coro nĩgetha Ngai thĩ witũ nawe ũmũgĩre nĩgetha aikare hamwe na arĩa atheru. Na Ngai mwega na mũtugi ona ithuĩ ũgĩtũteithia nĩ ũndũ nĩ twerwo atĩ Shaitani nĩ arauga kũu gũtirĩ ũrĩa ũgũthiĩ kwa ngoma ndarĩ na mũmũgĩri ta ũrĩa Daudi magĩrirwo kuo na Samueli, no nĩ ithuĩ ũrĩa ũtekwambata igũrũ rĩa gatatũ ũcio nĩ wokagĩa ũrĩa ũtekũthiĩ kũu ndakona wa kũmũhingũrĩra kwa ngoma. Nayo mĩaka 1000 nĩwe akamũhe thĩna nĩ tondũ akauma thutha Shaitani na thiĩ iherithĩrio-inĩ. Hakĩrĩ ũguo nĩ twahoya ona ithuĩ tũteithie mwathani nĩgetha tũgwĩtĩkĩre na nĩgetha tũige kĩrĩgĩrĩro na nĩgetha tũgatonya kĩhurũko-inĩ rĩrĩa tũkaigua karumbeta gaku kahuhwo either tũkagarũrwo mĩĩrĩ ona kana tũriũke irũkĩro-inĩ rĩa muoyo. Ũngĩka ũguo mwathani ũrogocwo na ũrokumio rĩtwa-inĩ rĩa Ngai witũ na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Nĩ tũkũhoya nĩ ũndũ wa ndungata ciaku aya maruta wĩra ũyũ mwathani witũ nĩ mekũhurunjũka maume gĩikaro gĩkĩ mũndũ acoke gĩikaro gĩake. Nĩ twahoya gũtongorio nĩwe, reke mathiĩ na thayũ, reke mamenyererwo nĩwe, mehererie mĩtino yothe ĩngĩoneka njĩra-inĩ na nĩketha mahote gũcoka gũkinya cikaro-inĩ ciao. Arĩa monire makiumagara reke mone magĩcoka mena thayũ nĩ ũndũ wa gũtongorio nĩ Jehova. Nĩ twamaiga moko-inĩ maku o ng'endo ciothe twaciga harĩ we, tongoria andũ aku nginya makinyie cikaro-inĩ ciao na thayũ na rĩtwa rĩa Ngai witũ na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Agocwo Ngai witũ na roho na Jesu Kristo mwathani witũ. Naguo thamaki igũrũ na thĩ nĩ wa Ngai na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Amen. Rĩu MC ũrĩa anũ athikana we ndũtonyete hau ũkĩendaga ndĩmũigĩre kĩoe. Mwathani agocwo, Ngai akumio. Thengi nĩ twarĩkia wega, rĩu tũrenda nĩgetha tũthiĩ tũrĩanĩre. Andũ aingĩ nĩ tũmarĩte ahunjia aitũ na athuri a kanitha tũgũthiĩ ũguo nginya harĩa wa karo
nĩ tũkuona ena mũthuri mwega ũngĩhota ũramenya haithe wa Karo tũtongorerie mũndũ wa Ngai tũkũgereo korwo nĩ tũkũmahe njĩra athuri othe na ithuĩ tũkũgera haha ũguo hena njĩra hena mũndũ wĩ harĩa na reflector nĩ ekũmuonia harĩa arũme mararaini ĩno nĩ ya atumia na ingĩ nĩ mathiĩte ho na rĩu koguo tũthiĩ tũrĩte nĩgetha tũrathimwo nĩ Mwathani. Ira o
Nolia mbele endele watulilie maru maku nego na umenyithie mabata maku hende onolio nienda kuiguire ninda yakaire kinyaga kayaka ikia uria moete naria kinyae utio donomwe ngayatigagia atakuingirie ngayaro igare timaoya maku darurukire ngakomaigwa ninda